muikari wa Githunguri na matora maria marigiceirie. Ceceni ya Inooro FM riu ni gukinyiria utungata wayo oro kuu kwanyu. Tucerere Githunguri Town, Jerusalem House, hakuhi na gate ya Githunguri Township Primary School. No utuhurire thimu 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twina wabici ingi kwa Michael Town, Vumilia House. No utuhurire thimu 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inooro Inooro ceceni hakuhi nawe. Leu kare igoro takoene amenye atigwa igoro ria muthangari hau nio yeaya uka moire tu monya nyore urute mweno yo ngoikia yonge ndagwe soka koro na mburi yeaya akaneko kanyombire na maditeri nanyendaiga wethiga itimo njogo mangori be na diakawe ngoro nyerekere ita ndathie ndata ndereire nakoboke gwakwa kanjua rirenge mingi ithuia guthukia itimo kauna mote karukia nyuma kauna mote anyaro mie choma karori okire nyerereko nango de gereria echiemo namwera kwena ndeto gereria kana ndiye echiemo namwera kwena ndeto derota igoro echiemo namwera kwena ndeto gecharia ngoia kwaria nayo nandire ngoita ngeria nayo nerere gathoko takanoko ndainere irakiara echiemo namwera kwena ndeto mukomi no bere echiemo namwera kwena ndeto ndaiuria kegotha echiemo namwera kwena ndeto nacio nyoni no kirira echiemo namwera kwena ndeto mwere oyo twagirio neke echiemo namwera kwena ndeto na niguo twigaguraga echiemo namwera kwena ndeto maitonye jaikio echiemo namwera kwena ndeto ndagwa gukua ngurimire echiemo namwera kwena ndeto kanango inokeria ngatha echiemo namwera kwena ndeto munyakandura guragio echiemo namwera kwena ndeto kaire tunda kwareria yani nero boroga rwa HM wa Kariuki kwena ndeto Jeff karibu sana. Asante sana. Uri mundu ito yude hofio na dili na kauru nategereire wahutia milioni ne tha cia Ngai ne tha cia Ngai 1 million ndagwati ithero milioni tikawira kahuthu na mundu amenyaga uria yukaga tondu ndikikiuga ati niwe heani ubethe wautire kuinare ruboru uraigwo ne ngomoinira ri rwa miaka rwina miaka 11 rwa 2014 atete wona mwaka wa 11 11 years ruroro
maithori makwa agicoka kĩmbĩria anyonire ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia ngĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Itajira Jefferson twathaka rwĩmbo rũrũ rĩ ũgakinya ũkinya views million. Were you surprised? Ndatwĩkire surprised mũno tondũ ngwĩciria rwĩmbo rũrũ rumenyekete mũno kuma TikTok yoka nĩ rwĩkĩtwo challenges makiri na makiri ma challenges rĩu andũ mona challenge icio magathiĩ YouTube makerorera rĩu hau nĩho views icio ciumĩte koguo no uge ng'enda nĩ iteithĩtie na njĩra nene mũno no cia kwarahũra mũno mũno rĩu ũhutĩtie mirioni toguo nakĩo kĩendo kĩrakĩ million plus ndũĩ ũhutĩtie mirioni tũkinya gũkũ indo nĩ njũru gũthiaga na atĩrĩrĩ mbeca no ciage tondũ rwĩmbo rũu rũmwe rĩ ona rwĩna view nyingĩ rĩ rũtironwo ihinda iraya nĩ kũragwo duration o gĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrono ta ithaa igima rĩ nĩgĩkũrehe rĩu rũkũrehe kĩndũ kinini but ĩyo na tio interesting nene ta kuona ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrakinyĩra andũ aingĩ na magakenio nĩyo na makarathimwo kwĩ ndũ anjĩte even your mother nĩ ahotagwo mũno nĩ rwĩmbo rũu ĩĩ ona my mom nĩ athikagĩrĩria na nĩ arwendete mũno tondũ harĩ niĩ ngĩrũina rĩ it was nĩ ta ndaragia ũhoro wa mũtũrĩre wakwa to kũina tondũ nĩ nyonete karũgendo karĩa Ngai andutĩte na nĩ njũĩ nĩ ndĩmũkayagĩra na agetĩka so maũndũ macio mothe ũraigua ibungo icio igĩtwarana rĩ nĩ maũndũ makonainie na mũtũrĩre wakwa. That is very good. Ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga nganinĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ nake koguo mũndũ ũngĩenda gũtũnya thĩinĩ wa YouTube egũsachio agũsachi Jeff Mũnga wa Waithera athiĩ hau nĩ ekuona nyĩmbo ciakwa cio. That's very good. Ndakena Thank you so much. gũtirĩ ũndũ ũngĩ gwĩka gũkũ rĩ gwĩciria icio nĩ njiganu na nĩ ũnyitĩte itemi nene mũno nĩ wega ngoro na njohi maigue ũguo tondũ kũrĩ nyanake gũkũ itarahe kohoro mamenye nĩ ũnyitĩte itemi nene mũno harĩ gũtigĩra rwĩmbo rũu nĩ rwakinyĩra andũ aingĩ noguo rũkagĩa na views nyingĩ Ngai akũrathime mũno ndacokia mũno ngatho ũmũthĩ thĩinĩ wa tũbara itũ ya gũkera ndĩna mũthuri ti Jeff Mũnga wa Waithera no ũyũ nĩ mwandĩki na mũthomi wa mohoro thĩinĩ wa Noro FM News au nĩma ta njatĩrĩrĩ mohoro manyu gũthiaga atĩa haya mohoro ithuĩ tũmĩkaga icio nĩ twera andũ maũndũ marĩa mothe matinda magĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ũkĩũĩ nĩ tũhotete kũnyagia andĩki aitũ wega matũũra-inĩ mothe na twakĩrĩkia kũmamũkĩra kuma kũrĩ andĩki a mohoro rĩ na ithuĩ tũgakĩhota kũmaprocess na kũmandĩka na rũthiomi mũthikĩrĩria wothe ekũhota kũ understand na nĩkĩo ngwĩciria mendete gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM mũno rĩu rĩ Harris tiuma haha ũmũthĩ maũndũ marĩa twĩna mo nĩ atĩ tũkwaria ũhoro wĩgĩmainie na haha ngurumo ndĩrenda kũrora maũndũ matiganĩte the midterm scorecard for the 5th administration nĩguo nĩ kũririkana gĩthurano kĩrĩa twĩrĩgĩine kĩa rũgongo the 5th na andũ ta mũrathe mekĩraga
chitagwo ate shuneki ni shuneki shuneki tuko ndachwana na mudhuti mwathi ona ndamino na hete ona kamwe ate baba the fifth no tumanyi mana makirwo ate mego tugana ngai makirwo ni kuria muci kwina update ni guchene wakoro na maundu macio indona maundu macio the commission for university education NUQ has blacklisted 15 universities in Kenya for operating illegally and issuing unrecognized degrees. Yes. 15 universities. Ugu ni kuga jamba ya wira kuri andu ingi muno makoretwo magithie thukuru magathoma na makaheo maratathi no maratathi macio magakorwo matikuranitwo ni commission ya higher education goko bururi-ini na ni kiha muno gikorwo university kana mathukuru ma githomo kia iguru ma Kenya 15 makoretwo maki-exist goko bururi-ini magithomithia makaheana maratathi ma githomo na gutira kimenyekete mbere yo no ru ni mamenyekanite na magacoka magake blacklist. Ugu ni kuga matiguthi na mbere na cooperate. Urenda kuga mundu wothe kigeranio kĩarĩkia kuma ndagatware cukuru ya maigĩrĩra asa na no ungirwa college icio kana university icio ri inyaganite icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kwĩna Mombatha, kwĩna Vihiga, kwĩna Kitale, Thika haho, Gĩthumo gũkũ Nairobi, kwĩna Riruta ĩrĩ gũkũ, kwĩna Kakamega, Vihiga, Embu na Nyeri. Gũtirĩ handũ hamwe tondu ni hetu igiriki kwina Eldoret Bible College. Yes. Al Munawwar College bino Mombasa. Grace Life Bible College Vihiga. African Theological Seminary Kitale. At Regions Beyond Ministry Bible College. Acio thirikire tani na Bible kana na makanitha. Teke ndari kene ngukwira. Okay. Baraton College Kapsabet. The African Talent University Kisumu. Ino ehete adu maratathi. Breakthrough Bible College Nairobi. Ni mweno. Uramigwa ndana migwa hado ni hete adu degree cigana ona nginya cia honorary. Theophilus Theological College Riruta ino no iriga kuhe andu maratathi. Iyo to Northwestern Christian University. Lagos University Kakamega. Word of Faith Bible College Vihiga. Makanitha nimo mara dominate. Harvest ukwaje ino ni moto magetha Harvest Land University Kisumu. Hegeebu Kenya Anglican University Kanyabura. Kenya Anglican juti kanitha oria kuri. Then ya mwisho ni East Africa University Bradgate International University. That is in Nyeri. Ukero universities authorized to operate in Kenya Kirote only area university ifati ukoro ikiheo aikone kinyetikiro ino Bradgate mo jaba ya wirare nikiyetanio na nyamo ya Wanguku ne komode kieda muri tiriri brother kariki kora tukoyo wa maigerera ajira hatire horo none akutado mereri. Okay leo uboro kihana good na maundu ni maingi matinda muthi tuhutie manini hari page ino rathi na mbere ya kweheria andu aria mari line na gacagu no irathi na mbere no tuonire ite cikiuma muno igithi muno uri ungi na muthamaki wa bururi muthi atinda guku Nairobi muthi ni thiko yake ya gatatu icera na neranire project cia ciringi bilioni 3 thiini wa constituency 3 na kaundu kage interesting muno jamba ya wira neranire horo wa help ni help ni gucokereria kuma Friday this
tondu twere kuma kuri the new university model ni etikirire by the way na admit uga iyo new university model ni koretwo na challenge noguo ni mekurora na kuma Friday besha cia HELB ni gukorwo ikinyagio mathukuru-ini nigetha arutwo makihota guthoma kugo ni kuga atia uguo ni kuga mathomo maria maundu maria marahotomete ni undu wa kwa kigena kiu ri ni megucokereria na ririkane he kamiti yombitwo nigetha ikorwo igithurima the new university model na ndikanira ko ni koretwo yaneana maumirira mayo but ni wega uguo aingirira we mwene nigetha gutigirira githina kiu kirariho kiarutwo gukorwo matekwamukira mbeca kiambe kiehere maundu maria mangi matuithanagio kukimenyekana kana ni new model kana ni old model uguthi na mbere ri arutwo makorwo magithi na mbere na mathomo mao ni ndeure tukiha mbere hanini nyati umuthi na gukiuma na ndeto nyingi yes na ndeto iyo ciagitinda muthenya wa umuthi ni uhoro igimainie na the midterm scorecard for the 5th president of the Republic of Kenya. True. Tanyumba mohoro niki muthomire hau maundu ni maingi muno maria mahutitio thiini wa scorecard ino na ni nyonire uhoro wa urimi kana agriculture ugifeature prominently na njira nene muno uhoro wigie wonjoria kana kwarahura utonga wa bururi uyu uhoro wa SMEs uhoro wigie mitambo yo kinyaniria kana utonga wa nenda-ini uhoro wa ICT utambia wa internet through fiber optic maundu maingi muno maria thirikari iraneire maria ihingitie na maria irathie na mbere na kuhingia ndio kwenda tumahutie kuringana na onderiko kuringana na ndumiriri iria yuma haha ri ni mariku hihi mahingitio ni mariku maratanya kuhingwo haya no twambie na uhoro wigi urimi na kendore ha uhoro wigi urimi ri thirikari ni hotete kwararamia kana ku expand uhoro wigi ukuria wa irio na ureithia wa mahiu na nginyagia uhoro wigi insurance indo icio cieri mahiu na urimi bacio ni maundu matari makorwo kuo muno kana matari mekirwo muno ni arimi no ni magacirithitio na njira nene thirikari-ini ino na kuringana na thirikari ino he mubango witagwo better bottom up economic etagwo atia bottom up economic transformation or even agenda yeah kuringana na mubango ucio ri thirikari irauga nirikitie ku implement uhoro wigie insurance policies cia kugitira arimi arithia mahiu na gutigirira ati hindi ria kwagia na mathogora makoro makiegega igutira mathogora mega ma arimi ya kwendia indo ciao cia migunda kana mahiu ni mahota kuhurwo njeki nigetha magathie na mbere na urimi kana urithia wao ukire uguo kuri na mahiu ma Kenya 570 na nemwe na 345 ni mongererekete hari mutaratara-ini ucio wa kuinsure kana kumagitira kugerera insurance. Okay. He kaundu kangi nyonire na ndona nikaguciriria attention yakwa ni uhoro wigi GMR. GMR ri ni kaundu gakoretwo gakioywo na njira ndito muno ni uhoro undu arimi a iria arimi a kahua na mubunge wa kura Githunguri ni akoragwo passionate muno gathoni wa mucomba kwari uhoro wa GMR na thirikari ino irauga ni hotete gucokia uhoro wa GMR na GMR oko ni gutigirira arimi iria ni maragurirwo iria riao na ciringi cienyiha muno ciringi 50 kwina GMR ya mira neno ya mira iganitio maita matatu kuringana na varieties kwina ya 2,000 kwina ya 1,300 na kwina ya 1,000 kwina GMR kana guaranteed minimum return ya shukari ciringi 5,300 hari tani imwe hari GMR ya ngano ciringi 5,300 hari ikunia rimwe ria kilo 90
na muthia hena GMR ya macadamia matari marute gikoni kia iguru ciringi 100 harĩ kilo. Iko ina tugui. Iko ina tugui tula not to German Shepherd. Tugui no tugui. But when wale thiri gui. Hini gui dakire na kagui kari kega muno no ndacokire ngikaheana tondu haria twaikaraga heke mundu giokaga keinukaga utukuru gakahura yona nige kuhuruka twirega gikahotha kwaria na mundu murata wako kumera atiriri ungiatumenane ni either ciana kana we one kwa uciheiria kwa ucihonia na to uguo ciana guthagathagia tugui tunini ni guthagathagia koraka koraka kaguiga kuetwo na chuka gongo na tonge tunyitwo maguru ma mbere kaigwa utakire kaigwa uta etagwo atia ga puppet kaguika githagana gukira kahitukire gatingiro mina mundu ni gwikira guaya no ungikorwo ni racihe gia kuria na ikara no ucoke haria murango-ini ri ucige hau ucoke utigire ni cia theco cindano niguo ingiruma mundu ni tondu wa trespass we ni ugatwara kandi uge athiage thondekithie tondu nengirathiete kwa mundu ungi okite kugira ki atwereke ngure mundu othe wiga ngui ebatie kuria andu na ke njoke ngute kaundu ngui ri ngui ria njega irungagira gwathuri ngui ria njega ndio cio ngocia ni pikaga scent ne ka register kiongo no ngikotu kudigitithania no ukara ihura na Gordon ati ucoke utigate Gordon ningi ne kuba nanja ruato igira no ginya athondekwo no nari ke guthondekwo ri kandi na ke ngui na kandi kuko tonda kurada mundu wothe wi matura-ini na ni ahunia ngui yaku ni license niguo guguka ne makuhia ya muo weno kandi ukauta mwisho muri uguo tere ya red card ya referee actually ni hakuraga athuri ugiko muri kwaja uthiete kwago ni komenya ni kwago kuhuriro mbugu urogi na gutuikaga ngui ri niri uge muingi muno ni hota nginya guthoma meciria ma mundu ngui ni thoma meciria tau nona ungingira gwaku murigiririe tu waku wa kihingo ona be itura ru ni kumenya ora kwa true nice lukugu lukade irajiraga atiriri ati ungimenyeria tugui kuria na ataku andu makoma mari andu matariega karia ati makahe tugui tu irio hwaini itigwa kuria gimauga ati ngui iriaga rita rimo ndugu no kariha we no uri rita rimo ati ungimenyeria muno ri ni kwaga urume ingihuna muno mundu ahete wira ndi hurira mutumia maitu we ni kuria ariaga irio cia ngui ati ngui ndingiria omena na ati kimuno nginya giture muoyo we no ngite aria omena ngui ho irarire ndukimecenjeria irio ubatie gwika atia na moto no muingatire ungimecenjeria umigurire mahindi maria maguthio tondu macio ndangiria tuna Jeff Muga akorwo thini wa wabici itu ya mohoro tukicokea kahinda tari haraya ningi ni maundu mariku maya thini wa midterm.
Guns N' Roses. If we don't take control of the situation, we'll stay forever in the sun commotion. Mwana bora mono wala Kidube ainaga ruburu kore mwana wa Uganda Guns N' Roses ruburu mono na umuthi tugakinyia wayo kahororo ha tumuthuriti Jeff Munga wa Waithira. Oh yes. Na nega were Gordon agichurie rwimbo augete kwina collabo iroka ya Jeff and Team niroka tuguthukuma mirigo muno sitagwo besa tajirate kwa na cabinet news ikora na cabinet muthenya ira niguo president arari na ndudu yake ya minister na he maundu jamba ya wira nyonire mabata muno marariririe muthenya wa ira niguo horo wa Bomas niguo ati ni nyenderie muraia wa Take ni kwaririo kanitha-ini no igwete horo cio ni andu aria makiumaga thutha the former deputy president riu president re arauga hena project irathi na mbere ya guthondeka Bomas nigetha ihote go positionwo ituike ta a premier destination of global events ni irathi na mbere nigetha nyumbe ku enhance ginya visibility yayo maitho-ini ma kimabũrũri na kumitua kindu gia bata maitho-ini ma a Kenya na ma mabũrũri. So hena project irathi na irambiko tacokera na thutha niguo tugire tiriri gitagwo Kerari is a house of records. Yeah. Tacokera uguo ina niguo Gordon oe ithagumia riu andu nyugute ng'enda-ini ona kwanza ona no ndimuthomera hana githungu hani njoke daure. The president announced that construction of the all convention complex iyo ya Bomas irambiririe next week. Nugu ukoretwo na mihango ya kumithagathaga nigetha wira ucio wambiririe no horo wa kwihariria wa kwihariria ita facelift ya gutuma ikorwo ya kuonekana iri nyumba ya bata ya micemanio ya kimabũrũri na nginya na aria maramihũthĩra gũkũ bũrũri-inĩ makaiguaga haria mathii ni handu hatiku. Yes. Hena riri Talanta Hela Stadium Jamhuri Park uciu nio maiguite yambiririo hindi ya Ababu na Mwamba hindi ya CS wa sports. Yes. Uratuika kiharo kiu ri nigithiite muno gi 40% complete and it's a 60,000 seater. Uratuika rita ria mbere gwakitwo kiharo kia muigana ta ucio ni miaka 45 mithiru. Okay. Na ni hindi ni kira gia Kasarani. Kaundu kangi ndioni ni gututeithia ni ndehori ni horo wa kundu barabara ya Rironi Mau Summit. Bara yo no menya ni nyinuka nayo ugithie kina ngofu ikorwo ikigite hari na ifashari ugatonya yona nyigagira nona hari flyover riu ni nyigira na theini ngatiga andu aria marathi na ifasha maka proceed barabara yo ri ni amuigana wa kilomita 170 on 70 kilometers irigo yauna yako tondu ikinyite hari ya Kamandurari irikoragwo iri ninya na ina ruthingo gatagati uratuika waki wayo urambiriria June 1st mwaka uyu na ni barabara yo ni huthika muno jamba ya wira andu aria mathia gwitu Nyandarua mageragira ku andu aria mathiaga Nyanza andu agithumo na Githii andu aria mathia Western nginya na president agithie kwa Rift Valley iyo niyo barabara yake. So igithondekwo uguo president araneirie muthenya wa irari ni barabara ikuhuthia mithiire na njira nene muno na kuratuika within 24 months kana miaka iri
nĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire. Ũhoro wĩgiĩ tourism nĩ maramũrĩkire na njĩra nene na gũratuĩka thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ yagacĩrithia tourism gũkũ bũrũri-inĩ, tondũ tũrũngĩrora last year 2024 agendi arĩa moka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mongererekire na gĩcunjĩ gĩa 14.6 harĩ igana magĩkinya mirioni 2.4. Noguo nĩ kuga bũrũri wa Kenya nĩ wahotire kuona mbeca cia kinya birioni 452.2 revenue ya kumana na ũhoro wa ũgendi. Rĩu rĩ mwaka ũyũ thirikari ĩrongoreirie gũtigĩrĩra agendi acio nĩ makinya mirioni 3. Macio nĩ mamwe tu marĩa mararĩrĩrio mũthenya wa ira, na he ũndũ ũngĩ bado ũhoro wa mabati ma asbestos. Nĩ mabati makoragwo mena carcinogens citũmaga andũ marware cancer mũno, cancer ya mahũri na katharika. Nĩ kũrarutirwo watho mabati macio mothe marutwo, na kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa NEMA kĩa mũndũ ũrĩa ũthũkĩtie marĩa matũrigicĩirie nĩwe ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ngarama. Ũguo mabati nĩ mekũrutwo, no we ũkorwo nĩ nyũmba yaku mekũrutwo na we nĩ ũgũthiĩ ngarama ya kũrũgamĩra wĩra ũcio. No mabati macio maingĩ mũno domiciled mũno manyũmba-inĩ ma thirikari, mathibitarĩ-inĩ, mathukuru-inĩ marĩa makirwo hĩndĩ ya mũkoroni. So mabati macio nĩ mabati meherio kũringana na watho ũrĩa ũrarutirwo, na ndaiguĩte CS wa environment Eden Duale arutĩte o mũrũgamo ta ũcio, na rĩu president na cabinet yake nĩ maragĩkindĩrĩria ũhoro ũcio, na nĩ ũhoro ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Rĩu ngwĩciria njamba ya wĩra macio tũkũhutia ũguo rĩ, rĩu no tũcoke ũhoro wĩgiĩ better promise na maũndũ marĩa thirikari ĩkĩhotete gũkinyanĩria, na tũrĩ haha ũhoro wĩgiĩ agriculture na kũringana na maũndũ marĩa thirikari ĩhotete gũkinyanĩria rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Thogora wa bataraitha macio nĩ maũndũ president akoretwo akĩaria kwa ihinda iraya mũno. Nĩ yahotire kũreduce kana yahotete kũreduce continuously na gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ igana, nĩ tondũ bataraitha yauma hĩndĩ ĩyo ciringi 7,500 mwaka wa 2022. Rĩu arĩmi mwaka ũyũ tũrĩ na mĩaka ĩno ĩkoretwo ho thirikari ĩno ya Kenya Kwanza gĩthiĩ na mbere, arĩmi makoretwo makĩgũra mũhuko ũmwe wa kilo 50 ciringi 2,500. Aya, ũkũria wa mbembe naguo nĩ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ igana. Noguo nĩ kuga ũkũria wa mbembe umĩte gĩcunjĩ kĩa umĩte kilo mirioni 61.7 50 kg bags iria bũrũri wa producer mwaka wa 2022 nginya rĩu kilo 50 kana mĩhuko ya kilo 50 ya mbembe mwaka ũyũ wa 2025. Rĩu production ikinyĩte 85.7 million bags. Ndio ndeto icio nĩ ciakenia to ciakwa na njĩra nene mũno. Tũgĩtũkirie tũgĩcokera kahinda gatarĩ haraya. That one day they'll bring us together when they've shown in more ways than one that all they care about is the dollar. You belong to the one political party, and I belong to the one musical party. Our differences are worlds apart, just like our
Guns N' Roses. If we don't take control of the situation, we'll stay forever in the circle. Eni etego Lucky Dube rwimbo rwa Guns N' Roses aine kure bũrũri wa Uganda. Tajatiriri Jeff. Yes. One tukugwetete kũrĩ na cabinet news. Yeah. Nigiona kwena ũhoro igi midterm ni kuga ni gatagate. Nĩ makire kiano kia midi. Yes. Tũngĩenda kũmakĩra thirikari ĩno. Midterm. Nete kida nete itekete. One. Maũndũ macio nĩ mũtũrathi tũkĩhutagia mũno makĩria na nĩngwĩrire ũrĩmi nĩ mwarie mũno na no guo tũrathiĩ na mbere o tũkĩhutagia na ũhoro wĩgiĩ uheani wa mbegũ certified kana mbegũ ikinyanĩirie ikĩro nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa manyitĩte itemi nene mũno harĩ one ku improve ũhoro wa food security na ũhoro wa ona kũgũithia garama ya ũrĩithia wa mahiũ ni ũndũ wa kũgũithia nĩ ũndũ wa kũheana mbegũ iria ciagĩrĩire cia gũkũria raw materials iria ithondekaga irio cia mahiũ ta sunflower. Ũrĩmi wa sunflower nĩ ũkoretwo wongererekete na tani 556 kumana na mbegũ iria ikoretwo ikiheanwo kũgera gwĩ thirikari na harĩ na ũkũria wa coconut onacio menye by product cia coconut ni huthikaga onacio hari uthondeki wa irio cia mahiũ 42,000 coconut seedlings ni ciaheanirwo kuri 6 coastal counties kana county ithathatũ cia kuria mwena wa gĩcũa-inĩ ta Kwale, Kilifi, Lamu na Tana River. Ũhoro wĩgiĩ makadamia naguo mĩngũrwa ya kinya 10,000 ya makadamia ni hotete kuheanwo county-inĩ 4 iria nicio Kirinyaga, Embu na Meru hamwe na county ingĩ cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ uheani wa mbegũ icio certified kana iria ikinyanĩirie ikĩro cia sunflower na ũhoro wa coconut nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩboost ũkũria wa production ya maguta ma kũrĩa na indo iria cihũthĩka ciauma indo icio coconut-inĩ na sunflower nacio nĩ iteithagia ningĩ kũgũithia thogora wa irio cia mahiũ nĩ tondũ macica marĩa mauma harĩa sunflower-inĩ maguta mauma nĩ hacoka hakoneka indo cingĩthondeka irio cia ng'ombe. Turore kaũndũ kangĩ njamba ya wĩra. Ũhoro wĩgiĩ kahũa thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyita itemi inene mũno harĩ gũtigĩrĩra ũkũria kana ũrĩmi wa kahũa nĩ wagacĩra mũno na ũguo nĩ kuga thirikari kũringana na maumĩrĩra ma midterm ya thirikari ĩno ya Kenya Kwanza performance yayo 5.6% increase ya acreage ya kana mũigana wa mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩmwo kahũa nĩ yongererekete na gĩcunjĩ kĩa 5.6 harĩ igana. Noguo nĩ kuga kuma eka 100,000 rĩa kenda na 345 nginyagia 115,000 na 500 mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2025. Tajiratiriri Jeff we mwene wa rora ri Yes. Economy na improve ta mundu economy ri ngukwira kuringana na uria ngoretwo ngĩigua andũ makĩaria hena maũndũ marona nĩ magacĩrĩte no kwĩ andũ maraigua mbeca itirĩ irakinya mũhuko-inĩ wega na ngwĩciria nĩkĩo thirikari andũ nyonire yarĩtie ũhoro wa SMEs
tondu horo wigie biacara haha SME economy, reducing aggressive taxation and bureaucracy. Ucio ni maundu mamwe thirikari ikoretwo ikibanga ukinyaniria kana marehe mamwe ikoretwo igikinyaniria na faces gutigirira uhoro wa taxation no warorwo no uhoro wa bottlenecks iria ikoragwo ku kana mihinga miingi iria ikoragwo huri-ini wa biacara ni yeherio nigetha biacara ihote kugacira na mbeca ihote gukinyira andu mihuko-ini, na hindi niguo andu mekuhota kuga wega utonga ni urakura. Atajira atiriri Jeff, yes, rio rathoma mohoro desk-ini na ria riu uraheana uhoro kwa ihinda riri, hena utiganu hena utiganu tondu maita maingi ri ri guthoma mohoro ri uthomaga verbatim kiria kirerwo na ringi no ringi ndukorwo na time yo yaku ya guthie deep muno into details uroga figures cia ha iguru ugathi wehereire ni horo munene muno. Ni njui tuko tugikiria kahinda gatakiri haraya hena muthuri tagwo Kokotini, njui ni akihurukire, njui no igwete na tugakiuga ti uhoro tondu mundu arikia ukinyia miaka yake hati undu ungi munene utigaraga o tiga tu gukihuruka. Ndiwa kwa kwina kagwaci ure ubikiru uri efio mahinda matanathira he kaundu kwetete ka ciana cio iria iretia mbeca cia guthoma iugata ciana icio ri gwicirio muthe ni gwatinda na gikeno kinene kuma riboti iyo yarekereka ndu ari uhoro wa HELB ira uhoro HELB kuma Higher Education Laws Board kuma uhoro ucio warekererio ri gwicirie kwina gikeno kinene muno na thayo muingi muno tondu ni arutwo ingi marari in limbo, matiramenya kana mekota guthii na mbere na mathomo na aciari micini matire na uhoti tondu we ni ui HELB ni nyitaga itemi nene muno hari gutigirira arutwo ni mahota guthii na mbere na githomo kiao kia university. Uguo ni kuga kiumia giki muthia wa kiumia giki no rucio mbeca icio ciarekererio ni tukwambi kuona nginya in fact ona cia injecto ciikira ni kwambi kuiguika nginya economy-ini tondu menye arutwo aya no maguragira andu aria makorwo na ibanda hau nio mari magurira nyeni, nio mari gura nyanya, nio ki uguo kona mbeca ta icio cia injecto thiini wa ni cikuiguika thiini wa economy ya hau area ya campus na kuria arutwo acio maikaraga tondu to cia mathomo matheri ni maheo nginya mbeca cia kurugumira mabataro mao tondu no ko godo na ko ere ugoto thiini wa South Africa mathoma kohoro wake South Africa ndauga atiriri tariu eri he mundu witagwo kengwire etagwo Ayufu akoragwo Nelson Mandela University thiini wa South Africa aje yatukire mukurino mukuru arohire kiremba mukuru tichiro ho thaici ihana ni kateini na andu angi mereka tau kwina andu marathi na ringi psychopath ni kwina andu ni psychopath ni mundu urekagia psychopath mundu a potentially mad person na ni mathakagia andu wewe na mahitia muno no ona icheshani ici uhoro watu wa kuyaga andu ati mathekia andu wakwandika mundu urugaga nakorwo na gathina ka meciria nikio rathekia andu kuhoya we kotonaga kuria ndunyu citu cia kuria gicakindu na gari hari mundu wira ucio ya ni kwira gutire itari umwe wao good ni rura kora ati tondu rathekia andu ri ugachurio mitambo ku by the way nitakunengera na no wega ona godo niyo miario kunta kunengera andu kumucinga nona thero nitakunengera thero mucinga kunengera mundu ati tutondu ni athekia andu mutambo togu twaria nawe none atathekia andu might be a potential mad person aija yes of course ndiroyo uguo ndiuga ni kiheo atiriri kojo urokoro twarwaite gatego ya guthondeko aija ndio uthie meciria-ini severity ya tertiary stage
andu aingi ora makiukania maratathi guku ni gatego aija karuga mechiria ndiro icio ndekwira tubona tukiria ikoma cia ne gukiga ne guthoma Tara University tajira tiriri ni guikirie message ya the midterm kuri kaundu kage tuone even page thiini wa bunge na kwina marakara manene muno na marakara marakaritie muno aiko ni mubunge umwe ukirira njamba itu ya rurini tago Ndindi Nyoro weni urakarire uria turakarite andu batio marara in fact ona andu akikure kiharuri na gatanga ni mekwaritie na muri atiriri na he ona hari mathabu nguonete magitheremio guku nenda-ini magicompare mbeca iria Ndindi aheirwo last financial year iria Junet Mohamed aheirwo na iria Kimani Ichung'wa aheirwo no tukoria atiriri Ndindi Nyoro arendagwo ndakarute wira niguo gutigatuike ni ningi ungigaira mbeca nyingi atia na kwina mitaratara ya uria bigago o constituency tu iheagwo milioni 100 ri kindu na figure eva itiganaga na kindu kinini muno itigananaga no ni itiganaga na 100 ikuringana na population oguo ni kaundu ni bica maracurire bica njuru muno ya kuona kuingirira ni kuga ru andu aria othe makoretwo gituruini kiu constituency cia cihana kiharo and again umenye Ndindi Nyoro ri aratuikire chair wa budget committee mwaka wa 2022 thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuingira so ndaturite chair wa budget committee no akoretwo ari mubunge no ni term yake ya keri ugo first term ri tondu ndari budget ndari chair wa budget committee ri na neka project ri mbeca cio karutako toiria iria imwe iheagwo abunge aria angi na ningi kwiragwo muremo ni ndogo egwatagia ja iri mahiga tondu ubati urute wira na kiria wina kio wonanagie uria wikite no ti kuingirira andu aria angi aone hafio Imagine a life free of discomfort at Nairobi Pain Relief Clinic. Justin Bidan Muturi is with us in studio this evening to give us an account of all the Bidan Muturire auba gogo makuria Citizen JK Live wonate na nyariria kuigana kafereri ni kuheanite ndinagera mweka kumuthikiriria wega no menya kiama giake ni kiandikire marwa DP ri itugire muturi mwata wako mweta Kioni no ni gutumira marwa macio na maheanite ihinda ria thikũ 30 makorwo makieheria thiini wa Kenya Kwanza Coalition na nguri kiuri kimwe JB ni akoretwo agithii micamani ya cabinet tiga hiyo ria wirega ri no kwina hindi irega guthianga gwicia kwa namba igiri no to mothe ri dinesia ne athire tondu na president weria mwe na Jeff Koinange so gwiciria mathina make arenda gwiciria tarenda athie aumite tondu ru haria kiama giake gikuma thiini wa Kenya Kwanza ri ndokona biacara ingi ya gukorwo thirikari-ini okay itiguo tajira terere yokirora muthita Muturire ni ate aikoro onete nigetha aume ona tikuma kwagatu guthie cabinet yet nyoi repercussions cia kwaga guthie ni kubutwo tondu ndwauta wira kuringana na mundu waku atuwe wina we governor uko pompo ya munene waku hau nima atire atare kuoga koga no ti ukugatare we ni gukuga ukaireria maundu matigathio kwagiri Muturi kuringana understanding yako ari ni ara waigua tuihe tuiganagira njata tukahuti haha tharia njata eno etereire president amuingate wira ndarenda gutiga eteire amuingate
na nigetha akiuma aume ari na hinya makiria tondu ngiciria ri na meciria makwa ri aya gukorwo hihi ni arenda gituro kia governor county ni ya Embu na no nginya aikare ari relevant no menye thina wothe wao ngucanio gatagati gake na thirikari yaumania na uhoro wa abduction ni kuririkana murwe ni anyitirwo migwate haha nja wa kambuni ya Royal Media Services na CCTV camera ikioya but undu wa kumakanini ati acokire ku react mieri 6 later na kuma hindi iyo maundu matikoretwo me uria mari akoretwo ari mundu uranitwo na thirikari ona akathia kaheana press statements ciake kando na akari na maru maingi muno ndari undu aretigira in fact ndari undu atigite na ndari undu aretigira aigirire njata arauga thariai ndakwira withi withi ni ona guo no iga njata ora maigire hindi ya Gen Z itiguo surudo na hihi aya gukorwo ni arenda political relevance na nigetha ume ndeciri hihi aya gukorwo ni arenda gituro kia Embu governor Dioi 2027 na no nginya akorwo na njira yake ya gukorwo ya guikara ari relevant nigetha onauma ni ari kona kaundu ga uthii kwaria na kuria nja tarukire gitumaga Gachagua akorwo relevant thaici ni tondu wa process ira yahuthikire kumuruta thirikari-ini kwa Gachagua ni kuresign ya resignire hikurigana ki uteti angetirwo kiguaya wethi waikare no riu ni amenyaga ateti ni makorwo na mekire yao ya maundu uguo hihi ndeciria tumaundu tutuothe areka ni horo igie political relevance ni ndo magamano tuko tugi ikiria katucoke hai ndakiona ndugo kumwe no yo ndakana turi laptop ingi no ndatu ciutagwo ni Gordon Gordon niwe rutayo wakinya haria ndiri ni hawo ngombo irwadikeirwo ngombo wakinya hari ni korogwo wandikirwo akinya ni katare kuo what a disrespect. You're taking with your people and his servants did. No respect for his imperial majesty. Rude and out of order. You must suffer by that, yeah. You know the trouble black man king, white boy. The trouble black man king. Of the trouble black man king, white boy. The trouble black man king. Death is on your shoulder. If you're trouble black man king. Death is on your shoulder. If you're trouble black man king. Say I love the trouble black man king, white boy. The trouble black man king. Love the touch black man king, white boy. The trouble black man king. Death is on your shoulder. If you're trouble black man king. Death is on your shoulder. If you're trouble the black man king. You brought I down here, then you slave I. No respect for the sons of Rastafari. You slave I already, and all in your intention. Hey, but if you think you're bad on me, come try it again. What? You know the trouble black man king, white boy, the trouble black man king. The trouble the black man king, white boy, the trouble the black man king. Weight is on your shoulder, if you trouble the black man king. Weight is on your shoulder, if you trouble the black man king. Just a deal with the people like word police. Fire. Behavior like those they don't enjoy. People know good things. And if you give them a fly in your air jeep, you just tell them they can't enjoy themselves. Thou shalt not smoke. You know if you touch black man king, white boy, no trouble the black man king. You know if you trouble black
black man king. Just the other day I found round on Trinidad, just round the sun. A sister island to my island, and early in the morning I saw my grandmother, was forwarding to cane piece to cut sugar cane. Slavery, nobody touch black man king, white boy, no trouble black man king. No be trouble black man king, white boy, no trouble the black man king. Boy, it is on your shoulder if you trouble black man king. Again, it is on your shoulder if you trouble black man king. Birds have their nests, foxes have their rules, and the old some people ain't got nowhere to live. Listen me. 100 acres for burial and not a free square to live, and that is all you have to offer or to give. Hear me, man. You know fi trouble black man king, white boy, no trouble black man king. No fi trouble black man king, white boy, no trouble black man king. For it is on your shoulder if you trouble black man king. Yeah. It is on your shoulder if you trouble black man king. See now, it is on your shoulder if you trouble black man king. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mapailot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro shesheni hakuhe nawe. Eni tukicokerera muthuriti Jeff Muga
riu thirikari ya Kenya Kwanza KK yes ega kwina maundu yaranĩire ni riu nĩ midterm nĩ kuga atĩ twĩ nuthu ya tamu nuthu ya tamu nĩ maundu marĩkũ hihi harĩ summary nĩ maundu marĩkũ mekĩte tukĩte tũhutĩtie ũhoro wa agriculture kidogo nĩtũhutie ũhoro wa SMEs rĩu hena ũhoro ũngĩ wa affordable housing tũtiawĩiguaga mbere ĩyo onokorwo no gũkira gwĩtũhutie ithuĩ arĩa mandĩkĩtwo wĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na muoroto wa thirikari nĩ kuongerera nyũmba iria irakwo o mwaka ikinye 200,000 units 200,000 ma 50 na ũguo nĩ kuga yongerere na gĩcunjĩ kĩa gatagatĩ ka 2 na 50 harĩ igana na nginyagia rĩu harĩ tũrĩ thaa ici rĩ nyũmba 1,130 na 988 units nĩcio irĩkĩtie gwakwo na ciongererekete kuma unit 8,800 na 872 mwaka wa 2002 na ũguo nĩ kuga unit 1,122 kana nyũmba njerũ 1,122 na 116 nĩcio ciakĩtwo kuma mwaka wa 2022 na ũguo nĩ kuga kĩu nĩ gĩkĩro gĩa yongererekete na gĩkĩro kĩa 1,061 harĩ igana iria nyũmba iria cikoretwo igĩakwo na ihinda rĩrĩ harĩ na nyũmba ciakinya 1,170 na 270 no 1,270 no 127,476 nĩcio irathiĩ na mbere na gwakwo ihinda-inĩ rĩrĩ na housing kana affordable housing yokire na muoroto ũmwe kana na muoroto ũmwe waguo warĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na to mbeũ njĩthĩ tu mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ arĩa mara supply material ta cuma mahiga thimiti indo iria ciothe irabatarania gũkinyanĩria waki wa nyũmba icio na thirikari ikauga makĩria ma mĩeke 100,000 harĩ mbeũ njĩthĩ ya mawĩra arĩa marathiĩ na mbere na gũthoma mathukuru ma TVET kana kothi cia moko nĩo makoretwo makiabsorbo thĩinĩ wa industry ĩno ya waki wa nyũmba ici cia thogora wa thĩ na hau ndikwenda gũtindĩre mũno nĩ tondũ maũndũ macio thirikari no ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩhingia harĩ na kaũndũ kangĩ thirikari eranĩire maũndũ macio ũhoro wa affordable housing nĩ maũndũ taiguaga hĩndĩ ĩyo mbere na nĩkĩo magĩkĩrĩtwo list-inĩ ĩno ya maũndũ marĩa thirikari eranĩire marĩa ĩhotete kũ-achieve na marĩa ĩrathiĩ na mbere na kũ-achieve harĩ na ũhoro ũngĩ wĩgiĩ SHA kana mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa thogora wa thĩ na nĩ mũbango of late ũkoretwo ũkĩrehe mixed reactions kana mawoni matiganĩte kuma kũrĩ andũ matiganĩte na amwe makiuga ndũkoretwo ũkĩruta wĩra arĩa angĩ makauga nĩ ũraruta wĩra na nĩ mũbango ũkoretwo ũkĩhutia andũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ tondũ ũngĩririkana hau kabere tũrarĩ na NHIF onokorwo contribution cia NHIF itihanaine na cia SHA muoroto wa SHA warĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wetwo Mũkenya nĩ arĩhotaga gũthiĩ thibitarĩ akarigitwo kana nĩ mũrimũ ũrĩkũ kana nĩ terminal illness agacoka akainũka atekũrĩha kĩndũ kana akarĩha kanyamũ kanini maũndũ macio matikĩhotete gũkinyanĩra mothe 100% but nĩ mũbango ũrĩ thĩinĩ wa process na ũrathiĩ na mbere na kũgacĩrithio nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wĩgiĩ system na minister Barasa nĩ akoretwo akiuga mĩbango ĩrĩa thirikari nayo ya gũtigĩrĩra SHA nĩ yaruta wĩra na tũkoretwo tũkĩigua nginya ona atongoria marĩ thirikari-inĩ makiuga makiheana mawoni matiganĩte megiĩ nĩ ĩraruta wĩra kana ndĩraruta ũguo ĩyo nĩ project ĩno ya thirikari ĩrathiĩ na mbere na ĩrahutia a Kenya o teno ya affordable housing tondũ muoroto wa thirikari warĩ gũthondeka mĩeke ya mawĩra harĩa ha housing na gwethera a Kenya cikaro njega nayo no ya SHA yarĩ gũtigĩrĩra a Kenya nĩ mahota kuona ũgima mwega wa mwĩrĩ na thogora mũnini kana ona hatarĩ marĩhi so ĩyo nĩ project ĩrathiĩ na mbere na mathĩna marĩa marokana nayo rĩ
nä må njigua minister akiuga teething problems. Urenda kuga tau nä tumana gavana Kiaria Badilisha akanjĩra atĩ yes andũ aingĩ nĩmathondekwo itwĩkaga kwĩna mũndũ ũĩ ũthiĩte agathondekwo ndi må ndå ndä nake wa bamĩrĩ å thiä te agathondekwo na SHA nä å ndå wa itå mitikanä te tondå gå kå ithuä nä tå korwo na insurance itå ũguo no nĩ tũkoretwo tũkĩigua mohoro-inĩ andũ makĩheana testimonials niĩ ndathire ngĩthondekwo ngĩrĩhĩrwo mbeca cigana ona angĩ makauga ndarĩhĩirwo nyingĩ ũrĩa nderĩgĩrĩire angĩ makauga ndarĩhĩirwo tũnini ngĩtigwo icio ingĩ ngĩhothithia ona ũguo tiguo warĩ ũguo tiguo rĩu tĩrĩ ũrĩa arĩ itanya rĩakwa kana ũguo tiguo nderĩgĩrĩire so nĩkĩo ndauga hena mixed reaction hena mawoni matiganĩte makorwo magĩũkana no horo ũyũ wa SHA na no kaũndũ tũrathiĩ na mbere gũcothereria tũkĩmonitaga thirikari ũrĩa ĩrahota gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria ũhoro ũcio itanjĩra atĩrĩrĩ Jeff kũrĩ hĩndĩ wecirĩtie nĩ ũgatuĩka mũini ngwĩciria ngĩkora ndiũĩ ndiamenyete no nĩ ndekoraga nĩ ndĩraina nyĩmbo hĩndĩ ũngĩkora nĩ hĩndĩ ĩyo kwainagwo aini arĩa marĩ famous mũno na maina nyĩmbo cia ngucagĩrĩria mũno nĩ Mother and Son ũyũ etagwo Mwaũra ũinĩte mũthĩni wa Ngai etagwo Mwaũra andũ acio nĩo rĩu ndĩ mũnini nĩo ndaigua nyĩmbo ciao na ndaciendete mũno na ndekoraga ngĩ-sing along nĩ ũhoro mũnene thengio twĩ na Jeff Mũngaha tũnyihie hwaĩ naguo mũthenya wa rũciũ kĩmũrĩ na hwaĩ-inĩ ningĩ tũthiĩ na mbere na gũkera rwĩmbo rũrĩa rũngĩ rũgenio kũina nĩ rĩ nĩ ngũina very soon nĩ ngoretwo ngondereire mũno but mbako no nginya very soon ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ tatũ no nginya ngorwo ndutĩte rwĩmbo rũngĩ tatũhe oro hanini tondũ nĩ ũgĩũkire kũina nĩ kuga atĩa kũina rĩ na njĩra ĩmwe nĩ ta kũhoya kũina nĩ rwĩmbo nĩ mahoya kana nĩ kwaria na Ngai either nĩ kũmũgoca ũramũgoca kana nĩ kũmũkaĩra ũramũkaĩra kana nĩ kũmũcokeria ngatho koguo nĩ kwaria na Ngai na nĩkĩo ũiguaga message ĩrĩa ĩ rwĩmbo-inĩ no ĩrirĩti na andũ matiganĩte na njĩra itiganĩte kũringana na situation ĩrĩa mũndũ arĩ hihi mũndũ ena ruo hihi mũndũ nĩ mũkenu nĩ araigua Ngai nĩ ekĩte wega na akaigua rwĩmbo rũu nĩ rwamũhe gĩtũmi gĩa kũhota onake gũkindĩra nĩ ma atĩ Ngai nĩ amũhotanĩire kũrĩ ũngĩ ũngĩigua hihi hatĩka-inĩ nene mũno na akaigua message ĩyo nĩ ĩrarirĩti nake tondũ nĩ aramenya na nĩ etĩkĩtie atĩ hatĩka-inĩ ĩyo arĩ ihinda-inĩ rĩu Ngai no amũrute tondũ arĩ na ũhoti ũcio so kũina nĩ kwaria na Ngai na gũtwara ndũmĩrĩri yake kũrĩ andũ arĩa mabatiĩ tondũ mũndũ ndainaga einĩre ainaga nĩgetha andũ angĩ makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩyo onokorwo nawe nĩ ũragunĩka kana nĩ ndũmĩrĩri ĩrakũhutia ũthiaga ũgacĩa na andũ arĩa angĩ makaigua nĩ tũrakuhanĩrĩria na Ngai kũgerera wĩini ũcio njamba ya wĩra nĩ hareragwo kwĩruta na kũmenya he mũndũ wanjĩra atĩ ona
Wewe umemerekia. Oni. Okay. Ndio dogu. Todo kireo haha no turapa mara kidogo. Nijue tulikoragwo nawe mahinda na mahinda. Wabatara no nginya. Riu kwa tumethaine itu ya mohoro andu merigirire ki kwa muthenya wa rucio. Muthenya otore ngukwirite hau kabere jamba ya wira ri. Kaundu gothe kahahanikaga. Ona karege kuhanika utuko muthi. Ithu tuthia na mbere na kumemenyithia. Kira kiahanika. Ona tutiu ni mariku makahanika no ni tumenyaga mahanika no nginya marekinyira muthikiriria witu. No nginya makinyire muthikiriria witu. Ntwamenya rucio president agakorwo thiko yake ya kana ya icera ria ukomushwa Nairobi. Oguo maria keranira ri ta githu ndakiaririo uhoro wa help muthi. Ni horo wa project iria arabanga ukinyaniria guku. Macio no tukera andu ira naguo ndikana neira nake mutongoria wake makeodia marari na guku Kiambu arauga tiwe wethire president we wa mwethire turera andu o uguo tondu ithu to mwaria njarie tuheanaga iria cia tinda na ni tuthikagiriria ure muteti kana mutongoria araria uri arauga no uri atarauga no tuiguaga uguo mohoro no nginya tuthi na mbere na kumathira athikiriria itu tondu ucio no wigiririki matuhaire na tutingitikira gucoka na thi. Aroma 12 kamariga 10 Aroma 12:10 ithagumia leo muthiruga endanagai muru na uria ugita andu anyina umwe na muheana gitio mundu na uria ugi ati endanagai ta mundu ini endanagai inyuothe ini na muheana gitio Aroma 12 kamariga 10 Aroma kama endanagai muru na uria ugita andu anyina umwe na muheana gitio mundu na uria ugi. Oh yes. Iyo ni ciugo njega muno. Ni horo munene muno. Mugena utuko mwega thank you muno ni njui nake mwanake witagwo Coyo Thabine kwa kingira hakaida tari haraya. Niguo atidike nginya muthenya wa rucio rucine. No ni rukanjokie kuri mohoro. Nyamucho mutho machi hota kurehe gitango ni undu wa maitho. Mukiona utuko mwega. Tutikina ya rucio. Rucio tulio haha na ndagitari. Okay. Thank you. Mwamukiri magongo na mandwairo
Nakumbuka time I was so broke. Alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke. Si nilitafuta do na nikatuma. Nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted. Ati finally nitapeleka mama World Date Java. Utumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo day, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo, jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent, au kuna link, au wanauliza details kama PIN ama ID number, au inasema umeshinda na hujaingia promo, report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Vital Animal Health ni makũrehire cumbĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa mahiũ maku, ureto Vital Block ũrĩa ũrahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwĩna cumbĩ wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Haiya shiko uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyo tita waku wakwa ne mwagerithia makeria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ne nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie ndugeterere ringi guthuka nduka-inĩ ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-inĩ yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu.
kandio uroti kamu mamu moko Mwena moya kimanako au embura yo hami etina e maikiona kiano wena ni kenyoro menya botu kudane toro mane wanywa tine uberire ule muone kudane toro mane wanywa tine uberire ule muone Kuamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash Nikunyia muno Nadiya mone mami Nadiekire pio Yagusaria Ngai Usio wanyekire Kedire itewe Kedire itamenyaga Kuamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash Niki heo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko. Hello? Jenny? Ni akiri kwa inoro akiri nyoksi. Jeff ni amba kuma ne nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi. Jenny wetago Jenny o. Jenny wa tere na ukaga Jenny wangu ile twaria mami. Ukaga Jenny wangu ile twaria mami. Riu ni ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atire ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jenny akiri ho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa moto we mwena uriku. Ndi haha ruiro haha riri. Ehe. Hande hata wona atinye githikaro goro. Riu ni ndoka nigetha ngwira Jenny wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations Ngai wake nioka. Minshabikina na deku bless tena. Mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ.
na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandigĩrwo Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Ndũkanandige Mwathani, ndũkanandige Mwathani, ndaro yakwa nena nĩ mũnyũmbi nginya ngakũrania mothe ma wendo. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandigĩrwo Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩguambie mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Gũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mbũrũka irĩte Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Murata kwa Merima ndũkarakare Landani aratwanire tunawangare arangarire mburoti tũrainũkania aranjera nĩ araigua guoya tũinũkanie ndirĩ ũndũ manie ndĩramwĩrire ĩonaga tũng'o nĩ mũira wakwa ĩnĩ amunio ĩnie ndiaragia nongĩ ĩnĩ amunio ĩnie ndiaragia nongĩ mĩrĩre ndũkaiga nyawiti twaranaga na mbĩa nĩndire nyau nake wangarĩti mbĩa ithetara ndo icio nĩ nyamũ cia gĩthaka wangarĩ ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte ĩreke njũne tĩri ũyũ wĩtĩkie ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie ĩyo maitũ wanyiko tũtiarĩtie mbĩrĩ Reke merito tige gũcoganĩra gũtonaga mĩri-inĩ ngwendete iwe nĩwe irio ciakwa cia ngoro ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ngĩnyendaga ĩtwĩ nawe ndirĩ ũndũ ngĩnyendaga mĩrĩ rĩrĩa ndĩramwonire mwĩna kabũi no ndĩramenyire wakwa nĩ Wainjugo Nyamukava yanyonaga gakwa icere tondũ nĩanyendaga ngĩmũrega ĩbagabaga ciake ndingĩhota ĩna wendo ũcio wake matingia ĩna wendo ũcio wake matingia mĩrĩ
tambe totire icio cia voi ore mbisa yakwa tena wangari onjera kerea ingenda hari wangari ti muthaka kuriwe eninge ti muthomu gugukira eo nonge ndigandinjaria nake eo nonge ndigandinjaria nake mere eke macio mathire na wiganire okenero kenaga nocangamuke ambaore kisi ngore orere wamathandire ndi ngonongi iona ingĩngĩrũraya na ndege emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mbĩrĩ eke macio mathire na wĩiganĩre ũkenero kenaga nocangamuke ambaore kisi ngore orere wamathandire ndi ngonongi iona ingĩngĩrũraya na ndege emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe emeri ndingĩriganĩrwo nĩwe mbĩrĩ yeni wewamba wangari ndiondore muriwe eningeti muthomu gugukira iyo nonge ndigandinjaria nake iyo nonge ndigandinjaria nake mbere eta ewaigua mwendwa nowe tu Yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Karanja David rwimbo rwitagwo ndingĩriganĩrwo nĩwe. Oh yes, rĩu nĩruo rwatwambĩrĩria wega ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria gũkũ kwa Inooro FM. Thank you muno na asante. Nĩngwendete na nĩtũkwendete muno. Karibu sana. Njĩtagwo General Shohi wa the Vethi. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Racuria, nĩ Racuria TBT. Ndiokane uraigua ria irambia, ndiokane uraigua uria cirambĩrĩria muthenya wa today. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inooro. Thank you very much. Asante sana. Nĩgũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria 22989. Ĩyo nĩyo namba ya ndũmĩrĩri ũngĩkĩingĩra hau. Nĩngũkena na nĩngũigua wega mũno. Wĩ karibu. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 13, yes 13 ya mweri wa gatatũ. Koguo nĩ kuga no tũragĩthiĩ tũthiĩte, mwaka no ũrathiĩ ũgĩkunderete kidogo. No ningĩ maũndũ namo magĩkorwo me maingĩ. Karibu sana ngagĩkũnyita ũgeni. Karibu sana 22989. Njĩtagwo General Shohi wa the Vethi na ndĩ sawa. Nĩndacokia ngatho. Twambe tũcokerie timu kera ngatho mena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga na ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia na njĩra njega. Rĩu nĩ ikereka rĩngĩ na ithuĩ tũkorwo tũgĩthianga namo maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana. Ngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũratũthikĩrĩria, ndĩrehoka mũthenya waku wa ira ũrakĩrĩ mwega. Wakwa nĩ ũrarĩ mwega. Rĩu nĩ kwambĩrĩria aramithi ĩno wega. Tene gwĩka atĩa? Nĩ kwambĩrĩria aramithi na njĩra njega. Tuipeleke vizuri, maũndũ makorwo me sawa. Karibu sana. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ndakwĩra njĩtagwo General Shohi wa the Vethi. Nĩ mũthenya ũrĩa wĩtagwo wa TBT. Na TBT nĩ nyĩmbo iria ngwĩraga ngũrũ kidogo, maũndũ magĩkorwo me sawa. Ĩka atĩrĩrĩ, ingĩra kũrĩa gwa 22989. Oh,
Jesu Ono kigawonire ati koro ni waiguire guoya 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 kwa bomote iguru Jesu Ono kigawonire ku Yuki kiru biya meigua kero biya meigua ora ni vetigari kukomasio mothe Jesu ora ke wanire ikoro ni waiguire guoya ikoro ni waiguire guoya ikoro ni waiguire guoya ora ni waiguire guoya ikoro ni waiguire guoya kwa bomote iguru Jesu ora ke wanire ku Jesu ana kegawanire ko ene mawita beliurume ene mawita beliurume iwo nilije masio mode o nilije masio mode iwo yigire kaboheri dio ndiga ndiye na dayo eso ara kurero gosho ikoro ni waiguire guoya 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 kwa bomote iguru Jesu ono kegawanire ku Egyo ni undu wa kunyenda egyo ni undu wa kunyenda yukiruta igogona itheru yukiruta igogona itheru maundu maria wikire gutiri ungi ungiahotire tugira ugutugira ikoro ni waiguire guoya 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 kwa bomote iguru Jesu ono kigawanire ku Yes, roboro ndirwendete muno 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 nirwa mathansa ndirutagwo korwo ni waiguire guoya Jesu. Ta imagine maundu maria mothe tutangiri muthenya wa umuthi korwo ni waiguire guoya kwamba mutharabaine. Oh yes, korwo ni waiguire guoya Oya, zerodi werewa kukorera na we mweno oriku sijui na kupata ukiwa wapi noni juwe gati ya gikoro we hado hega. Thank you very much. Asante sana. Reke gwere ado ni maigirete. Mudogo itoma ora mu Manchester wa Mountain View. Arauga arauga arenda rumbo rwa muhuri wa mbe. By the way rwimbo rwa muhuri wa mbe. Uri rau ne ndirabatara gukorwo ngirusariria ni ndainene. By the way ndina miaka keri kumaria ndathikiriria rwimbo rau muhuri wa mbe. Leo lazima nifanye mambo. Asante sana. 22989 na Korea Koinoro FM Facebook fan page there to live. Tuko sawa. Tu live wega muno. Thank you. Wewe itikirite gukorwo kingira mitambo ine. Mudogo to Michael Jogu akivirigu asante. Mudogo to Moro wa Manchester. Thank you. Mudogo to mwalimu Kemiti wa Korea Kamwagi. Asante sana. Karo Korea Githurai. Arenda rumoro wa
nake arutara haya Maina wa Kayore ndamuona mudogo to Cyrus wa kumanyiri uthaya thank you muno mudogo to Njoroge wake huyo asante sana Maina wa Kayole big up yourself ona Dani wa Kivendera kuria Nyeri tunawapenda na muthikagiriria arenda rumwe wa Sam Kinothia thank you mwana wa Mareve onake kuria Juja famu ni aingira Wawara wa Mareve thank you muno ona mudogo to Baba Chris alikuria Makomboki yakwĩrire rĩtwa Makomboki ni sunflower na Gĩkũyũ Makomboki ni sunflower ĩyo nĩyo discovery ĩrĩa njĩkĩte thutha ũyũ tĩ nĩ menyete Makomboki ni sunflower ũndũ ũcio ũngenetie andũ a Ngai atĩ nĩ ndĩramenyire Makomboki ni sunflower ndiroĩ nĩwaiguire guoya koro nĩwaiguire guoya Jesu Yes, Muriithi sema guka digital akia mutwira thengio muno Kirinyaga ni kwaga Michael Jagu akivurigwe asante sana ona Michael Degwa aka waru haria barabara-inĩ rĩu ngwe mitambo-inĩ andũ nĩ aingĩ na o mũndũ arakĩingĩra na style yake na ndũngĩkĩũria o mũndũ akaingĩra agetia rũrĩa arenda ũgakinengererio na maũndũ magĩkorwo me sawa thank you very much he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũcarie rwĩmbo rwĩtagwo mũhuri wa mbeũ rwĩmbo rũu rĩa mũico waiguire rĩ mũhuri wa mbeũ rwĩmbo rũrũ it was such a goal nĩigua nyĩmbo iria ciĩragwo atĩrĩrĩ nĩ iria Kamau augaga nĩ metagwo atĩa mathaga maitũ mũhuri wa mbeũ rwarĩ rũthaka rũrũ rwainĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Nancy Torome ndiũkana ũrũnyite rũrũ taigue Ahura bewa, que no camo
aya ruru ni rweciria ngakaundu kangi handu haruthie na mbere na muhuri wa mbeu riu ri wagithie rweciria undu ungi rweciria atiriri rutige kuina ruingire kundu kungi no riu ri tutieruria tondu no amenya rwimbo rweka uria rweritwo etagwo Nancy Torome muhuri wa mbeu guku tikungi ni kwa Inoro. Thank you muno. Ni tha thita ina ndagika 24 ni TBT ino ni njaga riu ino ni njaga ona kuri andu makenete mundu gwitwo Moro Manchester ni akena mundu gwitwo uyu tumwitaga atia uyu gwitwo Joyfrey wa kuria UK mitambo-ini muno arajira mambo iko sawa. Asante sana niondu wa gwitikira guikara mitambo-ini. Thank you muno barathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri wicaguriire guthikiriria Inoro. Thank you, Ngai akurathime na agwike wega. Riu ri karibu sana Michael Jogu ndakuona nimekuona my brother ona kuria kwa Inoro FM Facebook fan page ndiramuona wega tamakadira amurumbuya na ngamurora na ngamuona na kindu gigwitwo ritho rimwe ithaka muno. Karibuni sana o mundu aingire o uria ekwenda ndio kana wanyita uingire na witie kiria ukwenda wikare hari ukwenda nigetha riu unjire ga TBT gaku urenda gathondekwo atia nige gwikirwo kachumbari ni urenda kongongererwo kindu gigwitwo choma kana urenda atia wona waikara thi wewe unaniambia no ningi ukiririkane kwena bia kuria kwarembesha maisha ni siku ya pesa ni shilingi milioni ngima umuthe ni ngima 1 million Kenyan shillings. Haria happy bill number ya 525241 account name ogwikira kiugo Inoro tigiti niguo kugura waigana rimwe maundu maku magirire riu ri guku tikungi ni kwa Inoro. Good morning urenda ga TBT kariko igwe egweraga kidogo haha ni ngoragwo ndigiti o iji nini tu kuga inua iji nini tu gukorwo ngiuga inua Shama awothiete monaka mane atotoraga na tokiuma tataga mwathani na mieu indosito haune asianyuire kagera tokeinuka twauraga ndugu na maiga mwanake uyu we tarage kavo-ini yaku wega ndukeni othire rui wagwatia thamaki twarire nyukwa unora kore kiura kinene kia murio murarire mutarite nyama na wethera mso omorie nego kwera yeya rourwethi nirenjaga mundu nginya butu roriaga nyamere athiriire kinandu na maheni mwana ciaringi maria mesama no akwire ndegwase kwikoga ithiano kame mwanake uyu we tarage kavo-ini gaku wega ndukeni othire rui wagwatia thamaki twarire nyukwa kunora kore kiura kinene kia murio murarire mutarite nyama wanageuka tukeria magoro aitoke nikuiwo tugatigwo tambo waciakigwa nongimwona gwikirithia ta thingi maria nogakora mami wanyu rimu aguranie mwanake uyu we tarage kavo-ini gaku wega ndukeni othire rui wagwatia thamaki twarire nyukwa kunora kore kiura kinene kia murio murarire mutarite nyama wanyamera seya mami wao nakene mwendavya misikomi yanake othe matunganage magitio iki thoni wao wirago ndugakuya na muira marikania nigetha ndeto icio ciirwo kimi mwanake uyu we
Torage kabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama Konywa gĩtwarumaga na no muoe mũinũke ndũgatwĩgwatie ũrĩ hĩndĩ ũkaguta kwarĩmaga kwara-inĩ ũke gwitũ tũgakwe mũgũnda wa iganjo mwanake ũyũ we Torage kabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama nĩwaigua kanda ya Shamata mararengũ ithĩna ũyũ tũthagwo mũndũ mũthenya wakĩo no twĩtagwo mũrĩmo witũ tekũmenya nokĩo kuona tũkĩmũrĩra ta wĩrukoya wanarũmwo nĩ nyoka wonaga mũkokora mwanake ũyũ we Torage kabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama na ndũngĩconoka ũkĩamba inũka rũrenji nĩ rwenjaga mũndũ nginya mutu rũrĩaga nyamere ya thiri ya kĩnandũ na maheni mũno cere-inĩ marĩa mecama no akwĩre ndegwace kwikũgaithia no kame mwanake ũyũ we Torage kabo-inĩ gĩaku wega ndũkenio thire rũĩ wagwatia thamaki twarĩre nyũkwa kunũra kore kĩũra kĩnene kĩa mũriũ mũrarĩre mũtarĩte nyama mũthuri wa my sister haha mwanake ũyũ arorete nĩ ndia ĩrĩa ĩragwo ndiki erikia na magũrũ make maya Ngai nĩ kuoma Saya. Hello? Jenny? Nĩ akĩrĩ kwa Inoro akĩrĩ nyoksi. Jeff nĩ amba kuma nĩ nyoksi wĩ studio kwa ihinda rĩrĩ kamami. Jenny wĩtagwo Jenny ũũ? Jenny wa tĩrĩ no yũkaga Jenny wa ngũirĩtwa rĩa mami. Yũkaga Jenny wa ngũirĩtwa rĩa mami? Rĩu niĩ ndoka nĩ tondũ nĩ ngwendaga twarie nawe. Atĩrĩ ona ndĩrakĩenda gũkũgambĩria nĩ tondũ rĩrĩ ũtaragĩtĩkia igue rwĩmbo. He ore ona igue Jenny akĩrĩ ho ndĩrenda gũkũnengereria mbeca rũcinĩ rwa mũtũ wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha rũirũ haha rĩrĩ. Ehe. Handũ hetagwo Martin ũgĩthika rũgũrũ. Rĩu rĩ niĩ ndoka nĩgetha ngwĩre Jenny witũ nĩ kwĩra nuthu mirioni rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ciaku. Ni nuthu mirioni 500,000. Congratulations Ngai wake nĩoka. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro yene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte
Etagwo Vita Kegi arwimbo rwitagwo Ciro ni wathukire ni guthukia kana ni guthuka ni guthukia Ciro ni wathukire na ndio niki Ciro maigagirirwo maundu maingio
aya roro kinye mundu wothe witagwo Ciro na ni ewe kwa witagwo Ciro na unajielewa unajijua vizuri. Thank you. Thaa thita na ndagika 39 guku ni kwa Inoro. Good morning. Jetagwo General Shohi wa Ithavethi. Thank you mono ni gucagura Inoro. Thank you ni guthie na mbere na gutwamukira. Asante. Tukwendete muno we muikari wa Kagemi, muikari wa kuria Kayole, muikari wa kuria kundu gwitwo Babadogo, we muikari wa kuria matura maria magikomba kuu guothe na Nairobi andu ya Roma. Sisi napenda nyinyi sana, ntumwendete muno na nitukenaga riria twamuigua mwi mitambo-ini. Thank you muno. Watana guikara ukaikara hu kanjira uratuthikiriria wiko igoro wagu agathi ukindirikanagia kuri uratwamukira uri horo ucio ni mwega. Thank you muno 22989 muthenya wa mothe tukoragwo twina ndagitari tukari uhoro wigie mirire miega tukari uhoro wigie mirire miega tukarora maundu maria turabatara gukorwo tukiria na njira iria turabatara gukorwo tukiria turorete maundu macio ni tugukorwo tukimangetia muthenya wa umothe. Yes, and tugukorwo twina rigitari oro haha koguo ndugaikara kuraya nigetha onawe ukimenye nerves ciaku irabatara guikara atia ciikagwo atia igakura wega. Maundu macio mothe ni mega. Karibu sana guku ni kwa Inoro FM. Tafarira ni aracoria njitagwo General Shohi wa Ithavethi na niko sawa kabisa. Urathi uguo kanjira ni ririku urenda na ni ndire makoro by the way. Ai ni ate unjire nda guthikiriria ruru na ni ndege ni ndikoragwo hana uguo my friend. Hapana, koragwo ndi mundu mwega. Ndire maundu maingi ni ndire maundu asa we reke ngwire kindu kiria kiega ri ni guikaraga ukenete hindi ciothe ugaikaraga ukenete ugacokagiria Ngai ngatho ukamuhoyaga maingi na ngoro yaku igakoragwo ni ngoro njega. Maundu macio mangiri reke ngwire ni ukahoyaga Ngai ukamwira atiriri Jehova ni njikaire o ndirenda o guguikara o ni tondu o jiguira tha unyonererie gacira na ni ukunjika wega. Ni uraririkana kugura tigiti kuria kwa Mpesa Maisha utatha ici riu akiri ihoya igima ndakwira ungigithie kwi Jehova kiroko giki no mwire mwathani kwina milioni kuria kwa Mpesa Maisha Inoro kuhitukira Mpesa Maisha maranengera na milioni imwe mwathani njiguira tha na kio agikunengereria milioni akiri indo njega muno 1 million Kenyan shillings. Pay bill number tiege ni 5241. Roro ni wa makiviri witagwo ni itumaga na itirwe. Haya atege ni itumaga na itirwe.
Tago Makibi James aina ganamba dietago Rwengo Brothers kana Rwengo Boys Band yatongoragio nĩ Makibi na hau mbere yarĩ ya mũndũ ũgwĩtwo wa Mũmbia Kodira Hĩtia na mũndũ ũgwĩtwo Johnny Disho. Jamba ici ciaumĩte kũrĩa Rwengo nĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Kĩo yetagwo Rwengo Boys Band. Netha mũgwanja tigĩtie ndagĩka 12 thaa mũgwanja tigĩtie ndagĩka 12 gũkũ nĩ kwa Inoro. Thengio mũno turacithie mũkwa ũkaigua wega hakinya handũ nĩ tũgagĩtarana taigwe rĩu taroro watu yapi wati ya kule Mũrang'a kũrĩa kwa George Wanjaro gwetagwo atia kore andũ agaturi wapi nduru ya Wanjaro.
ile selection ya Jaro Junior. Wewe Etago mutigaire wajaro Ruretago muthiururu kana wewe wenda gutura muno ndwitheme kambali nayo wewe Nairobi ino katari ndiganiro na uguthie ndiganiro icio igwe maundu eno bathi wachana nayo etago bathi ya muthiururu kana rwimbo ruru initwo o hindi mukingo akoretwo amenyekoro uguo Chunga sana wewe, asante. Itigetie dakika ithano thaa mugwanja ihande na guku ni kwega guku titakuo kuma gwa asante. Ayaya yukani uraigua mwaga wi handu hau mani yukani uraunyita uguo bani ukaigua ga-TBT ni karaingira hai umuthi ni arora nginya andu a marigiti umuthi ni amangetie nginya andu a marigiti aikowe wa marigiti nua mukono juu andu aria marokaga wira tene mundu uratuthikiriria rio wira angikorwo wandikitwo night shift penda kazi yako 22989 tikoge ni koinoro gukorwo inginyunjitagwo General Shohi wa Ithebeth ithaa ria mbere ria racuria iri koinikirira igua ria turaina
jamba gukena enderera ina parapara wionere jamba gukena enderera ina parapara Mashabiki maria makena gione nyimbo cia kwanga ijega Mashabiki maria makena gione nyimbo cia kwanga ijega Twasemania mutigetigagire kunjitia soda Twasemania mutigetigagire kunjitia soda Kamande wakio yare na gitano take yo gekiria ngoko Kamande wakio yare na gitano take yo gekiria ngoko Kwiyo ya ashikashika gitawa gatire adekaga keke kono ige goria Kwiyo ya ashikashika gitawa gatire adekaga keke kono ige goria gituli Ongeaga kwenda wira waku wewe kusha angekorwo ndwendete wira waku ati urutaga na makoro wethi na uria gucoka gukore ona ndui mama mareke ngwire angekorwo ndwendete wira waku you have a problem onginya ukenda wira waku niki turutaga nonetheless ati ona mathaa ni mariku kana ni mariku wendo makaga ukoragwo wikeneire na ona unginengerwo mathaa mariku ukoragwo wi sawa kindu kiega ni guikaraga hindi ciothe wi hyper ugekenagira ungigia na kaundu kau ga gwikenagira ukiruta wira waku ri koragwo hindi ciothe wiyuire andu maririgagwo by the way niki kimugiaga uyu mundu no yaririe mathaa mano tuku Audo ajuritie atiriri by the way hindi imwe imwana ko kayugucagia ke muria niki mathaa mana wika studio ona gutire mundu urona mathaa manoro uguo ngibora riu ri ucio niguo wira wakwa na niguo hetwo ni Ngai katari kuwenda na ngakena ni hega hau riu ni rwakenia Maina wa Kayole ona ndukenete Maina horera oguo horera so hige tuigotha ya mitambo ni mega tuko ndani Jimmy wa Yune airetu out tuire ewe rau nä rä rä atwire Kamau kuma Kaji bada we nä å rehä ngä ca tindin Kanyere wa Muthuru wa thoko kå rä asante thengio muno ndona wa Gikonyo aka Sonko arä kå rä a Kosovo arauga tuko ndani na tuko sawa gå kå ti kå ngä nä kwa Inoro thengio tamaka nä hega tuko sawa na tuko chonjo na andu reke ngwire mama reke ngutaririe ngwire ona mutikenete aiko we urutaga wira Nairobi Marigiti na kuria Muthurwa guothe leo ni nyinyi natambua taigwe Ngai oi we kamande tambiriria kahora horera wewe goja kamande okakahora roro rukinye mundu gwitwo Tito wa Cai ari Marigiti Kimwanda wari kuria Marigiti Kihinga wa Itunguru ari Marigiti no ge by the way wa kuria Marigiti no we Marigiti ndi mutambure watu ya Marigiti wote jeshi yothe ya Marigiti itongoretio ni Tito wa Cai Kimwanda na mundu gwitwo Kihinga wa Itunguru kuria Marigiti tunawapenda Pepa shapa mugunda ni Marigiti Ungigwa wero Eyo ni taxi Ungigwa wero Eyo ni taxi ae Mandathi maigana thuburia no Marigiti Nabasi hinya ta Merothi no Marigiti Pesa nyingi ngirite bengi no Marigiti Ungenda noti ya Osama no Marigiti
mĩgongo ya andũ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ Samasi ya marigiti kwera ndũngĩnina ũcũrũ wa marigiti wĩ mũrĩa ũtaũkĩ kũrĩ andũ mokagĩra tene no marigiti andũ matarĩ ũkabira nĩa marigiti andũ matarĩ ũkabira nĩa marigiti aĩ marigiti aĩ marigiti marigiti aĩ marigiti taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ ũgũkuona ng'ong'o taxi nĩ mĩgongo ya andũ ũngĩenda kaenyeji kega niĩ marigiti abutha igana gĩtairũ no marigiti mũrũandũ mahana nyũmba ĩmwe no marigiti mũrũandũ marikane sawa no marigiti mũrũandũ marikane sawa no marigiti aĩ marigiti aĩ marigiti marigiti aĩ marigiti taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ ũĩ nĩwe na biribiri no marigiti ũnjaruga ngĩenda omena no marigiti ũikamba mĩci mũthoko-i no marigiti ona mũmathai enda cuka no marigiti ona mũmathai enda cuka no marigiti aĩ marigiti aĩ marigiti marigiti aĩ marigiti taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ icio taxi nĩ nyingĩ mũno itiagaga makĩoi nguga twĩrute na andũ a marigiti tũkagĩre tene ta andũ a marigiti nokĩo cenji ya ngiri wenda no marigiti nĩtũhũrane na thĩna ta andũ a marigiti nĩtũhũrane na thĩna ta andũ a marigiti aĩ marigiti aĩ marigiti marigiti aĩ marigiti taxi cia marigiti nĩ mĩgongo ya andũ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ andũ marigiti nĩ njũĩ gũtirĩ ũrahutĩka rĩu wote wameitikia andũ marigiti gũtirĩ ũrahutĩka ndagĩka ĩno tũraria na inyuĩ memearĩro othe me ground matongoretio nĩ Tito Kimu na Kĩhĩnga marigiti aĩ beba camba mũgũnda nĩ marigiti ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi ũngĩigua wero ĩyo nĩ taxi aĩ
Aya, turathie wega vio, tunaenda vizuri. Nawe nindirakuona kuria kware mbeca maisha, nindirakuona ngakuona wega. Thank you. Asante sana. We wicagurire Inoro. Riu thaa ici ni thaa mugwanja na ndagika kenda. Good morning. Njitagwo Generali ni cohi wa Ithabedi. Thank you ni gucagura Inoro. Thank you ni guthie na mbere na gututhikiriria. Thank you na muno wa iguru woguo ni gwitikira gukorwo wi mitambo-ini. Thank you. Asante. Iguai ndenda kuigirira ruru Ngai mwathani ona mutigo kigwa. Sikia Joseph wa Mubere witagwo tuirie nduko, karibu sana.
tondu ikiume giake ikiotuirie ndukui wa matha tuirie kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash nikunyia muno nadiga mone mami nadiekire pio ya gucaria Ngai ucio wanyendire hĩndĩ iteũĩ hĩndĩ itamenyaga kwamukira rwimbo mubango wa Ngai rwa Brother Dennis thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 282 hash. Hello? Jenny? Ni akiri kwa Inoro akiri Nyoksi. Jeff ni amba kuma ni Nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi. Jenny wetago Jenny o. Jenny wa Serena yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Yukaga Jenny wangu ile twaria mami. Riu ni ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atire ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jenny akiriho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa moto we mwena uriku. Ndi haha ruiro haha riri. Ehe. Handu hata wona tini githika ruguru. Riu ri ni ndoka nigetha ngwira Jenny wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations Ngai wake nioka. Mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake.
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. kwamukira rwimbo ndukanadigirwa Paul muthimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Ndukana dige mwathani, ndukana dige mwathani, ndaro yakwa nena nĩ mũnyũmbi nginya ngakũrania mothe ma wendo. kwamukira rwimbo ndukanadigirwa Paul muthimo-ini yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri wĩikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche kuambia mama. Kamũnja gũkoma cirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na noyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mbũrũka irĩte Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ.
ateke tigaga muhahe gotinda gicenene kanenyuaga no wakwirire mukuru ndoi ati ni hindi yacia ni hindi ndamiambia nie na twanyuaga na cucu Rebaroro-inĩ tũrĩ kairĩtu getagwo Jerry wao Jerry Kamau Tũrageria wega tuko sawa goko tikoge ni kwa Inooro asante Dhamogo wa Jaina ndagika 27 22989 aikone woyo ni kaua ya guoko iguru angikone woyo ni kau winua mikono juu ni hega ni turathie wega by the way tunaenda visuri tunaenda sawa tuko chonjo Jimmy wa kuria uthiru thengio Jimmy wa uthiru ni mukenu Noria toy Ewe gerwa ne mohiki uguo ma ungiuga ati angikwira ati manyu arutirwo njohi ni suwere ungiambia kuri ay very nice ici ni imwe cenye iria ngwiraga ni very nice ugathikiriria rwimbo uguo onawe ukaigua wega ukaigua nice ugithiaga na mbere na kugura tigiti ko kuria kware mbesha maisha horera Hari happy bill number tigine ya 525241 account ni kiugo Inooro tigiti ni shiringi igana rimwe turahita milioni igua ria turamithie ngwerire ndigiti hanini tukuga riri inua ungeigua tu ndagweta inua kana kabisa unjohere undekere tikwenda ni kuremwo Ate we morwaru pole sana na ne aba
Uri varori Ukiaga akiri Nyoko imata Udiko shoe makorea Gata modhoana wadhira Waikerio moko Kaini dasia Yetware wiki Nyare nario Nyare anjina na maiore Teri varori orareo Yekeo gya kumaraisia Kinya thakame wagya kendo Yondo wa oyu Wenda kome Nyoriora tonga oriora thina Yeri varori vare gwetwo Seiki karomene amae Urio guciarwo na urio gukua Iyo nyamenya matwekire Maprofesa Kaini dacia Yetware wiki Nyare nario Aria nyina na maiore Teri varori orareo Yekeo gya kumaraisia Kinya thakame wagya kendo Yondo wa oyu Aya wikare umehugite ugaikaraga hindi ciothe umehugite wewe hawa wapendi mchezo ungimaikara uru nimegũkuonia thina. Thank you very much. Gĩcura wa Njeri thengiũ mũno. Mwena mũndũ ũgwĩtwo Moro wa Marefe thengiũ mũno na mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashao. Deacon Kanyi wa Mwenja thengiũ mũno. Asante. Thaa inyanya tigetie ndagĩka 24 thaa inyanya kĩhanda-rĩ twĩna ndagĩtarĩ tuko na Dr. Betty kuma kũrĩa kwa Demo Prime tũgũgĩkorwo twĩnake na nĩwe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna wa mũgongo. Ndikana wĩigua thĩna wa mũgongo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa thĩna ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo thĩna wa mũgongo. Thĩna wa mũgongo nĩ ũĩ thĩna wa mũgongo? Aya tũgũkorwo tũkĩaria ũcio tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo lumbar spondylitis and spondylitis spondylosis lumbar spondylitis and spondylosis. Kũu nĩ kũrĩka kwa wimbo wa mũgongo. Gana wanyita kũrĩka kwa wimbo wa mũgongo naho no tũgũkĩaria nginya nĩkĩ wagĩrĩire kũrĩa mĩrĩre ĩrĩa mĩega kĩrĩa ũrabatara gũkorwo kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũreka atĩa ũkĩrĩ na mathĩna macio nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Koguo wikare oro hau, wikare handũ harĩkũ? Wikare o handũ hau. Niĩ ndikwenda wehere hau, ndenda wikare oro hau nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa. Ndikana wanyita mũndũ wa Ngai, ndikana wanyita ũhoro ũcio, ngwĩhoka nĩ wanyita. Rĩu-rĩ ndenda twambe tũgoce ndagĩka icio itigarĩte tũgoce kidogo ona ithuĩ tũigue wega kaĩ harĩ ũndũ ũngĩ. Rũu nĩ rwa mũthuri wetagwo Sami Njane nĩahurũkire. Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna. Arata akwa nĩ ngĩna mũno guo makaũtatĩra, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe, ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe. Ndamenya na mũgendi ũrĩ werũ-inĩ kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga
ndingiona mundu ona mukinjiteka no ngakena tondu baba ndagwita niwe iguaga no ngakena tondu baba ndagwita niwe iguaga Ngai wakwa njitikagiria ngucokagiria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndũngĩnogio nĩ mũrigo wa mũndũ kwĩamũrĩire ndĩũragia korwo na mũndũ hihi wanjĩka ũũ no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha no ngamenya tondũ tigwana niĩ ndingĩguoyoha Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe kĩndũ wothe gĩkoragwo kĩna thĩno kĩthangania wate mwĩhoko wothe wa gũthiĩ mbere Ngai oigĩte wano ndũrĩ nĩ ũkamũkenia wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre wĩheane ũtarĩ nganja Ngai akũrũagĩrĩre Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe mũthenya mũnene ũrĩa wa kũhurũkio wa kũgirio maithori makĩgire kona mathĩna ndũkandige mũthii wakwa tũra we ũndũĩrĩire ndatorania ngumo na gũcibaba ciothe nĩ ciaku ndatorania ngumo na gũcibaba ciothe nĩ ciaku Ngai wakwa njĩtĩkagĩria ngũcokagĩria ngatho nĩ mawĩko marĩa ũnjĩkaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩno mũno guo makahutatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Awaya sarwaga mona rũu nĩ rwa mũthuri etagwo Saminjane rwĩmbo rwĩtagwo njĩtĩkagĩria. Very nice gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Thank you mũno.
kageria ngocokageria ngatho nĩ mawĩko marĩa onjekaga rĩrĩa ndĩna thĩna arata akwa nĩ ngĩna mũno gwa makautatĩra ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe ndehũgũra ngagĩa hinya ndona tũrĩ o hamwe nawe Netha cigana netha mũgwanja tigĩtie ndagĩka 16 thaa mũgwanja bado dakika 16 kũndũ kũmũ kwĩna ng'aragu nene na nyota mũingĩ njĩtanaga na ndingĩona mũndũ ona ũmwe ũkĩnjĩtĩka no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga no ngakena tondũ baba ndagwĩta nĩwe iguaga. Oh yes, hatirĩ ũndũ tanga njoguo nĩguo gũgĩkaire gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Thank you. Ndathie wega vio ndakwĩra ciatigaria rĩu ndagĩka nini tũkorwo tũkĩingĩra na ndagĩtarĩ koguo caria gabuku na karatathi tafuta kabuku na karatasi tafuta kabuku na nini na karatasi nĩgetha tũingĩre twarangie 1 2 maũndũ makorwo me sawa we ũkorwo wĩ mũiganĩru ũhĩge ona maũndũ maku makorwo me sawa gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Thank you mũno ngakena nĩ tũratwarithania wega tunaenda vizuri. Thank you muno na arĩa maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũrĩa gwa 22989 reke ngwĩre maũndũ nĩ mega maũndũ akĩrĩ mega we mambo iko sawa. Ũyũ etagwo Mũtara thaa 8 tigĩtie ndagĩka 15. Ni uri oyo yaga iromo kumererio ni ana
Hello? Jenny? Ni akiri kwa Inoro akiri Nyoksi. Jeff ni amba kuma ni Nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi. Jenny wetago Jenny o. Jenny wa tere na ukaga Jenny wangu ile twaria mami. Ukaga Jenny wangu ile twaria mami. Riu ni ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atiri ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jenny akiri ho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa mutu we mwena uriku. Ndi haha ruiro haha riri. Ehe. Hande hata wona atinye githikaro guru. Riu ri ni ndoka nigetha ngwira Jenny wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations gai wake nioka. Mapilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandige rwa Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Ndũkanandige Mwathani, ndũkanandige Mwathani, ndaro yakwa nena nĩ mũnyũmbi nginya ngakũrania mothe ma wendo. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandige rwa Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Anoyo seseni eri hakuhĩ nawe. Inoro ene inoro, ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩtwakũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ene inoro, ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Satigirwo nĩ Elijah ũgũrũrũ-inĩ cia Jordani, na ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elijah kũ, akĩoya nguo ĩrĩa atigĩirwo amĩiga thĩ hakĩrĩa njĩra.
Kirora na iguru akioria kaiwa elijeko akioya kuere atigirwo amigathe hakigia jira Kirora na iguru akioria kaiwa elijeko akioya kuere atigirwo amigathe hakigia jira Kirora na iguru akioria kaiwa elijeko akioya kuere atigirwo amigathe hakigia jira Kirora na iguru akioria kaiwa elijeko akioya kuere atigirwo amigathe hakigia jira Elisha Kirora na iguru akioria kaiwa elijeko akioya kuere atigirwo amigathe hakigia jira Yes, societe mweta mundu gwitwore Chojeri rwimbo ruru rwitagwo Elisha Kirora na iguru ni rwimbo rwega muno rwatukinyiria thaa 8 rwatukinyiria riu thaa 8 ihandite wega ni ngukwirite ni tugugwikorwo twina ndagitari na rwimbo ruu rukinyire family ya muthuri witagwo Nelson Gatua twathomaga nake twina muthuri ugwitwo mheshimiwa munene wa kuria kundu gugwitwo Naikuru ni akuria gwitwo Ng'arua. Poleni sana ni gutigwo ni vava wanyu ithe wa Gatua, poleni sana. Ngai aromumiriria Gatua na Ngai akimuhe thayo. Pole sana na Ngai akimumiriria family iyo yothe maheo thayo ni Ngai hamwe na aria othe marathie na mbere na gukorwo magicakaya. Poleni sana. Anyway, thank you very much. Asante sana ndiguthie na mbere na gututhikiriria riu ri ngicokereria nie nguka ndina ndagitari kiria ndirenda wike ni wikare oro hau nigetha maundu mothe makorwo me sawa. Nguririkanio ringi kware Mpesa Maisha kwina mbia. Paybill number tigine ya 525241 account ni mugwikira kiugo Inoro. Tigiti niguo kugura wa igana rimwe wona weka uguo maundu makorwo me sawa. Ndiukane twanyitana kwina mbia kiroko giki kwina milioni ngima. Paybill number ni 525241. Hello, Jenny. Ni yakiri kwa
Inoro akiri nyoksi. Jeff ni amba kuma ne nyoksi we studio kwa ihinda riri kama mi. Jeni wetago Jeni o. Jeni wa Serena yukaga Jeni wangu ile twaria mami. Yukaga Jeni wangu ile twaria mami. Riu nie ndoka ni tondu ni ngwendaga twarie nawe. Atire ona ndirakienda gukugamberia ni tondu riri utaragitikia igwe rwimbo. He ore ona igwe Jeni akiri ho ndenda gukunengereria mbeca rucini rwa moto we mwena uriku. Haha ruiro haha rere. Ehe. Hande hata wona atinye githikaro goro. Riu nie ndoka nigetha ngwira Jeni wito ni kwira nuthu milioni rucini rwa mothe ni ciaku. Ni nuthu milioni 500,000. Congratulations gai wake nioka. Mapilot mathiete na mbere na kwihotanira mbeca njega o sekodi thiini wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thiini wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanire mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 428. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandige rwa Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. ndũkanandige mwathani, ndũkanandige mwathani, ndaro yakwa nena nĩ mũnyũmbi nginya ngakũrania mothe ma wendo. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandige rwa Paul M thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash.
roro bone guguthakira we kandi guguthakira rwimbo ruru na njira itheranite wona twarikania na ndagitari tondu thaa ici ngirora ndona ni thaa inyanya ina ndagika ithathatu goko na kweti kugi ni kwa Inoro. Good morning, asante sana kiroko kiega giki na ngagikunyita ugeni ndagitari ha ndagitari. Good morning. Good morning, good morning. Niĩ ndie na kaoru. First of all, happy Women's Day, International Women's Day. Oh, thank you so much. I'm so happy to hear that. Ndigetha riri. Yes. Ndikwenda ningi gucoka gukeragwo hihi no amenya nginya ndwanjirire happy International Women's Day agagwathire haro pinenehe ndikwenda haro nyingi uga ndeyeherie haro o gatene niguo na njira yo atha ici uhana ati uri okuo. Mimi niko mzima nashukuru. Cio ni Ngai munene. Nawe ukoretwo na kiumia kihana atia? Giakwa ni kiega gitire ona uru ona hanini. Ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa thayo ona wendo munene. Wow. Na ngagikunyita ugeni. Karibu sana. Asante sana. Ni ngatho cia mwanya cohi no kuhe kanya niguo tuke thini wa safari no tumitaga ya Racuria. Gibindi ni kia ndagitari na nigo tuko tukiaria maingi makonine no gima wa mwiri niguo. Ni ngatho muno ngijitikiria no njoe kanya gaka na niguo ngeithia muthikiriria witu wa Inoro FM haria hothe aratuthikiriria haria maratuthikiria thini wa radio citu haria maratuthikiria thini wa social media na korona ingini rita ria kuria mbere kunyitanira na idui ha marito makwa njitagwo Dr. Betty Kariuki ngoragwo kioneka mucii munene wa Nairobi barabara wikane ta Moi Avenue ira yukagega kumiriria haria Givenchy Garden tuko tukioneka thini wa nyumba wikane ta Krishna Mansion gorofa yake eri Suta 47 ugiuka kuria ni ugutukora na nitugukorwo tugigutungatira na njira yagirire cohi umuthe ngwenda atwarithie thina twitaga lumbar spondylosis. Ona ngwenda gocokere wega ati to ni ngugeretie nderuma ndona ndigũtinda njuge ribarasosis ni ndaremwo rĩarema biũ na nginya ndaikara ũguo ndeyũria atĩrĩrĩ ndũrĩ njũraga rĩmwe we na ciugo tondu riu ri wagithaka na ciugo githemba kiu ri ndona ndureka wega niguo no wega tondu ciugo icio turaciari hano cio tucikoraga kuria ria twathi kugikorwo tukirorwo na no wega ria tukira mundu ya mbica yaku muthe ndira turore mugongo wa kianda ati ni unjirire ni wimbo wa mugongo kana unjirire ati niguo ndenda kwira ndenda andu aria maratũthikĩrĩria mũthĩ rĩ mũthĩ mũndũ e mbica yake o nĩguo rĩtwo mbica ya mũgongo mũthĩ o yothe either ni x-ray kana nĩ ĩrĩkũ no ndĩrenda mũthĩ tũkorwo tũkĩrora ciugo iria ũgũkora ngĩgweta imwe nĩ iria ũgũkora ciandĩkĩtwo mbica-inĩ ĩyo ũmũthĩ ndĩrenda tũrore thĩna twĩtaga lumbar spondylosis na thĩna ũngĩ twĩtaga lumbar spondylitis icio nĩ mathĩna merĩ tofauti rĩrĩa tũrauga lumbar spondylosis nĩ kuga mũgongo waku nĩ ũrĩkĩte na rĩrĩa ndĩrenda tũrore kĩndũ twĩtaga lumbar spondylitis nĩ kuga mũgongo waku nĩ kuria mugongo waku nĩ kũgĩte na wĩimbo kana kwĩna kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ inflammation so hena kũrĩka na kwĩna kũimba so he mũndũ araturwo nĩ mũgongo tondũ rĩngĩ he kũrĩa mahĩndĩ-inĩ kana disc-inĩ nĩ irĩkĩte iria tũmĩtaga osteoarthritis na he ũngĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ araturwo nĩ mũgongo tondũ mahĩndĩ make na kũu thĩinĩ nĩ magĩte na kĩndũ tũragĩta wĩimbo so rĩrĩa patient arauga nĩ aragĩa na symptom ĩrĩa twĩtaga low back pain kana gũturwo nĩ mũgongo the only thing kũrura out kĩndũ twĩtaga the diagnosis nĩ kĩndũ gĩtagwo gĩthimi na I think nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ aingĩ makoragwo makiuga nĩ andũ nĩ wega mũndũ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo check up itũmi nĩ tondũ iteithagĩrĩria kũmenya kĩndũ gĩtagwo diagnosis wata ũkorwo mũgongo waku na ti kũrĩka ũrĩkĩte nĩ tondũ he mathĩna mathiĩte na mbere mũgongo waku kĩrĩa gwĩte na kĩndũ gĩtagwo inflammation so ndawa iria wagĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ ndawa twĩtaga anti inflammation cia gũteithĩrĩria kũrĩa kũimbũka no he mũndũ agĩkorwo mũgongo wake na nĩ kũrĩka ũrĩkĩte
na githungu tugo na kindu twitaga wear and tear ndu diagiro dawa iri wagiro ni kuheo ni cia guteithira kindu twitaga regeneration of that bone so nikio turenda twire andu riri uragio ni mugongo kana riri uraturwo ni mugongo nikio koraga musiru nywa dawa twitaga cia ruo niki pain killer weheragia ruo but the cause of that pain it is unknown ria twarwara homa kana ya mundu arakwa ni ndiraturwo ni githuri uthio gwikora ni urahurwo picha twitaga x-ray x-ray tuteithagia kurura kana wina pneumonia kana kwina thina ungi uingirite kuria mahuri-ini the moment turakwira ugwiko ithimi ituteithagiria kumenya kindu gitagwo the diagnosis murimu ni uri kuoneka na nikio ndendo muthi tukorwo tukihutia mathina macio meri tukorwo tukira thina turawita spondylosis iyo twamita is a degeneration of the vertebral bones. Number 2 ni tukorwo tukira thina twitaga spondylitis oho no tukorwo tukigiria kiugo kigi turagita spondylolisthesis ni kuga nayo kuria vertebra yako kana ihindi ria rithia rigateretha rigastrip rigacomoka rigathie mbere no ano na wigirite ngari bathi kana matatu wakora ngari ni jihuru na ndurenda gutigwo kiro wethi wihinyiriria haria thutha we kana ume ukoraga ndwata kuingira wega urakohe undu ikarite ni wacomokete mbere haria ingi maikarite wega no ubucomoku nacio no guguthiaga mugongo ucio ukarwara to a point na ihindi ria ni tondu the pressure irekirwo ni nyingi rigacomoka kuria gucomoka kwa ihindi riria niyo twitaga na githungu spondylolisthesis niyo iretwo kiugo kiu kirito githemba kiu listhesis. The word listhesis means strippage. Iyo ni ukora nturashutia muno tondu no cio gukora hari andu magikorwo nicio ciutagio muno wakora kire kiratuma mundu aturwo ri mundu cia athia akirote na mugongo waku ni tuona ni utiganite kana ni mucomoku kana ni ugite so ni wega tukorwo tukirwa no mbere ndayo ngititikiria eke tumarikania namba citu cia thimu ni tondu wa mundu angikorwo ringi ena kiuria niguo na mundu angikorwo ringi angienda gututumira ndumiriri yake nguhi kana mundu angienda gukorwo akiaraniria na ithu ni wega mundu akiuga ndaiko ndagitari niguo yakigia na namba niguo mundu akienda kumenya hari akimunyitia tungimuona namba citu cia thimu murikiriria ni gibugu 7 2 4 200 namba nicio tugaga ni gibugu 7 2 4 200 kana ni tugago rigeke chokere ni 07 24 200 700 wena nabeo raniria na ithe sho hituraririria thina turawita mathina ma munyiginyigi wa kianda gikuyu kihuthu tutige gutira tukiuka na ithungu nditu yeke tucokeri gugikuire turarire mathina ma guturwo ni munyiginyigi wa kianda kana mathina maria macungagirira kurehe maruo ma mugongo wa kianda. If you remember last week nturarire thina turawitire cervical spine ya turarire munyiginyigi wa ngingo. I think no tagadiendete kwariria munyiginyigi wa gatagati muno ni uri twira niki mundu ni ari munyiginyigi mugongo waku ko to break into 3 sections munyiginyigi wa ngingo ni utumita the cervical spine munyiginyi we ha baru-ini na before wikuruke ha munyiginyigi wa kianda ni utumitaga the thoracic spine na riu ino turarire ni low back spine kiria andu aria aigire kana almost 90% ni andu aria magiagwo ni munyiginyigi wa ngingo na munyiginyigi wa mugongo wa kianda munyiginyigi wa hau gatagati kana hau baru-ini na thutha ni tondu wa the uria the rib cage uria ikoragwo yakitwo ni ikoragwo igisupport mugongo ucio tie kana wanona riri gi skeleton ungirora skeleton nduonaga baru cio kaikanyitana na ha munyiginyigi kogo baru cio no itithagiriria support ya munyiginyigi ucio kogo munyiginyigi ucio ni hinya muno kugia na thina tia ndurwaraga but leale ati ukoragwo kigia na thina no nyende urore riri urutanitie riri watarira murathinja mburi ni murenda kuruga nyama ici tuciitaga steak wonaga ka ngingo baru
na kamunyigia na guku the same no gukakora haha ngingo-inĩ gutire nyama kana mahĩndĩ marasapoti na guku mbere woka mũnyiginyigi wa kĩanda rĩ na guku mbere rĩ nĩ nda korwo nĩ mũndũ atumia twĩna nda twĩna nda irio twĩna nda ya gũkua mwana so hatirĩ kĩndũ kĩrasapoti na guku mbere koguo pressure nyingĩ nĩ ĩrekĩrwo mũnyiginyigi ũcio woka ngingo gũtirĩ mahĩndĩ ta matũraciĩta mbaru ciroka haha ngingo-inĩ gũsapoti ngingo ĩyo na he country imwe ungirora country imwe he mekiraga migathi wakora mekirite migathi ya gusapoti ngingo ugithie turukana magethi kura mathia ne makuaga gati gaka gakuigirira ha ngingo-ini gagukomera gaguigirira aria thikuriirie kana aria guthione kiruru mukau ni igagirira icio niki tukuaga ya gututira ngingo tiga piro riu ana nilea wewe ine da istonde la kuona live ira no ega ndo mamenya we live by the way live tukoria Facebook live arava goda kwero ra thini wa nenda tugithie wira ndigwiciria ona ni twiciragia horo wa kindu ta kiu kiria gigutu support hatire nikio korana atiri nikio korana ati beside andu aria tungiciria mararuta mawira maritu ati mangigio ni thina wa ngingo ukoragwo na andu aria mataruta mawira macio maritu ukora mutumia wa thoko akwa ati ni ndiraturwo ni ngingo karigwo ati mutumia ucio ri muno ni customer etagirira niguo mundu uria ringi wira wake ni guikara thi ni customer etagirira andu a office ni guikara thi ati ukarigwo atiriri ngingo iragia thina atia number 2 mugongo wa kianda na mutumia otise bio iria thi mugunda kuri mai ti mafuti athire kuri mie ti kaho athire gutua kana macani mugongo urarwario niki kindo gitumaga tukorwo tukirwara migongo eno igwo ngiwa ngingo na mugongo wa kianda ni kindu gitagwo andu a office ndirari horo andu a office kana most dekorwo wira waku ni wa guikara thi ni kindu gitagwo posture urio koragwo wikarite gwiciria arĩngĩ agĩkũyũ aingĩ tiga rĩu iria tũraciara thikũ ici ciana citũ nawe cohi tũraciarĩra taũni rĩ mĩaka itũ nawe na arĩa maratũthikĩrĩria thĩngĩ gĩthaa gĩkĩ nĩ andũ arĩa tũciarĩirwo icagi-inĩ na no nyende ũrore rĩrĩa ndirikanaga rĩrĩa twakũraga nĩ twakorete riko itũ twĩ tũtĩ ciarĩ itĩ cia mbaũ ciarĩ itĩ cia mbaũ mwakuhagĩrĩria hau riko-inĩ mũgĩota mwaki mũkĩruga nĩguo ndũngĩakorire gĩtĩ kĩa mci ya riko nema even today gwaku ndiurore riko gakoragwo gekangi keragwo garĩrĩ gatika gathondeketwo na mbaũ ni ka mbaũ na ni gakuhĩ mũno na kaingĩ nĩ kahũthĩkaga nginya gũkama exactly kau no kuona mukorwo ni mamwathi gũkama wana gahuria riko akaingĩra na kombafu arĩkia gacoka nako kũruga cai icio pia nicio ngwenda gukuonia poor posture katika ungirora gatire na handu na ha ng'ong'o kana tutira koguo wonaga uguo tuinamite ngingo tuinamite uguo riko tunyitĩire magũrũ ciero-inĩ tugiakĩrĩria mĩaki ndĩrenda ũrore atĩrĩ cohi Ngai nĩagũteithirie ũkiuma gĩcagi no your mother ndarĩ uma gĩcagi ona mũthĩ ũngĩthiĩ gũcera agũkwĩra ikara hau nyambe nduge cai ndikũmenya nĩ ũroka na korwo ndatanaheirwo kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ngasi na twamagũrĩra ngasi I remember twagũragĩra mami ngasi na tũmĩkoraga ngamĩra mami ĩno korwo ngasi nĩ expire ĩno ndĩaki expire kaingĩ ona mũkoraga ona hĩndĩ ĩrĩa muoka nĩrĩo arahũthĩra hĩndĩ ĩno ĩngĩ yothe arahũthĩra ngũ na mĩcakwe exactly na magakwĩra niĩ irio icio cia ngasi njiwa ciĩnjĩthĩ ici ciĩ wega ona cabaci na tikanĩrwo harĩa cabaci ya ngũ ĩkorwo ĩhĩte wega mũno cio twarugagĩrwo mĩaka ĩyo ya tene ũngĩarĩire ona ũngĩrora mũndũ ũrĩa akũrugĩire cabaci wega na njiko ĩkorwo ĩingĩrĩte mwaki wega mũno na nĩkĩo ũkoraga mĩkawa nĩ twendete cabaci cia mĩkawa gũkĩra iria tũrerugĩra nyũmba tondũ igua ĩna gatĩci tofauti nĩ kũhĩa ici cia ngasi iragamba koguo pani ĩhiũhire kũhiũha rĩu cia tene twathiaga tukambia riu tuona mwaki ri mungi ukero ri mukugucia ngo nganguri niguo agakori sawa niguo point yakwa gwenda aku ati tarora ite iria tutumagira kuria gicagi igate comfortable na no kore maito maita maingĩ kana mathaa maingĩ nĩ marĩa gũtinda riko gũkĩra nyũmba nene itũ nyũmba ĩno nene twamĩtaga nyũmba nene kana nĩyo twĩtaga sitting room wakoraga mũno
hwainĩ mathiaga kũu nyũmba nene gũkĩona mbica amina icio ciĩtaga kukumbagi. There is a good show ciũkaga na nĩ wega rĩu nĩ matũmire tene tuonaga rĩrĩa twakũraga ciana nini ciathiaga movie basi thacio ũrakora mũtumia agĩkinya gĩthakĩre gĩa kukumbagi nyarakũra we ikũrĩ hanyone na kwĩra batigia kwĩra hau Anupama ĩtagwo Anupama na mamo tarĩ okay ĩngĩ no God kĩroragĩra mũno nĩ mathaa marĩa ngoragwo rĩngĩ ngĩingĩra nĩmo tũrahũrana na jamu no ũkoraga mũtumia ũcio thaa ĩmwe nĩ arĩkirie kũruga aikarĩte wone news auma hau eterere kĩbindi kĩrĩa kĩraingĩra no ngwenda kũũria atĩrĩ nĩ mathaa maigana ingĩra kũrĩa nyũmba kana gũikarĩra sofa set ĩrĩa ta mathaa marĩa atinda gũkũ nja nĩ uma mũgũnda nĩ uma gũkama nĩ uma na hau ũguo gwĩka tũndũ twake nĩ acoka riko kũruga na gũthambia indo you see mathaa maingĩ ma mũtumia ũrĩa wĩ kũrĩa mũciĩ ũkoraga nĩ marĩa arathaka na mweri riko gũkĩra nyũmba ĩno ũguo gĩtĩ gĩkĩ araikarĩra kĩnene rĩ aragĩikarĩra ndagĩka nyinyi ũkona nĩ ahurio nĩ toro nĩ akoma. So my point is this na ithuĩ twĩ gũkũ taũni tarora itĩ iria tũtũmagĩra nĩguo nĩ iria tũciĩtaga office chair tiguo no koraga maita maingĩ nĩ tondũ anga no taka mũtugo kana kwĩmenyeria tũtihotaga gwĩkira ũkoraga hingo maingĩ marĩa tũrakorwo nĩ tũrang'ara na mbere ũraikara ũng'arĩte throughout nema ĩyo yothe ĩgaikũrũka harĩa mũnyiginyigi wa kĩanda Wĩra ciothe ĩgaikũrũka mũnyiginyigi wa kĩanda and ta rĩngĩ tondũ rĩrĩa ũikarĩte thĩ ndũraigua ta ũranoga rĩ mũgongo ũcio kanjia kũrĩka kana ũkanjia kũgĩa na thĩna kahora gwa kahora na nĩho ndĩrenda ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrora mũndũ wothe mathĩna maya magũturwo nĩ mũgongo rĩ matituragwo tu cohi nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa gĩcagi araruta mawĩra maritũ nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ ribu na nĩ ũteng'eraga gwĩka 1 2 nĩguo ũgũkora atĩrĩrĩ mũtumia ũcio wakora kũrĩa gĩcagi-rĩ maũndũ marĩa rĩngĩ tũkoraga atĩ acio tuga no mangĩturwo nĩ mũgongo-rĩ ũmũthĩ ũyũ nginya andũ arĩa megũkũ mataũni-inĩ maragio nĩ mũgongo o ta ũrĩa kũrĩa gĩcagi arakora ndiĩ kana nĩ ũguo mũthĩ ndarĩma mũno kana nĩ ũguo twatua kahũa mũno mũgongo ũcio nĩ wandura can we understand kana no wega kũerewa nĩ mathĩna marĩkũ marĩa macũngagĩrĩria mũgongo gũtura. That's my point. Tondũ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa tũkorwo tũgĩthondeka nĩ thĩna twĩtaga symptom nĩ ndariri cohi mũndũ oka na ruo kĩndũ kĩa mbere ĩto nginya ũkĩmũhe painkiller nĩguo ona andũ acio nĩ marĩ nduka cia hatakĩrĩ nduka ĩtarĩ ndawa cia painkiller nĩguo nema koguo gũthiĩ akwĩra atĩ ta he ndawa hau ya ruo nĩ ndĩraigua mũgongo ũcio kanyua kaigua ruo rũu rwathira but no wega ku understand atĩ mwĩrĩ waku nĩ ũkũheaga signal ya gũkuonia handũ hau ona nĩ hagĩa nĩ hatura na thĩinĩ hena thĩna ũrenda kũrorwo ũmũthĩ handũ tũgũthomithagia kĩndũ twĩtaga acid reflux na ngũragia kĩndũ gĩtagwo kĩrũngũrĩra andũ aingĩ cio magiagwo nĩ kĩrũngũrĩra manyua ndawa twĩtaga antacid but the moment ũragia heartburn wagĩrĩirwo nĩ ku understand the diagnosis nĩkĩ kĩracũngĩrĩria njigue thikũ ici nĩ ndĩragĩa na kũhĩa thikũ ici ndarũma kanyamũ nĩ ndĩigua ndeo nĩ raiba rĩu ndaku nĩ gũtũmĩra signal no we ũrenda gũthondeka the symptom na the symptom ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩteng'era nĩ kĩndũ gĩtagwo antacid symptom ĩrĩa tũthondekaga rĩrĩa tũraturwo nĩ mũgongo nĩ painkiller na nĩ hoka gũkerwo nĩ wani thibitarĩ ũkerwo atĩ he mũgongo waku nĩ ũrĩkĩte mũno ũyũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka rĩu haha wĩ ici iria tũrona hũthũ no tũthĩnjire kana twĩkĩre cuma sometimes wakora nĩ mũtumia na mĩaka 70 akauga atĩ niĩ ndigũthĩnjwo ũkamba nĩ ũkũrega onawe ndũrĩ ũkũrigwo nĩ atĩ na nĩ ararega nĩkĩ tondũ nĩ aramenya kabara karĩa kĩhumbĩre ti kabara kahũthũ but kĩũria gĩaku ũngĩgakinyĩra wĩrwo nĩ ũrathiĩ surgery kana ũmentionerwo ũhoro wa thiĩtai nĩ ũramenya thĩna ũcio ti wa ira nĩ thĩna ũkoretwo ũkĩwĩigua ũgakorwo ndũrĩ wakorwo ũkĩthondeka kĩhumo gĩa thĩna. Let me tell you a good example. Nĩwona mwĩrĩ witũ ũmũthĩ ũngĩrĩa kĩndũ gĩgũthũkĩre mwĩrĩ waku ndũĩ kũiga gĩko kĩrĩa wĩkaga ũgũthiĩ wĩigue nĩ waharwo kana nĩ wagĩa na kĩndũ twĩtaga diarrhea na gĩthũngũ tugaga nĩ ũgĩire na kĩndũ twĩtaga food poisoning so meaning mwĩrĩ waku nĩ ũsiginaga anything ona rĩrĩa covid yoka mwĩrĩ witũ nĩ ũramenyaga these are threats
ukaigwa mwiri wacio waku na kahoma kangi karoka thiku ici toe kana ga covid ni gathirire wega karoka gutindika ngina ukarigwo hai ino no homa ya kawaida because mwiri waku the immune system yaku ni irageria ku fight against back to our topic today ndĩrenda tware thĩna twĩtaga lumbar spondylosis and kĩndũ tũragĩta spondylitis na bado no tũgũkorwo tũkĩrora thĩna tũrawĩta spondylolisthesis na kĩndũ kĩa mbere ngũkorwo ngĩrora indo igĩrĩ thĩinĩ wa mũgongo ũcio number 1 ngũkorwo ngĩrora kĩndũ gĩtagwo bone disease ũrĩa mahĩndĩ mathiaga makarwara number 2 nĩ ngũkorwo ngĩrora mathĩna marĩa mahutagia kĩndũ gĩtagwo disc tondũ indo iria cikoragwo mũgongo nĩ indo igĩrĩ munyiginyo cio konyitirwo ni kindu twitaga the vertebral bones plus the facet joint na ni ukoragwo ukiheo cushioning kana niguo mahindi ma matiga ikaranire ni kuri na kindu gikushionaga mahindi ma gatagati nicio twitaga disc the moment roga mugongo waku ni muriku ni twenda kurora ku DTB disc yaku ni werikite na ni utumitaga mundu ucio nyage na thina twitaga degenerative disc disease ni kuonania kanyamu gaka turagitaga caution ni kambirie nako kurika number 2 ni kindu tumitaga mahindi kana those vertebral bones nacio ni ciambirie kurika na cianjie kurika ni tukuona ni ciungagira kugia na tu growth twa mahindi turia tuka mwisho kure ruo ruria toni he handu turatheca ndi turaria kindu twitaga thina mahindi kurwarari ihindi ria mundu cio naturally ukoragwo ruhana muti hemwe ni ugira atiriri na githukirire gikatia githunduka githunduka niki that's my point ndenda gukuonia uri ihindi ria kuri gwithondeka na ngenda kuheana na mundu anatema muti muno muno nyona miti ya mifau ugira muti wa mifau kana exam ni tuheane kindu ta irigu ndu marigo ni kindu tukoretwo twina mo mucii ugirenga marigo nduonaga guku kianda ni rutaga thuna ni ciumagira ko haria gitinaine but initially kire kiahanditwo mucicio ni irigu rimwe niguo no he marigo mage mathite wikatia kumera sakas now exactly ni twike kindu gitagwo atiriri grafting grafting ni kuga atiriri matunda ma muciarithanio niguo na matunda maya ma muciarithanio mekagwo muno nyonaga tari avocado either ona macungwa ni mekagwo but ni kombe tugore pigs na keki ugikora we na macungwa ringi rathiro raigwa icungwa riragurite ni riruru muno he undukaga ugathi ugakirehe itunda tari twitaga fit ukenda gwiciarithania ndigwa he muciarithanio niguo kauto he muciarithanio wa bunda na barad ukaumira nyumbu ekaga maciaro kana nyumbu ri ciara ndiciara evo ndaigwete handu hetukitie atumia ugicagire maikanagia iguru ndigwa mutumia kashara nakoragwo hana nyumbu kimenya ucio ri athire ngenda ngiuria tikai abe mwambe munjire nyumbu niki au ni ndokire kuma understand kuciarithanio ria bunda na barad etagwo nyumbu na ndiciaraga niguo ituraga uguo no ria gwiciria ni ari na icio ya gukiaga kuheo twana na tono ni maikania ciuga na mutumia ongire riu aramutema na kiugo indirect yes bakoba hado uguo guturaga uguo anyway my point to work kutuma kindu gitagwo uya nyamuno rira tweka grafting kana rira wathi watema itunda ta maembe ukonaga baadaye ni watemire muti ucio no ni urona o thiini wa muti uyu ni urambie gutunduka muti ucio ni uranjirie gukura ringi iyo ni twitaga na githungu na mugongo witu ni wagirwo ni gwithondekera mahindi ni uthiaga ukeheria ihindi riria rikuru ni rigekirwo ihindi riria rieru na nikio ndera matumagira kindu twitaga calcium supplement. I am almost against those drugs so the mwiri waku the moment ireheri ihindi riria rieru ri ihindi riria rithiaga rikabebethuka rigacoka thakame-ini as calcium ikanu anyita hau riria mwiri wakureheria the old bone niguo the new bone to be formed icoka thiini wa thakame yaku as calcium na nikithiraga mundu for you to take calcium supplement is good to undergo a test we call calcium level
So the moment watumire shida turashita calcium to some extent long term itrugagira andu ingi kugena thina twitaga hypercalcemia excess calcium in the body kindu giothe excess in wa system witu mwiri witu respondaga ni thumu handu ikorwo igithi kuteithiriria mahindi maria ona thiaga kwana tari acid kumaffect makiria na niho igwa mundu agika ni nduite dawa cia calcium thigo ikindeithia niki mwiri waku it is enough when ora no mwiri waku irako it is enough, I don't need it Wanita taruria ciana tucireraga riria cirakura ni iregaga kuria muno ukora twathiri vitamin tuheagwo ndawa tucietaga multivitamin no kiana kiuria gikinyagia miaka 5 ona ndutinda ukiheigirio ni mwiri wake no ambagiru kuhinguka akerekereria ni mwiri ucio kanje kuona mwana ule kare kamuhije ru kigite mwiri kimwana kana kaire tugitungu muno so mwiri witu ni kwithondeka that's the point ya guka now the other comment toga mundu ni agire na thina turawita bone disease kana mahindi maku ni marwarire mundu yagia thina twitaga osteoporosis na niyo ndenda tuke tuone urere turwariria mugongo witu osteoporosis na ni kugatiriri mahindi maku ni mathirie kwaga hinya mahindi maku matwika very weak ihindi rona no ukorore unike na nikio twiraga andu the moment wa mutuma mbica tumitaga lumbar x-ray andu ingi ni ukoraga mena kindu tuona kindu twitaga compression fracture ni kuga thiini wa spine yaku ni tuona kwina tu crack na crack ishiroka if your bone it is not strong the bone remodeling yaku ni poor kana ni impaired ire koragwo ikireho ni kindu twitaga osteoporosis Ruhane oigwaga atumia makinya miaka 50 mambagia kiro riu nyua ithufu nyua iwangamira ukoma na guku tunyoni twa kwiru tukero turia madumbe you know ugoka getunda kenge anga kireta anga ndu you know getunda getune kiro kiete kirendagio goro muno kiretwo etagwo ndu dragon and when you feel something it is new in the market dira mundu ena thina ni ageragia hari angihonera ona he hindi twareheirwo pepino ndikana uririkana pepino ndiahuteka you understand mundu meigua ngako mukweru uyu matumbi mathire ku mari riu ciarekereirio cigethaka riu kwenda muthikiriria atiriri niguo kiria gituteaga ni tondu tucithiaga thibitari kwetha kindu gitagwo diagnosis kwenda kumenya kiria kiracungirire mahindi makwa ri niguo number 1 mahindi makwa ni matwikite very weak niguo nderwo ndina thina turawita osteoporosis na thino ingihota kurisolve atia niguo mahindi makwa macoke back makorwo strong niguo kwenda explain what is osteoporosis osteoporosis ni hari mahindi mathia magatwika very brittle no nyende gukuhe mufefe yana example na kindu mundu ugarire bebe-ini ni to waza dali muru muno bebe cia kinya handu cia duka ni twari ya mifefe mutu tienda kumenya ati urakohora bebe ugatebata kio ang'ania na kio ni mufefe ucio atwe na twacoka tukero by the na ni ndiuria kiuria kiu na no we ndiuria tweragwo ati mifefe riu aciari magitu discourage ri atura mifefe ti miega ona higo ati niri turahigo ciaku muno mwana ongiaga kumwenderia guoya mwana ongiaga kumwenderia guoya ri ni aguthinia ni gukugianga twakirago no go muraria macukari niona ng'ani arakwire ni murimu wa cukari mukuona uria mutari muona na inyu mukaingiria guoya wega nitwendagirio guoya muno ona nitwenda niguo tutigacererwo tuko nitweragwo he kimundu kionekaga getagwo njaruku ngwenda gukuonia nitwendagirio na kario kega tondu no gatuma ngina tukagia hadafu na kwaga kuinuka utuko na mostly ti utuko ciana ciiretu hiko ni cianyitagwo kia hinya muno tora thai turakiuga kwina gender ino irakorwo irakirwira ciana ciiretu na atumia urakora utuko ucio no igona mwana ni anyitirwo na kunoragwo na ateo mafefenyi so kaundu kau ni gatumaga mundu akehika gukikaga tene
gwenda kuga mubebe indu ona gokoragwo ina mai ndire urakura na ndikyo guheana example to thiaku na niki mibebe tumirie ireria ciakinyagia mweri wa 11 ikanjia kuma na ndirari horo wa Naikuru ko he kundu kungi mumenya mena magetha mai tofauti ko he andu magethaga mbembe he andu maragetha mbembe amwe niguo he andu magethire ringi kuya mweri-ini we 8 no gwitu mbembe igethagwo kuma mweri wa 11 na December niguo mweri ucio wa 11 athia gwetha kamubebe ongire ona rira twagethaga okaga ni tondu mibebe iria ni niarire mibebe no ni umire ndirahota kuritain mai ringi na wino turameta osteoporosis ni hari hindi riaku ni ritwikire as weak as that mubebe niguo koguo hindi riria riaku na rira wona huo cioka ri wakoraga andu makiote ui mutigere kamwira kure tondu mbura yoka gukomia mbembe ici ciothe na riria mbembe ciahuragwo ni ruhuo mbura yokaga na mbura muno rikire ciekaga ni gubutha ciabuthaga ni reason riria mutiurugametie oguo ri mai ni mahotaga kunyururuka but the moment ciahurwo ni ruhuo ciakoma umenye yu mai marakitikire koguo cikwambia gubutha naguo na wena turameta our osteoporosis ihindi riri ritu rikoragwo as the same very weak ati kaundu kanini na ningĩ ũkoraga ta nĩ ũkarora atumia kuma mĩaka 60 maunĩkaga very fast ategagwo nĩ kanyamu hau hakenja akĩnyugutwo mwena ũrĩa rĩ ũkaigua guoko nĩ kwaunĩka akĩnyugutwo mwena ũrĩa rĩ kũgũrũ nĩ kwaunĩka we nĩ kĩhĩ kĩigana kiuma mũtĩ igũrũ gũtua matunda gĩkagwo na gĩtiunĩke kana ona gĩkaringwo nĩ ngari na gĩkathiĩ ira kwanza he kaundu ndironire social media na karandakaria muno ka mundu maragianire na conductor na araikia mwanake ucio jana arakuo ni uhoro utari mwega kaundu kau gatina ngenia niguo mwanake ucio oro turari horo wa osteoporosis titondo arana thina turawita osteoporosis tondu angiraiki na position yagiaga kugwa mundu ucio dangi no unikire no nikimwana bado kinini mahindi no very strong niguo gwenda kuga mahindi maitu nĩ mararehe mũnyiginyigi na makanjia kũrĩka ihenya nĩ tondu mahanire kĩndũ gĩtirwo ithatha ũngĩrora ithatha rĩa twathambana nĩ magwĩndwo nago rĩrĩ hana tũrimarima nĩguo ũguo nĩguo mahindi maku mambirie gũtuĩka koguo kaũndũ kanini kana wathi kũrutithia mũgongo ũcio wĩra mũgongo waku kana ihindi rĩa rĩkarĩka narua izo ĩno tũramĩta bone formation yaku nĩ twĩkire impaired number 2 gwenda tukorwo tukirora cohi nĩ thĩna twĩtaga osteopenia twarora osteoporosis nĩyo tuona na twarora rĩu na tugo osteoporosis nĩ hindi rĩaku rĩgakorwo very weak and brittle whereby atĩ rĩngĩtuĩka exposed to anything nĩ rĩkũgĩa na kĩndũ gĩtagwo either fracture kana kwambia kũrĩka as fast no nĩ ndĩra tũrathiĩ na tũrawĩta osteopenia osteopenia nĩ harĩa tugire atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku kana mahĩndĩ maku nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo bone remodeling mahĩndĩ maku mwĩrĩ waku nĩ gwĩthondekera ta rĩu nĩkĩo no ngũrie kĩo nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ angiunĩka ũguo plaster ihĩndĩ rĩhonaga na hatirĩ kĩndũ ekwo no ihĩndĩ rĩathi rĩa gucio rĩarainwo to rĩmwe rĩrĩa riunĩkĩte nĩ rĩambaga kũra na hau niho wĩigua mũndũ akiugĩra mbũrĩra ihĩndĩ rĩu rĩragucio but rĩoho plaster within 3 weeks to 4 weeks agĩcoka kũhũrwo mbica na kũrutwo plaster ihĩndĩ nĩ rĩhonu nĩguo plaster nĩ kĩyeka plaster arĩ honu ihĩndĩ kana nĩ kĩrekaga what wĩra wa plaster nĩ kĩo koragwo iti nĩ kũmĩrĩria hau nĩgetha hamba anyitane nĩ gũteithĩrĩria nĩguo ihĩndĩ rĩrĩ rĩũmĩrĩrie na rĩanjie kũhona na rĩkenyitithania rĩenyewe rĩika so process iyo ya kũhonia ihĩndĩ rĩu thĩinĩ wa ĩno tũramĩta plaster nĩyo tũmĩtaga bone remodeling rĩu efficient yarokete gũtũcerera ramwe kũringana na mbica ĩno yakura ndĩrona rĩ mahĩndĩ maku wonete accident rĩ tondũ ĩno ihĩndĩ rĩrĩ rĩaku rĩoneka rĩona thĩna akĩnja nĩ ndonete accident na ngĩohwo plaster na ngĩinũka rĩrĩa ndathire kũrutwo plaster ndainũka after mĩeri ĩrĩ ngĩona kũgũrũ kwanjia kũimba ngĩcoka mbica ngĩcoka thibitarĩ mahũra mbica makĩnjĩra kwanza mona ihĩndĩ rĩu ti rĩega makiuga nĩ mona hena thĩna ona after kũmoha plaster ihĩndĩ rĩu rĩtiahonire akĩmarĩkĩra tũgwĩka rĩu twethe twĩkĩre cuma
ndireke gwo ciuma niki tondu ni aheo ihinda rihindi rĩrĩa rĩ anda thĩinĩ wa ĩno twamĩta plaza rĩhone mĩeri ĩtatũ rĩaga kũhona nĩ rĩa kũnyitana thĩinĩ wa plaza nĩ inũka nĩ endelea na shughuli ciake cirĩti kũrũ nĩ kwahona na kũgũrũ nĩ kwanjia kũimba gũcoka thibitarĩ kũhũra mbica gũkoneka crack ĩrĩa no ĩroneka tondũ arĩ na thĩna tũrawĩta osteoporosis then is also hĩndĩ ĩrĩa kĩnĩ very weak number 2 arĩ na thĩna tũrawĩta osteopenia adenda tũrona what is osteopenia osteopenia nĩ condition ĩrĩa ĩtũmaga mwĩrĩ waku ũrĩa ũrageria kweheria ihĩndĩ rĩerũ rĩkũrũ nĩguo ihĩndĩ rĩerũ rĩtuĩke gũform rĩtuĩke rĩa gwĩthondeka that process ĩgatuĩka impaired nĩguo ihĩndĩ rĩrĩa rĩkũrũ rĩagĩrĩirwo nĩ kwehera in the process ihĩndĩ rĩerũ rĩgĩthondeka iyo process ya ihĩndĩ rĩerũ kwaga gwĩthondeka nĩyo twĩtaga osteopenia kũmaanisha kahĩndĩ karĩa ka wiki gakũrũ karĩ oho nako no karageria kwĩyeheria hau nĩho wĩiguaga mũndũ ũcio no wamwĩka atĩ ihĩndĩ rĩu unless rĩkĩrwo cuma rĩteithĩrĩrio rĩtingĩnyitana tondũ process iyo nĩ yatuĩka wiki ndakwĩra atĩ mũthikĩrĩria witũ na mũnyiginyigi witũ nĩ tondũ wa pressure kana mawĩra marĩa tũrutithagia nĩ ũkinyaga handũ this bony model nĩ ĩgatuĩka poor nĩ ĩgacũngĩra mahĩndĩ kana ihĩndĩ kwa ihĩndĩ kũrĩka na gĩthũngũ rĩo twĩtaga wear and tear na the moment rĩrĩa grind against each other hagĩa kĩndũ twĩtaga inflammation na hakagĩa na kĩndũ gĩtagwo friction friction ngwĩciria wanaigua rĩrĩa tũratwara hurumbarũ wagĩte kũmĩgrease wega ithiaga ĩkĩrutaga gabiringi keho naguo mũgongo waku ndũramenya atĩrĩrĩ nĩ ũgire na gathĩna kau koguo ihĩndĩ rĩna no rĩrenderea gwĩka atĩa kũrĩka the moment rĩenderea kũrĩka nĩkĩ kĩreka hau nĩho ũiguaga mũgongo waku ruo mũgongo waku no ũture nĩ tondũ nĩ kũgĩire na mũkũrĩka kana kũrĩana na nĩ ũtuĩka thĩna twawĩta wa scoliosis na the moment warĩka we ndũramenya kĩrĩa ũrathondeka rĩrĩa ũranyua pain killer mũgongo waku nĩ ũgĩire na thĩna so kĩrĩa ũreka ũranyua ndawa cia ruo no wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩheo ndawa cia gũteithĩrĩria mũgongo ĩno degeneration to stop and the regeneration of that bone to start because the further the degeneration the spine will collapse mũgongo ũcio waku ũgũthiĩ mahĩndĩ ũigua atĩ mũgongo waku mahĩndĩ nĩ makomanĩire mũno makomanĩire tondũ the space in between nĩ nyihire it has reduced rĩrĩa yanyiha rĩ nĩkĩo ũrakora mahĩndĩ macio mũndũ ũcio akũra niĩ ndathiĩ kũruta kawĩra kanini ga kũinama woi mũgongo ũcio ũranduga ta kĩndũ mũndũ ũcio athiĩ kũruta ona korwo nĩ kwara ũrĩrĩ rĩenda gũkuonia mũtumia ũyũ gwake ndatigaga atarĩtie ũrĩrĩ tugaga the first thing when you wake up in the morning is a prayer na korwo ti prayer nĩngĩ wambagia gũthiĩ bata umafata ira mundu tiga gukira ũguo umanĩtio ũguo wĩna gũkũ njango mũrĩa akoragwo twetereire ya gũcomoka ũguo kugua kwamba coka hau ũrĩrĩ-inĩ waku wĩra Ngai kaũndũ karĩa ũrenda mũthenya ũcio agwĩkire ti tondũ na ithuĩ twĩ ndagĩtarĩ tũtimenya akuĩ Ngai ti tondũ we wĩ mũthomu mũno sometimes nĩ andũ igana marathi makaga gũcoka nĩ aingĩ mũno nĩ igana thaa ici ngometereire mĩrango-inĩ magũthe na kĩmũrimũ ithuĩ tũkorwo twetereirwo ũguo nĩ thũ cia mũtũrĩre witũ but the moment when you wake up in the morning release yourself go back to your bed before kana he andũ njĩraga mũndũ niĩ njĩraga mũndũ ona ndiendaga mũndũ ũkĩrĩte circulation yaku ya thakame ndĩkoragwo ĩcokete wega mũno koguo wagĩrĩirwo nĩ kwamba gũkĩra relax in your bed give yourself like 5 minutes eke circulation yaku unconscious rĩrĩa ũkorwo wĩtoro ũkorwo wĩ unconscious ndũkorwo ũkĩigua ũgĩe na that consciousness then ũkĩra ikarĩra ũrĩrĩ go wĩkarĩire ũrĩrĩ you can give a thanksgiving then thiĩ bata wauma bata freshen up yourself arap ũrĩrĩ waku hau nĩho ngwĩraga mũndũ ũkora mũndũ ũcio rĩrĩa arakwĩra wĩ niĩ ingĩtua nginya kwara ũrĩrĩ ũcio rũcinĩ he ũndũ njiguaga kamũgongo kau nĩ njiguaga kamũhenũko ka ruo so the moment ũraigua mwĩrĩ waku nĩ ũrarespond na kĩndũ gĩtagwo ruo mũgongo ĩrakuonia there is problem nĩyo problem nĩyo ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ
tiga kumetritaga na kindu turagita painkiller. If ni utumite dawa ya ruo na ni ukaigua wanyure dawa ya ruo karuo kauga githira ugiciraga thina kau ni kehera. But unfortunately ukaigua ati na kathina karuo kara ni ndaigua ni gacoka ringi. Niguo Are you supposed to go back to that painkiller kana wagire ru ni guthi gwetha urigiti wende ku understand pain ino ri ndiranywerire dawa na ndina resolve niguo why is it recurring iracoka niki umenye niki na niho ndirenda kwira mundu riria urakinya ukaigua na ni ndirenda turania na ingi kiure kino turiurio igua arthritis ndihonagwo my question is uikarite na ihinda rigana atia symptoms kana dalili wambire gucigwo miaka igana uturirio nywereire dawa cia ruo na riria uranywa dawa cia ruo koragwo githondeka ki that's the question. Ona ria mundu uneka kuguru na kana guoko kana uge na fracture indi urigwa ruo na the only thing wagiro ni gweka to nginya ugithie thibitari ukimenya kana ni unikire niguo na unio dipendaga kana uragikirwo fracture wino gekara ni cuma depending na saviari na riria uraturwo kanywa dawa ri kire wathondeka niki kiu nikio kiuria to ino ndendo na riu tucokanirie niranywa painkiller na nirigwo mugongo ucio na uragutura urathondeka kina dawa ya ruo na no gwitutiriria gwikira njabo ndwenda kumenya niki kiuru nikio gwenda kuga mundu ucio magaka murimu kangiratuikire resolved kana gaguthondekwo na gathire thina ucio gatuika chronic muno kana thina ucio kaneneha na niho ndirenda njire muthikiririe witu kiroko kio muthe ni tutigae kuiguaga wina karugo rakaigua you just tumitaga self medicating okay ukamenya gaka ndanyura painkiller ona ndamenyire ona njiguaga maugaga atiri waigua kuganda ringi ni kuri dawa cia na ona ni ukwirirwo hau ona ni ukwirwo kindly thie tu thibitari onekana eke tuhote ku understand the word ira ndumiraga muno kanua-ini gakwa the diagnosis umuthi ucio hi andu matathiete ithimi nyingi muno ndore wakora riria maratengera muico kaigua ati he oneke na cancer ya thakame ndagika-ini cia muico ati oneke na cancer ya mahindi ino munyiginyigi ucio wake woneka ngina he cancer twikitie ngira munyiginyigi and let me tell you there are people I mean a roback pain kana guturwo ni mugongo tondu na thina turaria wa kurika if reginia gire na cancer is somewhere nige na kidogo gitagwo go spread na ni spread aga ginego kamunyiginyigi na nikyo koraga ati the moment patient yamenyeka ena cancer niekago ithimi nyingi muno number 1 niekago whole spine MRI niekago abdominal CT scan niekago chest CT scan niki ekago ithimi ciothe niguo kumenyeke iga haria turanionere cervical-ini hatire handu hangethiite na korona murume muthuri tuona haria prostate-ini gutire handu hangethiite ondo he andu umuthio maturagwo na ne waigua kiuga don't take those painkillers yes na niciagirwo thikũ ici painkiller cikorwo cikiandikirwo prescription ati wewe urathi kugura ndawa ĩyo ũtarĩ na iratathi ya ndagĩtarĩ ndũkwenderio nĩ mũndũ kaba kongire that kakiria ka notion tondu with that gutire mundu angithia agwitia ndawa ya painkiller over the counter but umuthi cio ngiuma studio kiriago ndi mutwe ngogerero kiria thie ngioyaga kiria ndawa cia painkiller ndikoragwo ati ni renda prescription no he ndawa iguaga atiriri iha prescription ino tondu ndawa ino tutingĩtwenderia gũtarĩ nĩ prescription iyo nĩ ĩtũmaga ndawa ya painkiller ĩtuĩke misuse nĩguo back to our topic muthikiriria ni maita maigana ukorwo gitumira ndawa ici na nduramenya murimu kana ugwati ule wi thiini waku we ugiciragia tu no mugongo wa kawaida gutura ugiciragia no ngo ni waruta wira muno ni twitaga overworking ugiciragia kana ni njikarire thi muno ni mugongo ucio radura ni nyuma nageri na ni nyuma na iruga nene muno ni kio ndaturwo ni mugongo no understand the underlying problem iria ethiini wa mugongo waku niguo the only thing igeria kumwira ni ati igitikira iguthie thibitari thibitari ciothe cihurite Kenya
kana na nja wa bũrũri cigĩtwo nĩ tondũ waku we we nĩguo thi woneke na gũtirĩ ngĩti ya thibitarĩ o yothe nginya ka dispensary karĩa kĩ hau hanyu gakorwo ge kahinge nĩguo ĩkoragwo ĩhingũrĩte nĩ tondũ wa we ndũkauge atĩ niĩ thiaga thibitarĩ ngakora cihinge thibitarĩ itihana cukuru nĩguo atĩ nĩmakinya mweri wena makauga nĩtwahinga thibitarĩ na borithi ikoragwo ihingũrĩtwo hingo ciothe tondũ waganu no wĩkĩke anytime nĩguo nake mũndũ no arware anytime ĩtĩkĩra kwambia kwĩra na njĩraga andũ atĩ sometimes show-inĩ twĩtũmaga mũno gwetha mbeca tũkaga time ya kũhe ona mwĩrĩ witũ period ya kũrora kĩrĩa gĩothe wathũkũmĩte ũnini-inĩ waku ugakora harĩa woka gũkinya mĩaka ĩrĩa tũmĩtaga ya gũkinya kĩndũ gĩtaga retirement ũrateng'erania na ndagĩtarĩ na ũrigiti nĩguo wewe ndagĩtarĩ okaga na kaũndũ karĩa ũraigua wĩnako kamba gũteng'era gwake but you had a good time nĩakũroragwo rĩrĩa thĩna ũcio wawĩiguire ibu nĩũraigua nĩũraganda mwĩrĩ waku nĩgũkũ prepare ũrakũ prepare there is a problem ũngĩigua nĩũragĩa kĩndũ twĩtaga burning sensation nĩũraigua itha nĩũrahĩahĩa moko kana magũrũ mwĩrĩ waku ũranjia gũkwĩra nerves ciaku he kaũndũ kĩragĩa thĩna ũngĩigua nĩũrathiĩ kũruta kaũndũ kanini ũkaongira maru maku nĩ maragamba koko no makorwo matiratura but there is that koko ĩrĩa tũmĩtaga crepitus ĩrĩa let alone because there's no pain na nĩwagĩrĩire kũmĩrwo the right time ũgakorwo wĩna thĩna twĩtaga arthritis ya maru hau nĩho wĩigua andũ makĩoteka arthritis ĩgwatanagio ndaiguaga mami akiuga nĩ arĩ na rĩu nĩ ĩrakĩngia we nĩ yakoire sigino but which action did you take at that moment atĩrĩ mona nĩ covid tondũ nĩ ĩrakĩũragirie andũ cohi ĩratũraga nĩ kĩndũ kĩmwe rĩrĩa kwanĩrĩ ũĩtuĩka andũ moneka mena covid marĩtwaragwo quarantine ndiũ kana ũiguire ũguo hau nĩho andũ metigĩre rĩu thiĩ thibitarĩ na rĩu nĩaraigua na kahoma thiĩ thibitarĩ afu gũtuĩke gũthiĩ gũikio kwa andũ maraigwo niĩ ndigũthiĩ so nĩ magũraga guoya ihenya mũno ndenjũe kĩu tondũ wekorwo nĩ wamenyeka-rĩ ũrathiĩ hweni ũtuĩkire 2 weeks ona rĩrĩa ũrekĩrwo rĩera rĩu-rĩ mahũri maku marĩkĩte beyond repair ona rĩrĩa mekĩragwo rĩera-ĩ rĩrĩa wagĩa na covid yathi ya kũ-affect respiratory organs rĩahanaga andũ arĩa marĩtwo nĩ covid yahanaga nĩwona maratathi mareheririo maratathi macio ũngĩatũratũrire tũrima ũguo-ĩ ĩndĩ ona ũngĩkĩra maĩ nĩ marĩihũra na no marauma nĩkĩo wakora mũndũ ũcio nekĩrwo ona ndĩ ICU nĩ yamũtoragia because mahũri make nĩ marĩkĩte beyond repair ũndũ matangĩcokana marĩkĩte ona ndawa icio ũraheo ona rĩera wekĩrwo rĩtiragongana rĩera rĩaku rĩrathakĩra 50 60 70 rĩthĩ na nĩ ũrekĩrwo lot of liters even to the maximum but ũgakora atĩrĩ mũndũ ũcio ona warora mbica iria marekwo cia gĩthũri ũgakora wa mahũri maku mahana patchy they are so patchy nĩguo na mũgongo witũ mũthikĩrĩria the moment woka ũkaigua ndagĩtarĩ nĩ ararega nginya rĩngĩ gũgũthondeka nĩ tondũ arona thĩ niĩ ndigwĩciria ndienda kwambia ũndũ ndĩramenya mũndũ ndakũhona nĩguo na to a point ũkona nĩ werwo ũthiĩ thibitarĩ ingĩ nĩ tũtige gwetagĩrĩra ici tũraciĩta referrals because ũngĩona ndagĩtarĩ ũcio aremwo ona ũcio harĩa mbere no hathi bado aigue nĩ aragiĩka nĩ gathĩna tondũ nĩ gakũrire kaũndũ gothe njugaga gakorwo kahana gathanda ka kĩrĩa ka mũthanga nĩguo gathanda tu but the moment ũngĩrwo ũthiĩ kũrĩa iria-inĩ ũtahie mũthanga ũcio ndũngĩhota kũũtara na gũgathĩna kambagĩrĩria ge kanini mũno cohi witũ gĩgathegea gĩgakorwo gĩgĩthĩna kĩnene mũno reason nĩ tondũ we wambire gwĩthondeka nĩ tondũ ũramenya rĩu niĩ ndirĩte ici niĩ rĩu ndĩcohi no ndĩrĩthiĩ wĩra njuma hetũka gwĩka twĩna mĩcemanio ĩrĩ ĩtatũ rĩu ndeng'ere hanyambe nyue painkiller nĩ ngũcoka thiĩ thibitarĩ baadaye the moment ũyũ ũkaruo nĩ gathira tondũ nĩ wameria painkiller thibitarĩ ĩkahera raini-inĩ yaku yuma thĩinĩ wa ndarĩ nĩ ngathi rũciũ naĩ maita maigara magego maitũ menjekete the moment iria tura kamenya woi rũciũ nĩ ngathi kũrorwo igego but wanyua painkiller igego rĩaku rĩahorera cohi
ndagĩtarĩ ũtũmwĩta dentist mũkoranwo nake mũico igego rĩu rĩgakũbidi ũrĩ munye kana wĩihũrie nĩguo na rĩu nĩho njĩraga mad ũthiĩ thĩna waku ũkatuĩka very expensive so igweta kwĩra mũthikĩre witũ before tũrũge gĩthaa nĩ wega mũno gũthiaga kuonekana nĩ bata gũthi kuonwo nĩ ndagĩtarĩ nĩ bata rĩrĩa tũraheana namba oya thimũ ĩyo ũria kĩũria wahota gũkorwo hau no ho ũrĩteithĩkĩra tondũ wahota gũkorwo gathĩna kau wĩnako ndũronaga tarĩ gathĩna tarĩwe mũndũ arahũrĩra allow me to say so tũtigĩtaga marĩtwa aranjĩra niĩ ndagĩtarĩ ndĩrathire thibitarĩ na ndĩrerwo mbegũ ciakwa iracoka thũngi-inĩ yakwa ya mathugumo kana wanyita kĩũria mũndũ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũturũrĩra nja handũ mbegũ ikorwo ikiuma cigacoka thũngi ndacoka na thũngi aranja niĩ ngwendaga kũmenya tondũ niĩ makĩte mũno niĩ ona kĩrĩa kĩratũmire thiĩ nĩ kũiguaga haha kĩna-inĩ gĩakwa nĩ ndĩratũ after ndũtũna na mũtumia wakwa rĩ ngaigua nĩ ndarĩkia no hatirĩ kĩndũ kĩrauma but after that ngaigua haha kĩnena-inĩ ruo rĩu rĩrĩa ndĩrarĩkire gũthiĩ thibitarĩ ndĩronekire mbegũ ciakwa handũ ikorwo ikiuma na mwĩrĩ nja iracoka na thĩinĩ wa thũngi ya mathugumo nĩyo tũramĩta blunder thĩna ũcio tũwĩtaga retrograde ĩtagwo retrograde handũ mbegũ ciaku ciume cikacoka cikadivert nĩ kuonania hena kĩndũ kĩra kana kĩra affect miumĩrĩre yake ya mbegũ nĩyo tũkaga tũkenda kũrora nĩkĩ gĩkĩ kĩrahinda mbegũ kuma through the urethra ĩgacoka na mwena wa blunder mũthuri ũcio korwo ihinda rĩa gũciarithia ũrĩthia gũthimĩrwo kĩndũ twĩtaga atĩa mbegũ gũthima mbegũ analysis ĩyo ĩtagwo semi analysis seminal analysis kũrora mbegũ ĩyo ciake ikoneka insawa mũtumia angĩkorwo ithimi ciake cia fertility ikoneka isawa no makĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũtumia wakwa age kuohanda ũngĩkorwo mbegũ ciaku itiauma na nja ireturũrĩra thũngi-inĩ yakwa mathugumo so ũrĩta ũrĩthi gũcithugumania na mathugumo mũtumia agagĩciara atĩ mũndũ wa Ngai hau nĩ haritũ we nĩ ũrekenia no kaigua nĩ wakinya gatũũro kohoro nĩ warĩkia then igacoka o kũrĩa mathugumo-inĩ rĩu ũhoro ũcio ndũkuona ti mwega iturũrĩro-inĩ ikadivert so those are the issues ngwendaga kuonia mũndũ no ũcio ti patient wakwa but nĩ mũndũ arathiĩte handũ no nĩ arendaga kũmenya thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ na nĩho ndĩrera mũndũ moment sometimes we give out the number wothe ũkorwo wĩna kaũndũ karakũgia harĩa ũrigagwo atĩrĩrĩ ingĩũria ũhote kũ-understand thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ and that's why the choice nĩguo tũroge gĩthaa tondũ ona cigĩtie ndagĩka cia thaa kenda nĩguo twacoka nĩ ndenda tũrore thĩna twĩtaga the disc nayo yarwara ũrĩa thiaga na thĩna na nĩho tũgoka tũrore rĩrĩa mũgongo ũyũ ũrĩkire rĩngĩ na ũrĩa cũngagĩrĩria nerves rĩngĩ gũka nĩ ciahihinyĩka the moment ũrathiĩ ũkauga wĩna thĩna wa magũrũ nĩũraigua magũrũ maku makĩganda mũno magũrũ maku nĩ maratura mũno magũrũ maku nĩ maraga hinya magũrũ maku nĩ marahĩa mũno ũgakora gũtirĩ test irekwo cia magũrũ watũmwo mbica ya mũgongo because the primary kana thĩna ũndũ kũrĩa magũrũ-inĩ thĩna ũcio ũrauma thĩinĩ wa mũgongo waku ũngĩkorwo rĩngĩ nĩ ũrauga wĩna thĩna wa moko macio makomera nĩ maraganda mũno moko macio watua kũruta kawĩra kanini ũraigua matirĩ na hinya ona gũkua kamũrigo ga kiro ĩmwe nĩ ũraigua kena thĩna ũkoraga ũgĩcokio mbica ya ngingo why ũracokio mbica ya ngingo tondũ thĩna ndũrĩ moko thĩna ũrauma from the place of origin twacokereria nĩ tũkorwo tũkĩrora nginya ndariri rĩrĩa ũgĩire na thĩna tũrawĩta wa spondylosis kana rĩrĩa ũgĩire na inflammation ĩyo ya mũgongo ũcio nĩ tũramĩta spondylitis kana rĩrĩa mũgongo waku ũthire wacomoka kana watigana wagĩa na thĩna tũrawĩta wa spondylolisthesis twacokereria nĩ tũkorwo tũkĩrora mathĩna macio no mbere ndaya we mũthikĩrĩria ũngĩenda gũkorwo ũgĩtũcerera tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moto Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa kĩwanja kĩa Jivanji Garden tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion ngorofa ya kerĩ tuta
48 namba citũ cia thimũ we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana makĩria no wende gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 wina namba ĩyo aranĩria na ithuĩ coki thengio mũno ndagĩtarĩ na andĩka kĩũria gĩkĩ mũndũ oria kĩũria oria nĩ mũtumia ũroria koria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tatwĩre nĩ kĩĩ gĩtũmaga mũtumia wĩkĩtwo ũthĩnjĩtwo akĩheo mwana gũturwo nĩ mũgongo haha kĩanda tumĩkaga post operation yarĩkia kũheo mwana koma yes akoria atĩrĩrĩ nĩ cindano iria mũndũ athecagwo spinal cord-inĩ cia kũnambu mwĩrĩ cituraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa mũno kwagĩa heho kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere can it affect your brains tondũ rĩmwe nĩ njiguaga ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe gĩturwo nĩ mũgongo aya kĩu nĩ ũgũcokia no kĩmwe kĩa iria nyingĩ mũno itũmĩtwo haha tũgũkorwo tũgĩcirora wega. All right. Oh yes, asante sana ndagĩtarĩ. Nĩtũgũcoka mwena waku oro rĩu, reke twambe tuoe ciũria cigana ona. Asante. Thank you. Oh yes, twina Dr. Betty wa kuma kũrĩa kwa Demo Prime, niwe twinake ndagĩka ĩno, niwe tũrathiĩ na mbere na gũkĩũrania ciũria ona kũmenya maũndũ matiganĩte nĩgetha ndeto ĩyo gĩkorwo ĩ sawa sawa. Thengio mũno ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩũria kĩũria. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩũria kĩũria. Arahũka angĩkorwo wĩna kĩũria nĩ ũturagwo nĩ mũgongo, nĩ ũrarigwo nĩkĩ, rĩu gĩkĩ nĩkĩo kana ũyũ nĩguo mweke waku. Namba nĩ 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. We angĩkorwo wĩ hau rĩu nĩ ihinda rĩaku 0722 200 720. no ko turagwo nĩ mũgongo ndũrĩ wamenya kana hihi wĩna kĩũria ũngĩenda gũkorwo kĩũria ndagĩtarĩ ũyũ nĩguo mweke waku. Oya sareke twambe tuoe thimũ. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Hello. Kwĩ atĩa? Tũraria nau? Atĩ nau? Aha, kĩũria gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩũria wakwa nĩ rĩrĩ. Nĩthiĩte thibitarĩ ngathimwo. Ngĩrwo atĩ nĩ nerves. Atĩ ũkĩarwo nĩ kĩ? Nerves. Aha. Nanyua ndawa rĩ. Nanyua ndawa cia nerves. Nandina rĩ. Igacoka. Na rĩu kuma hau rĩ. Ndathiĩ rĩu ningĩ gũturwo nĩ mũgongo. Mũgongo thiĩ wĩra ingĩruta na kũbandaga moko. Makarega gwĩkũnja. Mako matiĩkũnjaga rĩu ndiokete rĩu nĩ mũgongo ũrangia. Thiĩ wĩra ingĩruta. Aya gĩikare oro hau. Aya sawa. Okay. 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Ndenda kũigua kĩũria gĩaku. Hello Inoro. Hello. Kwarwo atĩa wĩ mwega? Kwega mũno. Ndĩrauria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Aha. Yaunĩkire kũgũrũ mweri 30. Rĩu njĩkĩrĩtwo plasta 3. Na kũgũrũ gũtigonete. Gũtirĩ kwahona? Aca ona raici ndĩna plasta. Najokeria nĩkĩĩ gĩtũmi. Aha, okay. Aya ikara oro hau. Okay. Sawa. Okay. 0722 200 720. Tũtirĩ na ihinda inene koguo kĩũria gĩaku kĩngĩtũkinyĩra oro rĩu ndeto nĩ gũkorwo ĩ sawa. 0722 200 720. Ndenda kĩũria gĩaku oro rĩu. Hello.
Hello Inoro. Hello. Asia gadara kia 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Kwaro atia? Aya 0722 200 720 0722 200 720. Kiuria gyaku ni kiriku? Kiuria gyaku ni kio jetereire nigetha tukimenya ni ati. Hello. Hello. Utina rugo nito Kimani. Kimani karibu sana. Kiuria gyaku ni kiriku Kimani witu? Kiuria gyakwa ni ngoretwo gituro ni mugongo. Ndahurwo mbica ta igiri cionanagia ati ni muscle spool haha kiero-ini. Na ndagitari akauga ucio thina uma mugongo. No thina ucio ndaiguire kindu gioka gikinyita muthenya umwe itari murwaru tari gikiha kiumite mugongo. Yuka ikinyita nginya umuthi ndie ndahona na kuma mweri wa 3 mwaka ucio gi na nginya thaa ici nduragwo ni mugongo nginya maguru na kuganda. No ndawa cia nafsi ringi nyuaga uguo na guturwo ni nda na gasi ngeragwo ndina gasi nyingi na mwena wa ngoro ngaigua rimwe tari kuritoga kaundu keho njiguaga. Na ni ndie ndona ndagitari o kujererera ndathi thibitari no tutani nyandikagirwo uguo. Riu ndie ndategeona ni ndiagithi thibitari no ndie ni ndero undu. Aya giikare oro hau ni gucokeria. Okay. Aya 0722 200 720 0722 200 720. Weri uniwe jetereire ukorwo ukihurira thimu oro riu. Hello. Aya 0722 200 720. Weri uniwe jetereire. Hello. Kwaro atia? Mauru. Hello. Ndiwe jetereire kiuria gaku ni kiriku? Ni guturwo ni mugongo muno. Guturwo ni mugongo. Ugaturira ha? Ugaturira au kianda? Na ugacoka ugaturia kinya maguru. Okay. Ugaturia kinya maguru. Ni sawa sawa, ni sawa sawa. Okay, gikare oro hau. Haya, guoya thimu ingi ta igiri uguo, thimu ingi igiri uguo. Thimu igiri uguo maundu makorwo me sawa sawa. Haya, reke tuigue. Hello. Kwaro atia? Turaria nao. Njitagwo Jona, karibu sana. Kuma Karadi. Ndiraturagwo ni mugongo. Thibitari ndiraheo ndawa. Na ndiraigua wega no ndirakinya handu ndirakinya ni turenja marima ma mbembe. Riu ningi ndiratuika wa guturwo ni mugongo ringi. Nguragia niki thina niki. Okay, thank you muno. Kwenja marima itigukiinamirira. Ni kuinamirira. Okay, sawa. Good, thank you. Aya, thimu ingi imwe kana igiri. Hello Inoro. Hello. Kwaro atia wi mwega? Turaria nao. Josephat, karibu sana. Kiuria gyaku ni kiriku? Kiuria gyaku ni ari thibitari na tiki mama Ruse. Na ngaici cia mumero ndanyina ndawa iyo. Irajokerera ringi cia mumero. Ndå cia mumero? Ngai cia mumero? Nicio irakugia? Nicio ingite muno. Okay, ni sawa. Okay, ni sawa. Thank you. Haya. Gociria tukwamba tuikeria oro hanini tugicokereria ri. Tugicokereria twina ndagitari. Ririkana kuingira kuria kwa Mpesa Maisha. Paybill number ngwirire ni 525241. Account ni mwekera kiugo Inoro.
Oya, so tumwetaga James Warashiro rwimbo no tuguthaka wikare oro hau thake riwe na ndagika 13. Good morning. Twacokererio ringi twina ndagitari ririkana guthie kuria kwa Mpesa Maisha ni paybill number ya 525241. Ndagitari. Yes, Mr. Shoy. Ndikana wakeigua ciuria na niguo umuthi cikiuma nyingi. Nĩ ndaigua ciuma nyingĩ na mũthĩ ndakena tondũ ndaigua andũ othe marori no rĩmwe mathĩna ma moneka tarĩ matumia nĩguo no nĩ ũraigua nginya athuri nĩ mareyaria and we thank God for that nĩguo nĩma no because tũcoke mũgongo he mũndũ ndaigua na thĩna mũno ũcio arauga ararĩ kũrĩa thibitarĩ na aroneka ena ngai na nĩ iramutĩrwo na kwaria gwake njego nĩ kũrarema mũndũ nĩ aigua ona nĩ mũhatĩke nĩ ngai biũ ũcio na tũtikamũrĩhia na consultation patient ucio ke rucio ucio tukamuthondeka hatari marihi ucio nini gwirutira tumuthondeke good uguo muthuri ahinyirikite na uguaria ucio auga ni mutindike biu ni mutindike piu na ungikwa muthuri akiaria he handu araigua he handu atariwa na matu no wega kwenda wiri arakiheirwo niguo twote gukiunderstand na ithuhara tugukiambiriria niguo na korohete ciekitwo na akue Iwore tugenda gwika maundu maitu tukimenya haria turambiriria ndukimucokerere tu ndagitari haria kuria muri nigetha akimenye ni kumugoka na ugicokere namba nigetha riri akimenye agagiukako sawa namba citu cia thimo ona to muthuri ucio no ngienda kuoya na wende kwaraniria na ithuĩ ni gibugu 7 24 200 namba ni gibugu 7 24 200 kana ni otuaga ni 07 24 200 700 07 24 200 700 na nabe witu kahurire tha ici tu nikiorona he andu marahura ngarenga tondu ni ngwenda guthikiririo na ni ciuri icio na ni wega uhure twarikia kuma shuka no na kiroko koro no koro wifara urenda guka ni text jira on my way no guona ni uroka na tugweterera so na ara magenda gutukora tukioneka muci munene wa Nairobi barabara wikene ta Moi Avenue iria yukaga igakumiriria haria Jivanji Garden tung'ethanĩire na kiwanja giki thĩinĩ wa nyũmba yuikaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 ko turinganĩte na nyũmba yuikaine ta Ufundi Cooperative ile koragwo ina fegi ya KCB ukikinya Jivanji wone fegi ya KCB kona-inĩ next building niyo witagwo Krishna Mansion grofeno tuko nyũmba tuko gorofa ya kerĩ room 48 gwenda gucokeria ngathi gicokagirio mundu o umwe tuga muthuri ucio ni ucio ni tuguthondeka na ucio ona tugethe consultation we uka tukone kwa dawa tume au tumenye higwe ngikihura thimu ni ugatwira kana wakihonire niguo tore muthuri ucio na kumeria kindu ni aragia thina ona kwaria gwake nyoraigwa ni arastrain muno niguo ni uri muno kiongozi wa nyumba eteri wako ni gukoma ndarithi wira tucoke he mutumia oria kiuria uga ni araturwo ni mugongo muno na wamuria ni mugongo uri kwa mugongo wa kianda na mugongo wa mugoru wa ikuruka ngina maguru niguo ngunyitithania kiuria kina kia muthuri ungi oria ati we ni athondeketwo mugongo
na aigwire tarĩ gĩkia kĩa mũnyita but later on araje kũge ngina thina araje kũyo ngina ndawa cia natha nĩguo na waigua thĩna wĩ mũgongo he handũ hutirie coĩ ndauga atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa moka na mathĩna ma magũrũ unless makorwo maroka mena thĩna ũngĩ but mathĩna maingĩ nĩ macũngagĩria kĩndũ tũtaga lower limb thĩna mũingĩ ũkorwo ũkĩoriginate kuma mũgongo wa kĩanda na moco na no ume mũgongo wa rũgongo na korwo mũgongo waku wĩna thĩna nerves iria cithiaga gũtigathi kũrĩa magũrũ mostly no tũmĩta sciatic nerve ĩngĩkinya gĩna kĩndũ gĩtagwo nerve compression icio ĩradiataga ruo rũgathi kũrĩa magũrũ so thĩna ũrĩa ũratũma ũkore nĩ ũraheo ndawa cia nerve the origin thĩna ũrauga mũgongo na nĩho tũrenda kũ-understand atĩrĩ kĩũria kĩrĩa na nĩkĩo ndĩroria mũno nĩkĩ kĩracũngĩrĩria mũgongo gũtura wahota ũkorwo wĩna thĩna ũtũrauga wa kũrĩka degeneration wahota ũkorwo wĩna thĩna ũtũrawĩta inflammation wahota ũkorwo na thĩna ũtũrawĩta wa slippage none icio tũracita spondylosis spondylitis spondylolisthesis nĩkĩo ndenda gũciĩra icigo gĩkiuga na andũ ahũthũ spondylosis nĩyo tũramĩta degeneration kũrĩka spondylitis nĩyo tũramĩta inflammation spondylolisthesis nĩyo ndamĩta slippage so can we understand the diagnosis nĩkĩ kĩracũngĩrĩria that pain ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ngina ruo rũgaikũrũka magũrũ kĩrĩa kĩracũngĩrĩria ngina kũigua kũrĩa magũrũ maku nĩ marahĩahĩa kĩrĩa kĩratũma ũthondekwo mũgongo nĩkĩ that's the question na nĩguo tũmenye thĩna ũyũ nĩkĩo ũkoraga he ithimi ibatiĩ ũngĩũka na kũhĩahĩa magũrũ he gĩthimi gĩa thakame itatinda ngĩgwĩka I just need an x-ray kana maybe depending with the severity we may need MRI depending with the severity ĩyo nĩyo gũkora mũtumia ũcio ũraigua kana mũthuri hau ngĩakwĩra atĩ anyuĩte ndawa but arathire kwenja marima kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ ũtongo in the medication wanyuaga rĩ nyingĩ irarĩ cia pain killer rĩrĩa ũrathire kwenja katũrima ndaigua nĩ rima nĩ marima ma mbembe kũrĩa nĩ kũrĩa ng'arua nĩyo twĩtaga trigger rĩu angĩtũmĩra kĩndũ gĩtagwo trigger andũ moragia atĩ nĩkĩ gĩtũmaga arthritis kwagĩa heho ĩgakorwo nĩ ĩratura mũno nayo heho ndĩmĩtaga kĩ trigger exactly heho ti mũrimũ no nĩ triggerga arthritis na mũthuri ũyũ rĩ mũgongo waku rĩrĩa wanyuire ndawa nĩ ruo wahonirie na tondũ ũrĩ ona thĩna na nĩho wamwĩra nĩ ũrainamire so the moment ũrathire kũbendi mũgongo ũcio na nĩ mũrwaru ruo rũrĩa rũrokĩra kũmaanisha mũgongo waku ndũrĩ ũrahona number 2 mũgongo ũyũ ndũrĩ ũramenya nĩ thĩna ũrĩkũ ũrakũgia na kĩũria gĩa gatatũ ingĩkũria nĩ gĩthimi kĩrĩkũ kana nĩ mbica ĩrĩkũ wekirwo nĩguo menye kĩrĩa mũgongo waku wakũgiaga kĩrĩkia nĩ tũcokerie mũthuri ũyũ na aikarĩte na plaster Nejitaga ciũria cohi. I'm a good student. Na no ndĩrĩcokia kĩra gĩa cindano. He mũthuri uga atĩrĩrĩ, anjũrĩria ndagĩtarĩ niĩ ndaunĩkire na njikarĩte na plaster. Yes. Rĩu ĩ magũrũ mĩeri 3. Tugire atĩrĩrĩ cohi. Yes. Na rĩko no magatũhingũkĩra magatwĩka rũgano ka ndagĩka ta ĩmwe na nĩ njokaga thibitarĩ ngerwo ndirĩ mũhoru rĩu nĩkĩo ngwendaga mbia twĩre nĩguo kĩrĩa gĩtũmĩte ikare na plaster for that almost is it 4 times 3 16 weeks na plaster na ndĩrĩ rarutwo na ndanagĩtwĩra erĩtwo arakĩrutwo rĩ ndanagĩtũhe ndikarĩte na mĩeri 3 no nĩ ndĩrerirwo nĩ ngarutwo rĩna nĩguo nĩ ngarutwo mũico wa mweri ũyũ kana kĩambĩrĩria kĩa mweri wena ndanatwĩra kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ acokete thibitarĩ magakĩhũra mbica rĩngĩ magakĩona ihĩndĩ rĩtirĩ hono nĩ tondũ cohi tuga atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria ihĩndĩ kwaga kũhona number 1 ndauga no ũgĩe thĩna twĩtaga osteoporosis ĩrĩa tuga ihĩndĩ rĩaku no rĩkorwo rĩ very weak so respond ni ihĩndĩ rĩkũnyita ĩgakorwo very low chances ya ihĩndĩ rĩkũhona rĩgakorwo very low
Number 2 na yede na twawita osteopenia na tugo osteopenia ni hari hinde rifiraga ihinde rikoro kweherio na rero gwithondeka that process igatwika impaired kumaanisha kuguru kore ni hinya kuhona na ni hutunaga if it is not responding through eno twekira plaster mundu ucio agiro ni gukorwo agikirwo shuma tondu kona ni hindi ria rina weakness na ndagigutura orova miaka yake yothe na plaster kuguru neguo ndagitura nayo no wega acokio thibitari na agikorwo akiona ndagitari orie ciuria icio oria atiri na no wega ithimi icio ni ciekagwo no wega gwiko ithimi cia kuona ni mahindi maku mahana nio twitaga bone density how is your bone density ya utokorwo ina thina ire ratũngira that bone model yaku igatwika impaired Eke ni gutucoke thini wa ndariri iria cicungagiriria thina turawita ringi wina mathina ma mugongo ni mutumia oririe kiro tutathiete break na ni uru muno gikorwo ni kiuria kia mbere na kiage gucokio niguo ekwandikite muno ha ekuritie muno yes na gwenda gucokia number 1 ida niyo ya guthecwo kana niyo itagwo ya gukigandi mutumia akigira thieta na niguo heo mwana tinyige cingicungiriria kurehe thina na tondu korona ucikorwo cikirehe thina nyamu yo ni gitwikite band tondu ni gitwikite complained against na ikeherio thini wa thibitari ati atumia marathecwo cindano igakona thina na taguthi kuheo ciana na ta ihinda riri mugongo ucio karehe thina tugwenda kuga atiriri problem ire cungagiriria atumia aria maheagwo na ciana through CS ni kindu gitagwo healing process diria honaga guku dai na menye mugongo uyu menye hane hagikiritwo ha hena bandage mutumia ucio ringi ndai na mundu aramurora kuru he andu mendaga kia mundu gwitwo shohi ni atumia CS ona gukira atumia aria maheagwo ciana nomo tondu mugongo re no amenya ata ici process ino na ndawa ino gigathira mwiri ni kuoya kahindo ka thiku cigana na no ni ugicoke ethire bati wakora ringi ni ambia kwirutira tuwira twake as early kogo mugongo ucio kana mwiri wake ndunaheo time ya repair neguo mundu ucio iguaga haria ndathecirwo cindano njiguaga akihenuka number 2 ni ogukaga dawa kana nini cindano yathecwo thina ucio nyuricovaga within few na thina ucio gathira neguo but depending kono cindano hau de yatheciwe kia guthitha laini ni ire yagiriire if ni ami feel sometimes no ikusiga pain kau ogo no wega uthionekane ni gukukote kumenyeka atiriri ni thina we thini wa mugongo kana could it be yahota gukorera gode cindano ino ogo tutiki conclude tuga ni cindano ina thina rire tari arathi gwikwo check up kana kuoneka mugongo ucio kuoneke kana wina thina ungi uri uratirigwo uri areciria ni cindano ino irarehe thina tugiciure kiure kindi ndacokia ono ngirona andu arengi makwiraga ati ni ona ingiruta kawira kanini ni njigua rutumo rwakwa ruo kiuria giakwa ni weheire hinda ria kuhona hinda ria kuhona ni important nacio yekege kutori wa the father in town riagiriire gukorwo ri ihinda rigana atia ndagitari niho gukaga you are the new father in town mutumia wothe either hetwo through nomo na karohetwo through CS andu aria tuwe mandikitwo ni thirikari kana mundu wothe wira-ini tocio wanyu niki gitumea muheo maternity leave na maternity leave ari athuri marambire kwotane ndirariho ni uyu guo mutumia nio marahea gwitiguo nio marona mutumia na hetwo ri na kuru ringi ndari na mundu hakuhi ati chohi no wetire sister yaku na aume na ikuruo kia teithiririe mutumia waku kumuteithia kana ukore Ngai ni ateithĩtie na karathima family yanyu gutire mundu ekenya we no we utigitwo nduri na muiretu wa wira hau uguo na ni aria twandikaga rucinya ake akaguruka akagwa ni ndirenda wira na ugo ndarenda wira mutumia aku ni igwarumirira guoyo mwana niguo ndeno anyitiriire ugoro tumo rwake ruratura gutura agwika atia mutumia ucio kumukora riko agietha kanya mwangihiuhiria arie mwana one iria niguo na ndirakenire muno ni kaundu kau gatwikire ni wega na thuri makaheo ki maternity leave tondu ni ugukorwo wihokerwo ati ndukiguthukire karia hau tajira mutumia akiuma na kironda giake
angĩkorwo ndũkĩrĩ nawe ũrekamĩra gwaku nĩ ithu tũgũra maria gũkũ matuka ũgakora mũtumia aiguire mwana arĩrire nake rĩu nyondo hatirĩ kĩndũ ire ati arauma naku gũthi gwetha iria anyitĩrĩire rũtumo cohi na nĩho ngwendaga kuga mũtumia nĩguo akorwo wa kuhona wega ngina mahĩndĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩhe mĩeri 3 mĩega ũtekũruta wĩra gwĩcokereria ũtarĩ kaũndũ ũraruta mũgongo ũcio wĩcokererie nĩ tondũ nĩ tugire mwĩrĩ waku nĩ wĩkagwo kĩndũ gĩtagwo bone remodeling the moment waheagwo mwana mũgongo ũcio nĩ wacokorirwo mũno ona ũrerwo push mũgongo nĩguo turaga na wĩra ndagĩtarĩ wĩithugua mũgongo no rĩrĩa mwana uma rĩu igua ta mũgongo wahona no ngwĩre he gathĩna hena ka damage gekĩkire hapa pale ona rĩrĩa no tũmĩtaga the pelvic bone kũhingũkaga he gathĩna kana ka damage gekĩkire just give yourself time ya healing na no njĩraga atumia the moment na inyuĩ athuri mũkĩmenyerere the moment mũtumia aheo mwana njĩraga mũthuri mweka kiena kũmĩrĩria ĩta mwathani hingo gione kĩndũ gĩtagwo roho tondũ athuri angĩ makenina mweri ũmwe maugaga niĩ nĩ ngũrwara mũthiori niĩ nĩ ngũgũrũkanie nguma nja no nyita ndũgakũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ ona rĩrĩa wakorwo rĩngĩ nĩ wanjia gũkoma nake azarĩ rĩ tugaga atĩrĩrĩ sex yumaga mũgongo nginya mũtumia aca sex ndĩrĩ thĩinĩ wa vagina nĩguo vagina nĩ entry point yumaga mũgongo tugaga for a man to have a good erection nerves yumaga mũgongo ĩrĩa ĩteithagia kĩ that erection nake mũtumia kũgĩa na that arousement mũgongo witũ noguo ũratũhe feeling icio wakĩnyingĩra mbere itarĩ ndĩrahona nĩwanyita kĩo kinyaga handũ ũkona na mũtumia mũikara nake nĩ ararega tondũ wambie kũmũgiũrania mũgongo wake ũtarĩ ũracokereria ũrĩa kwagĩrĩire mũtumia angĩikara ihinda rĩega rĩa mĩeri 2 nginya mĩeri 3 wonaga na nĩ anjia gũgũcogotha ũkona nĩ arakũria atĩ kaĩ wagĩkiririe atĩa we na ndio haha tondũ rĩu mwĩrĩ wake nĩ wanjia kũrespond as the same wona mũtumia angĩheo mwana ndangĩona kahinda in the 3 to 4 months tondũ ovulation yake ndĩrĩ racoka the gyno system yake ndĩranjia kũrespond normal no nginya ĩyo yambie gwĩcokia kawaida nĩho ũkoraga atĩrĩ mũtumia ona angĩagwĩkĩra family planning immediate rĩa heo mwana rĩ ndangĩnyitia nda tondũ na kahinda gatirĩ you mean that's even hingo nĩ rĩrĩa aragĩa neno gwĩtagwo post after kũheo mwana uterus yake ĩregeria gwĩtheria uterus yake ĩrageria kũheal after the damage ĩrĩa yagĩkĩrwo placenta ĩkiuma na mwana ngugaga my point nĩ wega mũtumia kũheo ihinda rĩa kũhona not immediately gũkũ twĩragwo tũthi tũkahonere nyũmba rĩngĩ mũtumia ni akĩrwo thi wĩthambe na maĩ maya kahinda gaka not only that part give also that time mũnyiginyigi ũcio waku ihinda rĩa kũhona na nĩho ũkoraga mũndũ akwĩra atĩ niĩ njigua andũ makiuga atĩ maheagwo ciana makanjia kũgĩa thĩna niĩ taikĩgio nĩ mũgongo ũngara mũtumia ũcio tondũ naciari aitũ aciari aitũ magĩaga ciana magĩthi na gũkũ rũĩ kana akiuma mũgũnda akĩinũka ũguo na waru arainũka na mwana ũmũthĩ ũyũ nĩo matugiaga na thĩna citaga wa gũturwo nĩ mũgongo the moment rĩrĩa mĩaka ĩno itũ ya child bearing nĩ iguaga ena hinya mũno ona ithuĩ rĩrĩa tũragĩa ciana njiagwo cohi ndĩragũkũrugĩra nĩkĩ na ndĩna hinya ingĩ make sure nĩ ũranyua kanyamũ kamwe ũthi wĩra no ngariganĩrwo mwĩrĩ wakwa ndĩreyona na nja no ndũreyona na thĩinĩ na kũu thĩinĩ gũtirĩ kũracoka fomu tũgwendaga kwaria ũhoro wa arĩa rĩngĩ ũrakora nĩ marangĩona ta ũcio tu mũtheci arauga hetwo na CS batigwo twahe arĩa angĩ nao maugaga ona nĩ kuma rĩrĩa ndaheirwo mwana nĩ njigua mũgongo ũcio nĩ ũĩthiaga na nĩho ndĩrenda kuga atĩ tiga gũikara mũciĩ thiĩ thibitarĩ wonekane ĩkwo ithimi hũrwo mbica ũmenye atĩrĩ onokorwo nĩ ũraturwo nĩ mũgongo rĩ hatirĩ kĩndũ tũrona kĩna mũgongo kĩna thĩna kana korwo ndĩ ũraturwo nĩ mũgongo nĩ tuona mũgongo waku wĩna thĩna ũrĩa ũrarehwo nĩ ABCD ngĩrĩkia he mũthuri ũyũ akugĩte atĩ nĩ aranyua ndawa cia nathi no ndaraigua ena thĩna ndaracenjia ndĩrenda gũmũria atĩ nĩ test ĩrĩkũ yarekirwo because number 1 nĩguo tũmenye wĩna thĩna wa nathi rĩrarĩ ira originate kuma mũgongo waku
nä mbica twä kaga tå kamenya number one wahota gå korwo wä na thä no twameta the space ä rä ä nyihä te na mahä ndä maku magakomanä ra the moment makomanä ra navu iria tå raciäta the nerve root nä iracomoka nä gwä thi kå rä a magå rå-inä rä ikahihinywo na gä thå ngå kagä na kä å tätaga nerve root compression the moment å ragä na kä å tätagwo nerve root compression it will reduce the pain either numbness burning sensation tingling uraribu weakness å rä igua wä na tondå tuothe tå rarirä ti na nerve tondå nerve harä a rathä gå comokera nä ngomere number two no ä korwo ingä nä å rä te na thä no twawä må gongo waku kå rä ka he tå mahä ndä tå kå raga kå rethe anterior area gå kå nja ya må gongo waku na harä a nathi ä rathiä gå comokera gagakunywo ĩka-irritate that nerve so nerve ciaku no ikorwo nä iragä a thä na not because it's a compression but there is an irritation irritation ä no ä rarehwo nä kä nyamå tå mä taga osteophyte kana kä rä tå ciätaga bone spur so rä rä a tå ragå tå ma mbica rä mundu tu tuingi ni tutururaga out mundu uri ndari na bone spur mundu uri tuona hena compression iri roka ni tondu mundu disk yake ni werikite kanyiha let's just understand the primary kile kingicungiriria thina waku uracungiria kungana thina wa nathi urauma na thina uriku na thina ucio niguo tutaroraga na nikio ukora ni tukumuthondeka inde inene muno and for me ni nyonaga andu moka makaigwo ni marakara riu marakaraga muthenya wa mbere wa keri acokia mbica tukendana ande ndithire uhitiirie muno ira ati ndirokire na ruo na ndunginyandikira na gatawa ka ruo ndagitari ande ndiratu ndamba ni ndio ka gucubu ruo na ndikio wanjira we na ruo ndagutuma githimi giki listen ona ni ona korwo ndenda gukuhe treatment let me understand the diagnosis na ni utirera show ya andu itu tondu ni turatuma na mbica na igoka na report urakora he andu maroka ngina cancer yumirire spine mundu ucio roka ena thina wa munyiginyigi tugiciragia neno turameta munyiginyigi kurika agoka na TB ya munyiginyigi so ituko mundu ucio arathondekagwo ki kiu nikio kiuria tondu agioka korwo we woko wona ena thina twitaga TB spine TB spine ndirenda kwa sorigiti ati wakwe dawa cietagwo painkiller ni urenda uthondekwo kwa sa TB still because that's an infection no ni uracungira munyiginyigi waku gutura na no icungire ngina mugongo waku wakienda maguru maku guikũrũka kuma njora kwaga hinya so what are you treating na niho njugire mwĩrĩ witũ nĩ ũtũtũmagĩra kĩndũ gĩtagwo signal iyo symptom ũramĩigua kana ndariri ũramĩigua is a signal ĩrĩa implicate there is a problem niyo niwe kwĩraga na ruo mũthĩ ingĩũkĩra maitho makwa me matune na njigue nĩ marandura rĩ ngoigino no nomo ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ wa maitho na ndemura ni ndagĩtarĩ ndamaka kuona maitho makwa nĩ matuneha na niĩ ndikona thĩna wa maitho ũgagĩthimĩra ũkamenya wahota gũkorwo gĩcira nĩ normal rĩngĩ wĩna glaucoma glaucoma nĩ pressure ya maitho ĩrĩa ĩgĩcũngĩrĩrio na maitho maku kũra na nĩho ũrakora andũ marora maitho nginya marĩa ngima no ndĩramenya the primary cause yaku we maitho maku kũra nĩkĩ ignorance turathi kumenya we rona tari o kawaida kuturwo ni maitho na kurio ni mutwe we wathi mobile pressure isa okauga ndi mago githire keriwe painkiller niguo ni ndira advocate kunywa dawa over the counter ni ndira advocate kunywa gwika kiwetagwo self medication thiwonekane just create time eno isho ni tukiretaga time ya guthie saruni atumia ni mukaramu exactly ona muthuri ni akiretaga time onoko ni wana wa athie kinyuthi ati uguo ejo amasajo akinyo uguo koko moya moyo guku ngingo kidogo wana wa eguo muthuri ucio kiuma go stress manager gathira na to ni tamure wake kuria ona ni akuonekana aja that man is very neat mutumia ucio meteka saruni woneka hena mutumia ucio ni muthaka muno eguo ona tungicemania naye nikukurehe wogo wega ni unaona mathaa ma guthie saruni ni unaona mathaa ma kuingira supermarket ugure mutu ondu ungiona ma guthie kurorwo ndona ma kurorwo na niho ndenda kurikiriria njugi atiriri co niguo mathina maya turaririria niguo oria marathi makiendelea gukura gutuika chronic kana severe nimo major causes ya andu urakora mundu ucio ndaretwara niguo mundu aretwaraga utari urakora turi anini muno so itwe sawa tondu tumiethere-ini na ningo turakura ningo turamenya kiega na giteo niki niguo
no hingo tukinyaga handu gakora cohi ni twaritaire nduri inoro ringi no establish ire wina maundu maku wikaga oyo Dr. Betty ni alitaire na ruda koragwo kuria Krishna but the moment look at my retirement the time ke kora director dira ruto kiorota mwana ke kora dira de hwiri chaine cohi na hatire kindu gituraga ngwire mundu cohi na kindu kihea mundu kindu gitagwo depression nona mutumia atari mwana no mwana geja mwega muno na mukeni muno no ngoine yake ni acokaga handu akeyuria muturire wake wa rucio na ndoce ni menda kuonio wendo sikuhurwo si family ile mahika makorio gaciarari you never understand that woman kiria aragerera number 2 rire mundu aretwaraga na maguru cohi agekora ati ni ngari ya hwiri yareho hau hake nyumba akamenya ni ndiritwaraga na ndigathi kuikira kaundu kau ati ona gwitwara kioro ati mundu arioka kumutungata kaundu kau ni gatuma mundu cio kona tesawa no mecini wake kaundu karekara mugia niguo ndikie ngiuga atiriri maundu ma mothe no tugerie kwaga gwikora twi hau na kaundu kamwe kahuthu muno either uke gwitu kana uthi whichever the facility tukaa kwariria ati uthio dikatari any of your choice niguo duonekane eke wendi urigiti mwega ona njiraga mundu ungithi thibitari wona waheo ndawa na ndona thimo nie ngwira ndi wendi ngicikua tondu ni ndirenda kumenya kiwango kiria tukinyite coiti kiria twagitaga naro asa umuthi uyu ni wagirwo ni kuria ndagitari tiri na ndu maithimi ciake arakwira ndagutuma githimi gia cukari ndagutuma githimi kia higo na ndenda kurora thakame have an knowledge you know yes no atumwo bica muri ati no andu mabica ino bica ni yaku ako ndagutuma bica ya mugongo ni gutumenya thina ucio winaguo wina ki na ni ndagutuma githimi gia thakame niguo rura uti wina muthemba uriko wa arthritis so ugicokia bica already ni wamenya bica iria ndumirwo tumino ni tondu manjire ni mugongo marenda kurora kana wina thi wina thina number 2 na ni onjira mundu atiriri ndukoragwo ohereirio handu hamwe kana thibitari imwe ona ungiuka gwitu wigue tutina kwe service iria irendekana no uthie hau hangi so ni tutige handu tuhane ta mundu akinyire atira tene na ndienda mundu genie ndi ndagitari wake acha tutikage na that notion niguo ekiokoragwo ukimenya ati ingithi kwa Dr. Betty ni guteithika ingiuma kwa Dr. Betty ndi kwa ndagitari reta so and so ona ko ni guteithika niguo tondu reto akinyire mundu ajira ino yaciari mamenya ndagitari muku ni kwa maturaga na matiendaga gucenjerio uke ndoge mucenjeria ati ndigwa Dr. Betty ni hai mami ndagetikira ndangithi kou athia kwa ndagitari fulani nikio ndakora ona aria tuthondekete makahonera gwitu tondu coini uyu guo ndienda mundu ucio ni wa gwitu nyendaga oke mundu ucio tukaga atiriri nie ndiendaga gutua patient customer asa tondu ria patient aragwita ndagitari wake you are a customer no gutura wi ngombo yaku hatire igoka matona uri ikarago gacoka niguo ciagirwo ni guka agathondekwo ahona akainuka agathi biacara ciake na gwika maundu make niguo no ti gwikaraga ukoria atiri kaicohia tanoka mweri uyu cohi ndanoka ngina tukuhuragire thimu you know me I don't call uria ria tumoka gwitu unless mundu ahurire thimu ngamura ndakinya office ni ngurora fairo yaku then I'll call you tondu wiga ati ngurire thimu aja I know you'll come na kono ndunoka ri wi mwega so that is it ni ngona kwira ke tukona kaundu ga kwirutira guthi kuonekana cohi ndona mathaa maitu ni mathira ni ngenda gutigiria ndagika cia kungijitikire ndagika ithatu thank you na ndagika ici ithatu ndenda njire mundu ni ndariri iriku iria we ungikorwo uki-experience kana ungicigua na ni wega korwo ni uracigua uthi wonekane number 1 ruo rwa mugongo kana guturwo ni mugongo ungikorwo ni waigua mugongo ni uratura ni tuhutia mathina maingi muno twahutia no ugie mathina twameta mathina ma disc no ugie na thina ucio twita osteopenia no ugie na thina twita osteoporosis no ugie na thina disc ni ciripire ni comokire so kana ni komeire na so the moment uraigua mugongo ni uratura no wega guthi kuonekana number 2 kuigua ni uraigua kina mathugumo maku ni maraga control chohe mundu agioka ti tondu ni araturwo ni mugongo ni arakwenda ndagitari ni heka undu ndiriguire kamakia thiku ici ndirathi kamwira nginyie kahinda kanini bata ni maumire ndirarigwo kai ndiraga break
na kana nĩndigwo ndĩna mathugumo but ndathi bata maroma tũnyĩrĩ tũruma tũnini either wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia when you have a rumba problem kana mathĩna ma mũnyiginyigi na nathiri tũmaga signal thĩinĩ wa branda no icũngĩrĩrie kwaga gũthi bata mũnini na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire and to some extent mũndũ ũcio akagĩa na kĩrĩa gĩtagwo urine retention mathugumo kũhingara na nĩho ũkoraga mũndũ nĩ tũmũtũmaga asimi nĩ mũthuri oka tũkamũtũma process tũkona process yake yoka ĩ normal ĩrĩa tũngĩciria kana nĩyo imbire yatũma mathugumo mahingare ũgakora yoka ĩ normal no nĩho ũgakora could it be thĩna ũrauma thĩinĩ wa mũnyiginyigi number 2 andũ arĩa magĩa thĩna twĩtaga constipation kũũmĩrwo nĩ kĩoro cohi mũndũ ũcio ageciria it is normal kana akakora akarigwo atĩrĩ thĩna areciria nĩ thĩna wa nda thĩna ũngĩkorwo wĩ mũnyiginyigi ũcio wa kĩanda no thirirathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa GI kana nĩyo twĩtaga digestive system ĩkagĩa na kĩndũ gĩtagwo delay kũmaanisha kĩoro gĩaku gĩgakorwo nĩ kĩraikara mũno nda na nĩ wona mũndũ ũcio rĩu he ndawa aheagwo nĩguo athiĩ bata no nginya amerie kandawa fulani mũno mũno tũmĩtaga Dicolac atĩ nĩguo athiĩ bata ũraboci kĩoro gĩaku kuma na ndawa but naturally kĩoro gĩaku kĩagĩrĩirwo kuma kũringana na ũrĩa ũrarĩa na number 2 ũkagĩa na feeling ya gũthiĩ kĩoro number 4 kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kũigua mwĩrĩ waku kuma njohero gũikũrũka kĩanda nĩ ũraigua nĩ ũraritũha kana nĩ ũragĩa na kĩndũ twĩtaga lower limb weakness mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũraigua nĩ ũraga hinya ũngĩigua mwĩrĩ ũcio waku nĩ ũraga hinya tiga kwanjũ ciĩtiĩte nĩ ũkũrũ wahota gũkorwo kwĩna thĩna ũrĩa wĩ mũnyiginyigi ũrĩa ũngĩcũngĩrĩria nayo nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo no ũkinye nginya ũgĩe thĩna twĩtaga paralysis ũremwo nĩ gwĩtwara the last thing kĩrĩkia nĩ kĩndũ twĩtaga burning sensation kana kĩndũ twĩtaga numbness kũhĩahĩa kana kũganda ũngĩigua nĩ ũragĩa na symptom ihana ici mũthikĩrĩria is my kind request thiwonekane nĩguo yes good rĩu tũkĩrĩkĩrĩria ndagĩtarĩ mũndũ angĩkuona kũ thank you so much Shohi na nĩ ngatho nawe mũthikĩrĩria wĩtĩkĩre kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ĩno twĩtaga Racoria na twĩna presenter witũ twendete etagwo Shohi arĩa mangĩenda gũtuona kana arĩa mangĩre kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi barabara yũĩkaine ta Moi Avenue ĩrĩa yũkaga ĩgakumĩrĩria harĩa G Garden opposite na kĩwanja gĩkĩ tũkorwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion gorofa ya kerĩ room 48 ĩno tũramĩta Krishna Mansion ĩriganĩtie na nyũmba yarĩ ya arimũ ya tene ĩrĩa yũĩkaine ta Ufundi Cooperative na ĩrĩa ĩkoragwo na bengi ya KCB ũngĩona nĩ wakinya G na wone nĩ wona bengi ya KCB the next building nĩyo tũmĩtaga Krishna Mansion gorofa ĩno tũkorwo tũkĩoneka gorofa ya kerĩ room 48 arĩa moragia thikũ citũ cia wĩra na mathaa ma kũhingũra tũkorwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi mathaa maitũ ma kuona arwaru nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mathaa macio moka nĩ ũgũkorwo ũgĩtuona ngĩcokera mũico no wende kuoya namba citũ rĩngĩ ũkenda kũũria kĩũria ona kana makĩria kwaranĩria na ithuĩ ona kana no wende gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ namba citũ cia thimũ mũthikĩrĩria nĩyo tugaga nĩ 07 24 200 700 namba nĩ 07 24 200 700 kana nĩyo tugaga nĩ gĩbũgũ mũgwanja 24 200 700 wĩna namba ĩyo aranĩria na ithuĩ no yo tiũngĩ nĩ Dr. Betty Kariuki kuma kũrĩa kwa Dema Prime Health and Nutrition kũrĩa tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno Shohi gũgũcokeria asante mũthenya mwega mũkorwo na wiki thaka onawe taguo gĩa na mũthenya mwega wa mwero mũrathima na wa mũndũ ũgwĩtwo Ciro Ingĩra mũngeithĩrie mũno nĩ ngũkinyia ngeithi icio asante sana God bless you na thikĩrĩria itũ Ngai wa mwero mũrathima you too asante sana ũcio tũmwĩtaga Dr. Betty na ngũkĩhoka we onawe nĩ wakorwo wĩna mweke ũcio wa gũkorwo ũkĩmenya maũndũ matiganĩte waigua ruo to gũthiĩ atĩ na kũgũra tũpainkiller nĩ gũthiĩ ũgakĩrorwo maũndũ magĩkorwo me sawa itigĩtie ndagĩka 13
tha ikorwo ikihanda tha 10 mundu gwito Wanjiru wa Fosto Wanjiru na mundu gwito wa Karura wanyu tumegukorwo mari haha nigetha magutwarithie hau hangi kogwo ikaroro hau ndukae guthie kuraya guku ni kwa Inoro. Good morning, tha kenda na ndagika 47.
Yes, ucio tumwitaga Joyce Wago, rwimbo rwitagwo we niwe, rwimbo rugitukinyiria riu itigitie ndagika 8 nyene kumira ndenda gukorwo ngikiumira ngakuhoera muthenya mwega wiyoirwo ni tha cia Ngai, muthenya mwega wa Aramithi, ugie na muthenya ukurathimwo ona kiria giothe uri hoya Mwathani. Jehova atuike wa gugikuiguira tha na kunengererie na maundu mothe makorwo magikwagirira. Ndigugutiga uguo, gugutiga mwina mundu gwitwo Wanjiru wa Fosto, mena mundu gwitwo wa Karura wa Nyutu, mutwarithanie nao wega. Thengio muno muno muno, twatwarithanie na njira njega na ngagikwirira maundu maria me mbere ona nimo maingi muno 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 muno. Koguo kwina bia, kwina maundu maingi muno maria joy we ni ugukorwo enjoy muthenya wa umuthi no muno ugithie kuria kwa Mpesa Maisha ni ngwirire paybill number tigine ya 525241. Koguo uhanyuke wigore haria muturire okorwo wi sawa wagirire ona okorwo wi sawa sawa. Koguo ri muthenya wa umuthi hoe kirio kwenda nake Ngai akorwo agigwika wega. Zero niruo ndenda kumagara naruo rwetagwo kuma irathiro riake riua nginya ithwiro riario niguo from sunrise yes to sunset. Yes. Ndihokaga Mwathani. Niguo. Uhoro cio ni rwimbo rwega muno wa muthuri wetagwo riri.
Austin Muturi. Yes. Rĩu rĩ mũrĩ okuo wega? Tina uru ni ndi mwega kwenda mani kwega na ndina thayu wa Kristo. Good. Agacokia ngatho tondu namenya barabara citimenyagirwo. Niguo. Kwoguo mundu kuma gwake ugakinya ukuri urathio wega. Ndona nĩ tha. Hau katari tha nyingĩ mũno. Karura ũrĩ okuo? Ndĩ okuo wega. No wĩyũmĩtie? No ndĩyũmĩtie. Good. Kristo nĩ amenyereire. Ngamucokeria ngatho. Hallelujah. Atigia hani turutanire woira. Hani nona? Nĩ tene nĩ gwakoragwo. Uga soso ajiga. Mu nĩ abatara kuruta wĩira. Soso ajiga gabara. Tuma handũ etagwo Kamukonji twathi Matuĩku. Na Tuĩku we mathata matatu no merĩ nĩ maru woira. Semania na nyina Mukami woira wa ndagĩka 30. Kwanja rĩu ũcio rahe woira arotuĩka nake nĩ kĩrĩa nĩ mwamũkĩri wega. Nĩho nagera thĩna. Soso kaingĩ angoraga Matuĩku angoraga rĩu kũu twathiaga. Ngagĩtiga nake tondũ niĩ ndiranyitithania ũndũ. But nowadays ndiũĩ kana nĩ mũrutanagĩra woira. Andũ ngwĩciria no magĩthirie ũguo macambicũrĩte. No wega gũkĩrutaga wĩira. Sibutandutira wĩira kidogo. Ndutira wĩira kidogo. Kai turutanagira wĩira nawe. Warutanagirwo atĩa? Ndi muthenya wa iyo endu augire ndi umwe wa thu ciaku. By the way, tuhoere thu citu. Ndi igwire haria wa classify. Kai wo iyo ndu cio wĩ serious. How do you jokes? Nani? Kai thiku ici kwĩ jokes. Wena very na very. Thiku ici cohi gutire jokes. Oro ucio wao irio ũguo. Toria ndagĩtarĩ Kĩbico. Kana kũrĩ jokes. Sawa nĩ ndake mĩario nĩ ndawa withdraw basi. Mumana tuma na ndagĩtarĩ njĩra ngũgeithie. Ndikana ũigua ngeithi. Nĩ ndaciamũkĩra ndacigwa ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Njĩra ngũgeithie mũno. Arĩ okuo. Thank you. Akobado. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndaumĩra ũguo. Rũciũ nĩ Friday. Rũciũ nĩ Friday maneno. Rũciũ nĩ Friday. Rũciũ nĩ heanaga kiugo kĩmwe gĩkahũthĩrwo weekend. No ũthiĩ ũgakĩhunjie Juma. Rũciũ nĩ ngaruta ndũmĩrĩri kĩroko. Nĩ ũkarekereria ndũmĩrĩri. Garukĩrĩria ndũmĩrĩri kĩroko. Meoni. Tũtikore na weekend. Mũtikore na weekend. Ndingĩenda mwĩhĩngĩce. Mũrĩ andũ anini mũno. Marĩa tuonete tũngĩgakinya hau. Ndingĩenda muone. Wanyita. Karibuni sana. Mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you muno Shohi. Kumutigana rwĩmbo rũrũ na Hashon Minor rwendete mũno rwĩtagwo watho wa thahabu. Koguo nĩ favorite yaku. It's my favorite. Koguo mũgĩe na mũthenya mwega wa TBT. Ngai amwĩke wega na mwende. Mũthikĩrĩrio nawe oro hau Ngai agwĩke wega na kwende tuonane rũciũ kĩroko tene nĩ ũndũ wa Ngai. Have a good day. Have a good day. You too. Ngai ũrĩa watũmire ndĩmwĩre nĩatwĩciragia ũhũthũ wa ngoro citũ ona ũritũ nĩamenyaga. Ũndũ ũrĩa nĩ mũritũ we nĩoĩ kũhũthahũthia watho mũhũthũ. Watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twenane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twenane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Ngatho kwĩ Ngai witũ nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ atigirie ũnene wa ithe athĩnĩke hamwe na ithuĩ. Nĩarutire wĩra kũna ũtangĩkona mũruti watho mũhũthũ. Watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo. Twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake. Na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ
rwake Nĩũririe watho rĩa mũnene mũno nĩ ũrĩkũ akiuga watho wa Ngai wothe akuĩtwo nĩ wendo koguo wendo wagacĩra tũtuĩka ciana cia Ngai watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Gũtirĩ kuoneka ũngĩ wanarutana ta Jesũ mũheani wa kĩrĩra na nĩoĩ hitho cia igũrũ ciugo ciake nginya ũmũthĩ nĩheanaga mwĩhoko watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Ũthamaki ũcio wa igũrũ ũgatonyo nĩ mũndũ ũrĩa ũtũrĩte amenyereire mawathi 10 ma Ngai na nĩmo makuhĩhirio nĩ Jesũ na kiugo kĩmwe watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake Ngai Baba ndakũhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro ngoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ tũhotithie gũcangara rũkĩrania menduma-inĩ watho mũhũthũ watho wa thahabu Mwathani Jesũ oigire nĩ wendo twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na twende Ngai na ti witũ wothe na twendane tũgĩe rũri-inĩ rwake na nĩ favorite ya Nahashon Mai na watho wa thahabu arĩ TBT Manenos thaa 10 rĩu ikĩrĩ na ndagĩka 6 nĩ mũthenya ũngĩ rũcinĩ rũngĩ kĩrathimo kĩngĩ ũmwe witũ atuĩka wa gũkĩerũhĩrio na ũcio ti ũndũ mũnini nĩ ũndũ mũnene na nĩ ũndũ mwega Ngai atwĩkĩire tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi ũyũ twamũkĩra rũcinĩ rũrũ twamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ nĩ tũramenya nĩ makwagĩra nĩ ũndũ wa Ngai na mũthenya witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega koguo rũcinĩ rwaku mĩaraho yaku ona hwaĩ-inĩ waku ũrotuĩka wa gũkwagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa Jehova na tũgagĩcokia ngatho tũkauga amen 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 tariki nĩ 13 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2025 good morning kwerwo atia Wanjiru gũtirĩ na ũru nĩ kwega kwagĩrĩte mũno na ngakena nĩ ũndũ wa Thursday nĩguo
ndo TBT mundu ni ahota gukorwo akiririkana haria aumite haria athiete uria Ngai amwikire tukahota gukorwo tukireminis nginya na muthikiriria witu agakorwo agitwandikira 1 2 3 na ithuĩ tugagikena tukona atiriri kweri Ngai ndatiganagiria aria mamwihokete na aria makimwendete koguo tugakira muthikiriria witu karibu sana. Asante. Tugithererũka wega umuthi. Thank you. Good morning. Muthikiriria wa Inoro FM ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gucagura Inoro rucini ruru rwega rucini ruru turetikite Ngai ni gukura kiaria na maroho maitu rucini ruru twarokerio mihomo ni Ngai witu uyu twendete no uyu twiciragia meciria mega ona riria maitho maitu na meciria matekuona. Mwihoko wakwa ni ati warahuka wega na mwihoko wakwa ni ati muthenya wa umuthi ni ukorwo muthenya wa kirathimo ni ati Ngai ni gutongoria na makirima maria mangi mothe ni gukurwirira na makirima maria mangi mothe ni gutuga wega na ni gutirira githithi giake. Ni ndaroka Wanjiru nigetha twikona mathaa meri ma kwambararia Ngai ma gukumugosha ni tondu uguo no guo mundu wa thi akiumbirwe kage ni uhoro wa ma na Ngai ni akenaga riria tugutwika kumugosha na kumucokeria ngatho ni undu wa wega wake. Ningeto Wanjiru wa Fausto na muthikiriria karibu sana geithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Good morning. Nukumerite witagwa wa Karura ni ngumerite ona kumera orengiri tondu nginyagia uragi ni urakinotire maragitwira wa Karuri wa Kirari no wega mamenya atiriri ati mutitu witagwo Karurari witanitio nani njira huthu ya kuririkana ngikire mo macio mothe ri wanyu tutori akwa no ningitiria gukuria mwana niguo tugaki ya Ngai ni ndwa undu ucio kire ya bata ni kumenya ithu turi ciana cia Ngai niguo no magutwita guku thi amen tugitagwo wakarira wanyu tu na ni ndoka nigetha tugoce Ngai hamwe nawe muthikiriria wa Inoro FM. Thank you so much. Riu thaa 10 na ndagika kenda tu na kuria Facebook live ni turageria gugiseti nigetha we wi mwena ucio uhote gukorwo ugitwirorera o undu mwe na gugituthikiriria tukirathimwo rucini rwega ndika muthikiriria witu ni ukihariirie nigetha twaingira guthoma kiugo nigetha twaingira uhoro-ini wigie mahoya twaingira thiini wa session ya gukigeithania na nginyagia gukirequest rwimbo turakihoka ni wihariirie tondu tugaga ni guthereruka wega nginya thinacara cia rucini na tukiri haha ithaa riri ritu ria mbere ni wega atwa kunyita ugeni na wageithika ngeithi citu kuma guku studio ukiririkane kwa Rembesha Maisha ni tukite tuka na besha na ni tuka na shiringi ngiri 20 ni tuka na ngiri 10 cia muhotani wa ikereka ritu ria mbere 10 cia muhotani witu wa ikereka ria kere tutikana we niwe ugukorwo uri umwe wa ahotani wa muhotani witu wa ithaa riri mbere ya thaa 11 cia rucini. Uria tutungikwira ni ati ndukanoge gwika uria kwagiriire ndugakinoge kurumirira mutaratara uria wagiriire wa kugura voucher yaku. Natuga mutaratara wa kugura voucher yaku ni mutaratara muhuthu muno makiria ni guthi hare ha paybill M-Pesa lipa na M-Pesa paybill ugekira 525241 wona wetio account wikira Inoro amount wikira shiringi gana rimwe ucoke weterere maundu macio mangiri Ngai agike tugaga mundu ageka hake Ngai ageka hake no maita maingi mundu ni arega gwika hake akera Ngai ndareka hake na koguo no wegothi hare ha 525241 account wikira Inoro shiringi ngiri 10 ni gwetereire na ni kuri na ingi nyingi shikirio thutha ciroka. Asante sana. Ni otogwo wagitaririo ndugagitwike wa kunoga thina witu kaingi ukoragwo uri kunoga na twiragwo nginyagia ria tugutwika kuhoya tutikana noge ni mahoya rimwe kuri mathethukaga kuri mundu ugani akihoire muno ni aturirie maru muno ni etanire na iguru muno kai agagicokerio ri ona muthenya ta wa umuthi ona githata giki ihinda tariri Ngai no atwike wa gugucokeria ihoya riu riaku. Koguo angikorwo uriahoya kwa Rembesha utwike muhotani ririkana kwina milioni imwe iroka na team Hagaria mena 500,000 na ni wega wagweta horo wa mahoya no wega tuge ati mahoya ni wira urutaga mahoya ni wira niguo urutaga wira ciru ni kuigwa ha wega ati mahoya ni wira urutaga wira niguo ni wocagure kana ni unda kuruta wira kana ni ukuhoya
nigetha mahoya macio makurutire wira na ngiugo ndiuga ati mundu afati gukiruta wira no ni wega nguririkanie ati mahoya ni wira urutaga wira na rikorwo wacagura wira wa mahoya na gwikirutagire macio mangi tondu ni njino hote gwika uguo ni wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Na nitakwambiriria session na mahoya koguo reke tobete ikiria tu hanini muthikiriria witu nigetha ukiharirie ukorwo na ngoro ya kwinyerekia, ngoro ya kwinyihia na ngoro ya gwitikia. Twero tutikanoge ni wira. Shesheni hakuhe nawe. Twina request to kiumia giki rwimbo rwa Mother and Son TBT igituhingurira tabarira itu rwimbo ithe wa mwathani witu ni tuoka mbere yako na tuoka mbere ya Ngai rucini rwa umuthi to tha ciake ni nyingi
ta muini Mother and Son tukuhoya rushini rwa umuthi Ngai atuike wa gutuhonia na atuike wa gutuhonia atuike wa gutwarira metha nigetha tuhote ginyagia kunyuira metha-ini iyo rushini rwa umuthi tondu tha ciake nicio turabatarana nicio turenda na nikio twarahuka rushini rwa umuthi turi na ngoro cia gucokia ngatho turi na ngoro cia kumenya ati ni kuiguirwo tuiguirirwo tha ti wagiriru witu asha ti kwagira gwitu asha ti besha iria twina cio ti utongoria twina guo ti kwaria wega muno ti thatu kuiguira wenzetu apana no gaitu agatwenda na wendo tari githimi na wendo tutangiamukira kukanako agatunengereria wendo uyu rushini rwega na rwimbo rwa Mother and Son arwatukinyithia rutha 10 na dakika 18 ngatho muno makiria thaa ici ciandite wega thaa 10 na dakika 18 na kuri we utari arahuka kuri we gitanda-ini urarigwo ri umuthi guguikara atia jitikire tugire ati umuthi ni gukwagirira gukira muthenya wa ira we utari na mwihoko na we utari na kirigiriro tondu kuona ugu wanjiro igate ni twarahuka muthenya wa umuthi ni kuga ati Ngai ndari ararikia na ithui no ugu ni kuga ihinda oriothe mathaa oromothe no akorwo agicenjia miturire itu mundu retagwo muhoi atuike muheani tori ekire na ndungata ciake tuthumaga maandiko-ini andu megwitwo Ruth and Naomi watuika ati umuthi we ni urarogota mugunda-ini no rucio gatuika mwene mugunda na koguo maundu no macenjie ndagika o yothe wona wehoka Ngai witu. Amen. Na Ngai niendete andu aria makoragwo mari ehokeku maundu-ini wakinya ni uhoro wigie temptations tondu magerio ni maingi ni tucemanagia na magerio ni ugucemania na magerio matiganite ni ugucemania na magerio marageria gukuonia haha niho wagiriire kugera kana u niguo wagiriire gwika nigetha maundu maria marakuhinyiriria mahuthe ni ugukiririkana na Jesu Kristo ni akigeririo ona Ayubu bari ageragira no kugerio ona ithuĩ rushini rwa umuthi turi tandu na turi a Kristiano reke tuge nima wakarura ni turigeragio na ni tugeragio no kiria ona Yusufu ndakigeririo riria kiri kuria gwa Potifa ona ithuĩ rushini rwa umuthi Ngai niendaga na Ngai ni anyitagirira na ni ikaraga hakuhi na aria makoragwo mari ehokeku ona thengia ya gukorwo makigerio ni maundu thina witu kaingi ukoragwo ri wa kugia na nganja kana kwenda kuhanyukira kana kwenda gugiteithika na njira ya naihenya muno makiria koguo reke tuthie na mbere na guikara na gukorwo turi andu ehokeku andu faithful thiini wa maundu maria tureka Yusufu ari mundu faithful ona Jesu Kristo ari mundu mwihokeku ona Ayubu ari mundu mwihokeku ona ithuĩ rushini tukihoya na tukiingira thiini wa mahoya Ngai arotuteithia tutuike andu a kwihokeka maitho-ini make tutuike andu a kwihokeka maundu-ini maria Ngai atwihokeire tondu rimwe tuheagwo positions kwaja haha besha ukaheo position ugatuika we niwe treasurer ukaheo position ya handu uramenya haha andu no moke hariwe na makuhe kindu kinini nigetha maundu mao hanyukie kana nigetha maundu mao ukirie kana nigetha maundu mao utume makinyanire ukaheagwo kindu kinini kuu no gukorwo tari mundu mwihokeku besha ni citumaga andu aingi muno makagwa magerio-ini na ona taru ni gukoretwo na sexual sins cikoretwo ci nyingi muno makiria tukaremwo andu makaremwo gukorwo na kiundu giki gigwitwo kwinyitia na ni tugatua nginyagia tari kawaida kumbana ni tutuite ni kawaida kumbwo ni tutuite ni kawaida na ti undu andu mendete muno kwaria wakarura no ni wega muthenya wa umuthi tungiwaria tondu ni maundu makoretwo gatagati-ini gaitu na tugana githungu normalizing hetu since tukoragwo tukinormalize na gaka ni kamwe gakoretwo gakinormalize muno nginya mitandaoni nginyagia andu makiaria na kahutana gagetwo ritwa riega riega muno
ithe ndura kwaragio no ahutia o hari ho na ni tukuhahutia tondu ni hareka atiriri wa Karura ni hara affect micii ni hara affect ngoro cia andu na ni hara affect ginyagia irathimo citu kugo rucini rwa umuthi twakuhutia kaundu gaka wa Karura ri nigetha mundu aite kamucemanio ri na Ngai witu ithe ti watha nyingi ithe ndarekagira arafu niguo ni horo wa ma na wario uria kwagiriire na waria o ciugo iria Ngai angienda warie ni tondu ndungata cia Ngai ciaragia na ma itegwitigira tondu ndenda gwitikia wi mugambo wa Ngai guku thi tondu we ni we ahuthirite nigetha ukorwo gicokia andu njira-ini ciake na ni wakiuga horo wa kugerio nie ni nguhoya muno makiria na ihoya riakwa kuri muthikiriria wa Inooro FM rundu munani nawe Shiro ni atirire othe turigeragio Ngai witu atuhoyagire niguo Jesu atuhoyagire niguo otoria Simeoni rero thiini wa Luke 22 ati Simeoni Saitani ni hariirie guthunguthia tangano we ni nguhoeire nigetha witikio waku ndugathire hindi yo turagerio na magerio o maigana ona kana mahana atiri niguo Ngai arohoyagira ngoro citu tondu wanjireke gwire gwitiria magerio ni kaundu karitu muno na ugeragio nginya hindi iria wi muhonoku muno makiria ugeragio nginya hindi iria wihingite muno makiria ugera na hindi uraigua ni kugerio ri kugerio ni ati ugeragio na kiria wendete weru-ini wero-ini ri Shaitani ndarathi kwira Jesu ati ndenda gukuhe mansion aca tondu hindi iyo wero-ini ni amenyaga wega muno kire rabatara ni mugate eni ugeragio na kiria urenda ni irio koguo Shaitani ni akoragwo wira-ini uria turi na ni akoragwo o kire turabatara na kiu ni kitugeragio nakio nikio gukora hindi iyo tari na rent ri hena mundu urakuhe offer ya rent na ti njira iria yagiriire tondu wi wero-ini na no nginya ugerio ni kuhoera muthikiriria wa Inooro rucini ruru rwega ati Ngai ahoere ngoro yaku Jesu ahoere ngoro yaku otoguo Simoni ahoirwo ati ngoro yake ndigathunguthe ona hanini tondu Shaitani rimwe ni aharagiriria ututhunguthio tangano no Kristo wa Ngai ni mwega amen ona thiini wa ibuku ria Jakubu ri nitwiragwo te magerio matiumaga kuri Ngai maumaga kuri mucukani na magerio ni marikoragwo gatagati-ini gaitu na ni turicemanagia namo o toguo wauga na ni wega wagerio maundu macio undu wagerio thaici wa Karura ndiru no undu ucio thaicio icio tiga kwamba gwiciria tondu riria wahe kanya gwiciria undu ucio njitikire njitikire ka ndigetikire na ni wamenya ti undu mwega nirio urahe ngoma kanya ga kuhotana koguo rucini rwa umuthi tukera Ngai witu ni thengio tondu ni agutunyitirira nigetha tutikagwe thiini wa magerio maria maratuma tugacoka thutha na mararugamia nginya irathimo citu undu rimwe Ngai ni atuharagiria kirathimo na akahariria mundu maundu maria mega mibango miega no ithui tugakorwo tugitampa na irathimo ici tugakorwo tugikara undu uria uratuma Ngai agatuika wa kuraihaniriria na ithui Ngai ende gutuhura rucamio Ngai ende gukorwo agitupanish rucini rwa umuthi Ngai arotuiguira tha Ngai arotuika wa guturirikana na wa Karura ni thaa 10 na ndagika 26 tugukorwo tukiingira thiini wa mahoya no ni tukwira muthikiriria witu no agitwandikira message ta nturarura guku gwa 22989 ni tuna muthikiriria witu ni arikitie kuingira ni turakenda tondu ni tuna muthikiriria urio nginake ni araingira kuria Facebook live ni twageria gukorwo tukithondeka nigetha tuhote gukorwo muthikiriria witu agitwirorera undu mena gugituthikiriria no reke twete gwiraga he muiritu nyendete muno itagwo Wanjiru wa Gosho oka guku digital manenos maundu makaikatia makagirira niguo cero cine ni kwa Wanjiru tondu niyo nake agitagwo Wanjiru ni namesake ni gurete ndagitari bete agitwira atiriri mutironekana kuria nende nicio kinyaniria no tugukionekana na ni wagithi ni muthuri witagwo Samithua ndageithika Samie eko arauga atiriri ati Ngai ni tuheaga grace ya gutoria magerio na tamakashiro tutingie gutha githuri tugi ati ithu turi athingu muno ai aca gutire mundu tutingie gutha githuri tugi atiriri ati ithu ni tui kweherera mehia muno makiria aca nitha
Nitha. He mwanake wainite muthuri wainite atiriri. Wahotanirwo bara. Yes. Nitha. No wega kwaga kuona andu aria angitamarihia muno. Ukaririkanaga we nitha. Tondu kiuke gakiuga we ni utuaga mundu muthingu. Na tũrĩa tũtigatuanagĩre cira. Amen. No nĩ tũrĩ kaũndũ kau na no ũru ga kũjanjaga mũno andũ arĩa angĩ tũkariganĩrwo ithuĩ ene ona ithuĩ no tũhĩtagia. Kristo rotũiguĩra tha. Ũgwati wa gũtuanagĩra cira nĩ atĩrĩrĩ, gĩthimi o kĩu ũrathimana nakĩo no kĩo Ngai agagũthimana no kĩo Ngai agagũthimana nakĩo. Ũcio nĩguo ũgwati mũno makĩria wa gũkorwo ũgĩtuĩra andũ cira. Amen. Mesia rotũiguĩra tha. Amen. Na reke tũingĩre rĩu session ya mahoya no mbere yo nĩ tũkwenda gũkũririkania tũgĩthererũka wega TBT ya ũmũthĩ no request TBT rwĩmbo rũrĩa rũkũririkanagia ũrĩa Ngai agwĩkĩire, ũrĩa Ngai akoretwo nawe, ũrĩa Ngai atwaranĩte nawe, rwĩmbo rũkũheaga hinya na rũkũmagĩrĩria ona rĩrĩa watuĩka wa gũcemania na moritũ ũkaririkana kũrĩ hĩndĩ waritũhĩirwo makĩria no harĩ rwĩmbo rwa kũmagĩrĩria na rwa kwĩraga atĩrĩrĩ Ngai witũ no agũkũhe rũciũ rũngĩ na rũciũ rwega. Koguo request yaku no ũtũme na tũgũthakĩre kũrĩa gwa 22989 na ndũgakĩriganĩrwo o ũgĩtũmaga request yaku kwamba gũcera kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Nĩ tũkwenda kwarĩria mũthikĩrĩria witũ ũmũthĩ na gũkĩmwĩra twĩna ciringi 10,000 ithaa rĩrĩ, twĩna ciringi 10,000 ithaa rĩa kerĩ, kwĩna 500 gĩthaa kĩa hagaria na kwĩna 500 gĩthaa kĩa hagaria. Ũrĩa tũkwenda rĩ no ũrũmĩrĩre watho, ũrũmĩrĩre mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha macini itũ rĩ yatua gũtũhe rĩtwa rĩaku rĩ ĩtũhe rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ ũrĩ mũhotani. Nĩguo nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria no gũkũririkania ndĩrakũririkania atĩ nĩ gũthiĩ harĩa ha paybill ũgekĩra 525241. Paybill nĩ 525241. Yes. Magi tugatigira Ngai. Na umenye tukihurira mundu thimo wa karurare taru wa ciringi 10,000 ciake cikoragwo cirĩ thimũ-inĩ. Akoragwo nacio thimũ-inĩ. Koguo rĩ mũthikĩrĩria witũ hatarĩ nganja kwĩna 10,000. Jesheni hakuhĩ nawe. Alright, wakarwa nĩ wega tũngĩkĩhoya nĩgetha tũkĩambĩrĩrie session itũ wega na gwĩtana na igũrũ na kũririkania mũthikĩrĩria witũ atĩ anja ya kĩrĩa gĩothe ũrabatara kana anja ya maũndũ marĩa mothe ũngĩenda Ngai akwaũre mĩrigo ĩyo ĩkũritũhĩire, ũngĩenda anja ya kwaũrĩrwo mĩrigo ĩno, nĩ wethete thayũ kũndũ kũingĩ mũno no ndũrĩ ũrawona, nĩ wethete gĩkeno kũndũ kũingĩ mũno no ndũrĩ ũracemania na gĩkeno gĩkĩ, nĩ wethete na ũketha kiu wethete kwa ihinda na ndũkĩrĩ ũrakĩamũkĩra. Nĩ wega ũngĩturia maru rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa mahoya na Ngai witũ nĩ iguaga arĩa mamwĩhokete na ndarĩ atiganĩria andũ ake na tondũ wĩ wake rĩ ndangĩgũtiganĩria ũmũthĩ. Nĩ ũhoro wa ma. Ngai witũ arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũigua, Ngai witũ araigua mathaithana maitũ rĩrĩa tũreharĩrĩria gũthiĩ mbere-inĩ yake na mahoya. Roho Mũtheru arotũteithia tũhoe kũringana na wendi wa Ngai witũ na nĩgetha nake akĩhiũhe gũtũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ. Na koguo kwa ndagĩka ĩno Wanjirũ gũkorwo ndetĩkĩrĩka twambe twĩtĩkie na tũhoe. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai mũigua tha, we warĩ kuo, we wĩ kuo na we ũgũtũũra tene na tene. Nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene o kĩu athuri arĩa 24 matũraga mainamagĩrĩra makauga gũthera nĩwe mũthamaki mwega, ona ithuĩ nĩ twoka kuga gũthera nĩwe ithe wa kĩgongona gĩtheru. Nĩ twĩna ngatho nyingĩ Baba nĩ tondũ wa gũtwarahũra na gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo mũthamaki mwega. Nĩ kũrĩkio ũtarĩ ũrarĩkia na ithuĩ Baba na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩrire tũkorwo bũrũri-inĩ wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia mũno Baba witũ. Rũcinĩ rũrũ rwega ithe wa kĩgongona gĩtheru rũrũ watũhe, twathengerera mbere yaku na ihoya rimwe tu ithe wa kĩgongona gĩtheru atĩ nĩ ũgũthiĩ mbere itũ ithe wa kĩgongona gĩtheru tũtongorie Baba. Ũngĩaga gũthiĩ na ithuĩ mũthamaki mwega rĩ ithe witũ no tũgũconoka. Ũngĩaga gũtũtongoria mawĩra-inĩ maitũ mũthamaki mwega rĩ ithe witũ no tũkũmahinga. Ũngĩaga gũtũtongoria na kũu twandĩkĩtwo ithe wa kĩgongona gĩtheru rĩ ithuĩ no tũkũhuka ithe wa kĩgongona gĩtheru. Na nĩkĩo rũcinĩ rũrũ rwega twakũhoya na twagũthaitha wĩtĩkĩre gũthiĩ hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro yothe Mwathani rungu rwa mũgambo wakwa inamĩte Baba witũ. Ĩtĩkĩra kũinamũra ngoro
ngoro yothe Ngai ikinyite muthia baba itikira gucuthiriria o mundu na ibataro ria kitha wa kigongona githeru aya maratuthikiriria meitandaine cia thibitari aya maratuthikiriria matari na gwa kuroka Ngai witu aya maratuthikiriria kihiko mwathani ni guthira kirathira baba witu ina rikorwo aringo ni thaitha wa kigongona githeru ni tondu wi Ngai wa matha maingi baba witu riria twakinya mwisho baba ucio koragwo ari kiambiriria giaku mutura muoyo gitikira gutuiguira tha baba gitikira kuiguira ngoro citu tha muthamaki mwega itikira gutucuthiria na mabata maitu muthamaki mwega we nduri wanyihanyihirwo we nduthiaga kuhoya mundu nigetha utuhe baba thito-ini yaku ndiri hindi kaga mutura muoyo na nikio ngoro citu igutura igwitikitie baba rucini ruru rwega Ngai twathengerera na kuri we rucini ruru rwega muthamaki mwega twiga mwihoko witu na kuri we o we akwihoki matari maconoka o we akwihoki mahana kirima kia Zayuni baba gutiri hindi makenyenya ngoro citu ni cia kwihoka rucini ruru rwega itikira Ngai andu makiumagara aria mekumagara guthi guthukuma Ngai monekanire itha wa kigongona githeru rathima wira wa moko mao baba tuma biashara ciao igacire na wona weka uguo Ngai no tukwambararia ritwa riaku aria mandikitwo baba ari maheithie gwitikirika Ngai kuri aria mwathani mamandikite itha wa kigongona githeru ona ningi umahe mwathani hinya wa kuruta wira ona weka uguo tugutura tugocaga ritwa riaku na waya maratuthikiria matari na mawira ri na githi we tiwe Ngai uheanaga na githi we tiwe Ngai uthunduraga na githi we tiwe Ngai mwathani urihagira andu nginya mathire baba gitikira kumaririkana gitikira kumahe mawira gitikire Jehova Ngai kanua kao kaihuri ogoci baba witu wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku twahoera ciana citu mwathani rire ci macukuru-ini mwathani cigithi mathukuru-ini Ngai witu urocihitha thakame-ini yaku twacihaka rurwa rwa thakame yaku mutura muoyo mauru mothe mangithugundwo baba iguru ria ciana ciothe itha wa kigongona githeru nimo twagithie hinya mwathani mathaa na mahinda-ini maya baba ona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio ni ciaku na tondu we Ngai niwe mwambiriria wa ihikori itikira gucuthiria kihiko giothe mwathani kiragwa baba itikira gucuthiria kihiko giothe kirathira mwathani itikira mwathani kumarugamia no mahande wega baba witu wona weka uguo tugutura tugocete ritwa riaku twahoera bururi witu wa Kenya oro hamwe na atongoria aitu Ngai marathime mahe ugeitha wa kigongona githeru kungikinya ni tukwihiria kana magakwihiria mwathani ni twahoya urekeri ni tondu twiwe Ngai wiguaga no gacokia mahoya maitu tuhoya Ngai witu itikira guthii hamwe na ithui tutihota tutari nawe baba korwo twetongoria Ngai ri tungitongoria nginya ha umenyo witu ngikinya haitha wa kigongona githeru korwo itha witu twegutha githori tuge no tuhote ri ni ate tungihota tutari nawe baba witu we niwe wana tuteithia na we nowe ugututeithia we niwe Ngai witu Ngai tutiri Ngai ungi baba tutiri Ngai ungi mutura muoyo tutiuwe Ngai ingi orotiga we ni twagwithurire Ngai ona we twithurire rucini ruru rwega itikira gukorwo hamwe na ithui itikira gutwenda Ngai witu tianiria wagarari witu wa mehia baba ni twanehie tukimenyaga Ngai ni twanehie tutekumenya baba witu itikira kurakarukwo ni ithui baba itikira gutwenda muno makiria Ngai itikira itha wa kigongona githeru tucokerera na kuri we baba na makiria ma maria mangi mothe Ngai ri ungikona tukiuma gwaku tucokie tu no tuhatiririe gwaku baba ithui turi aku kuna Ngai ithui twitanitio nawe itha wa kigongona githeru na wona weka uguo tugutura tugocaga ritwa riaku twahoera Inoro mwathani oro ndumwe na management ya Inoro FM mwathani na Royal Media yothe itha wa kigongona githeru tuheithie favor na gwitikirika ona ningi tuhe mucamo mwathani tutirire githithi giaku kiega na giatha na wona weka uguo Ngai witu no tugutura tugocaga ritwa riaku twehoca hari we Ngai we mutura muoyo tondu we niwe hinya witu ari thiini-ini waku na wa muruguo Mesia Yashua tuhona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Karibu sana Lilian Kamade na rwimbo mahoya hoyaga na guku ni Inoro FM ino ni ceceni hakuhi nawe ngatho ukinyitanira na ithui na ngatho kuri Jehova ni undu wa kutuhe rucini rwa umuthi na gutuhe nginyagia sessioni ya kuhota gukorwo tukinyerekia mbere yake na tugitwara mavataro maitu mbere yake na makiria gukorwo tukimenyana nake reke tuge turi arathime. Kora
Amen, amen, amen. Nĩ gũkoragwo na ũma na mũndũ nĩ akoragwo na hinya rĩrĩa arĩria Ngai. Na ta rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndiramenya kana nĩ tũramenya he mũthikĩrĩria ngoro yake nĩ kũinamĩte na akĩigĩrĩra ũtukũ wa ira. Nĩ areyũririe ciũria nyingĩ mũno, kana ararĩ na nganja nyingĩ mũno, kana ararĩ na maithori maingĩ mũno na kũhinyĩrĩrĩka kũnene mũno, akĩũragia rĩu gũgũthiĩ atĩa kana gũgũikara atĩa. No nĩ ũndũ woguo twakorwo tũkĩhoya rũcinĩ rũrũ, nĩ agĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kũgĩa na hinya na kũmenya atĩ Ngai nĩ arathimaga mũndũ kũringana na wendi wake na nĩ arĩkagia na nĩ aiguaga arĩa mamwĩhokete. Koguo rĩrĩa ũrĩ thĩna-inĩ mũthikĩrĩria witũ, rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte mũthikĩrĩria witũ, ĩtĩkĩra tu kwaria na Ngai, ĩtĩkĩra tu kwĩra Ngai o kaũndũ. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ mahoya macio twahoya turauga it is not in vain. Kĩu etia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, it is not in vain. Koguo ririkana atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa ngoro yaku ĩinamĩte, rĩrĩa ngoro yaku yũrĩtwo nĩ hinya, ririkana Ngai nĩ arĩkũmagĩrĩria. Oh yes. Na nĩ arĩkũnyitagĩrĩra. Na nĩ aragwĩciria meciria mega. Amen. Na meciria ma thayũ. Amen. Ona rĩrĩa ũtarona rĩ. Yes. Ithuĩ na rĩmwe tũtindaga tũkĩrakara kĩndũ hatarĩ. Korwo twĩhoka, reke ngwĩre cũrũ, korwo twĩhoka tu Ngai witũ ona tũtekũmuona. Korwo twĩhoka tu Ngai witũ tũtekũmuona, nĩ njũĩ Ngai witũ no atwĩkĩre maũndũ ma magegania. Mũthenya ũmwe kahĩ kamwe na nini nyendete tũrũgano tũtũ nĩtũmagĩrĩria ngoro yakwa na nĩtũtũmaga njoke kũrĩ Ngai mũno makĩria. Kahĩ kamwe nĩ gatũranaga na Ngai na nĩkonaga makinya ma Ngai kũrĩa guothe karathiĩ, na koguo hĩndĩ agathiaga thutha akona Ngai hamwe nako nĩkaiguaga komĩrĩirie mũno makĩria. No mũthenya ũmwe gũkĩgĩa mĩtondũ mũnene mũno makĩria na gũkĩgĩa moritũ maingĩ mũno makĩria. Karora thutha gakĩnotice makinya ti ma andũ erĩ, makinya nĩ ma mũndũ ũmwe, na gagĩkĩrika kũria Ngai, rĩrĩ kwĩna mbara nditũ, rĩrĩ kwĩna mũtondo, nĩkĩ kĩratũma nyone makinya mamwe tu, nĩkĩ kĩratũma ũndiganĩrie? No Ngai agĩkera ũndũ ũmwe towe nĩ atĩ ndigũtiganĩirie, ndĩ hamwe nawe, na makinya maya ũrona nĩ niĩ ngũkuĩte. Na koguo ona hĩndĩ ĩrĩa ũtarona Ngai, Ngai akoragwo arĩ o hamwe nawe. Ona hĩndĩ ĩyo ũtarona Ngai, Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai ũcokagia mahoya na hĩndĩ ciothe nawe ũkĩmuonaga ona ũtekũmuona. Na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai onekane te kũraihu rĩ, nĩ tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũkoragwo twĩ kũraihu nake. Kĩrĩa gĩtũmaga Ngai onekane te kũraihu nĩ tondũ ithuĩ nĩthuĩ tũkoragwo twĩ kũraihu nake. Ũngĩrorera ndege wĩ thĩ ũmĩonaga ĩ nini, no ũngĩthiĩ airport ũmĩkuhĩrĩrie nĩ ũmĩonaga ĩ nene. Rĩrĩa ũraigua Ngai ekũraihu rĩ, ta wĩyũrie kana nĩ ũmũkuhĩrĩirie, tondũ wambia kũmũkuhĩrĩria wonaga e mũnene na ũkona ũnene wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na tũratherũrũka wega TBT Manenos. Thengiũ mũno. He request tũgakĩrequestwo gũkũ na nĩ TTBT Njaũra Icoki Rwaciko Alice, nĩtũgũkorwo tũgĩgĩthaka tondũ nĩ ihoya, nĩ rwĩmbo rũkoragwo rũrĩ ihoya na tũrĩ aingĩ mũno rĩmwe nĩtwagaga kwaria na nĩtwagaga kuga maũndũ marĩa kana mĩrigo ĩrĩa tũngĩenda twaũrwo. Tondũ no njĩre wa Karura aremwo, no njĩre Mamatha aremwo, no njĩre mũrata wakwa na Cirũ wĩ haha aremwo, no Ngai witũ ndangĩremwo. Koguo rĩ, ũgĩetha kũrĩa ũgũtuĩka wa kwaũrĩrwo mĩrigo yaku, kana we ũrenda kũhingia kĩroto gĩaku, kana ngũrũ yaku mũtũrĩre-inĩ, ũrĩa ũngĩtũma maũndũ macio makinyanĩre no Ngai. Na thengiũ mũno wa Karura nĩ ũndũ wa rũgano rũu, na nĩ njũĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria, tũkaga haha rũcinĩ kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũrĩtwo nĩ hinya na ũrĩa wagĩte hope na mũtũrĩre. Ũndũ kũrĩa andũ magĩaga na nginya suicidal thoughts, ũkona mũndũ agĩkwandĩkĩra ndũmĩrĩri haha agakwĩra we nĩ akinyire mũico, we nĩ akinyĩte mũico, na ta ũrĩa ũrauga ciugo ta icio kana ngoro-inĩ yake macio nĩmo maũndũ marĩa arathugunda, nĩ wega aririkane rĩrĩa wakinya mũico hau nĩho Ngai nake akoragwo akĩambĩrĩria nawe. Koguo kĩrĩkĩro gĩaku Ngai agoka nake akambĩrĩria hau hangĩ na ambanĩrĩria nawe, maũndũ manene nĩ monekaga. Ambanĩrĩria nawe na maũndũ nĩ macenjagia. Thĩna witũ kaingĩ na no tũgũcokera rĩngĩ, tondũ thĩna ũrĩa tũkoretwo naguo mũno mũnene mũno wa Karura
nĩ kwaga kũhana ta mũndũ ũgwĩtwo Jusufu. Tondũ korwo twahana ta Jusufu ũrĩa atĩ iroto arĩ nacio na arĩ na iroto nyingĩ na iroto njega, na rĩu ningĩ iroto ici ciake cirahana ta itagũkinyanĩra. Aya nĩ brothers nĩ mamũmenire taki, aya nĩ brothers nĩ mamũthugundĩra maũndũ maritũ arĩa ũciaranĩirwo nao. Nĩ ũrĩa imagine na wĩna iroto dreams, ona ithuĩ twanakorwo na kĩroto ũkona gĩtirakinyanĩra, kana nĩ gĩikarire mũno, kana nĩ kĩrageria kũragwo, ona ta Jusufu nĩguo ahanaga. Nĩ wocio nĩ atwarwo bũrũri ti wao, gũtirĩ mũndũ oĩ, nĩ atwarwo kũndũ na igĩrĩrwo nginya igenyo, nĩ akinya nginya gũikio thĩinĩ. You can imagine. No Jusufu tondũ arĩ mwĩhokeku na arĩ mũndũ wamenyaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega wa Ngai. Koguo nawe mũthikĩrĩria, ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkũrũgama na kũmenya atĩ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega wa Ngai, na Ngai nĩwe kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Ngai ataugĩte tiri ũngiuga nĩguo Ngai ataugĩte aca tiri ũngiuga gũtirĩ ũngĩkararia. Amen. Tondũ kiugo gĩake nĩkĩo kĩama na nĩkĩo kĩa mũthia. Ngai aroaũra icoki arĩa othe maraigua mena maũndũ maritũ ngoro-inĩ ciao. Amina. Macio matangĩhota kuma na kanua, macio tangĩhota kwĩra andũ ta ũguo Cicero akorwo akiuga, macio maratũma wĩrirĩrie gĩkuũ makĩria gũtũra muoyo. Rĩmwe gũikara handũ hamwe kahinda karaya nĩ kũrehaga stagnation. Waikara ũkarora arĩa mwarĩ nao nĩ makinyũkirie makinya me mbere yaku. Ndahoera mwĩthikĩrĩria witũ mũthenya wa ũmũthĩ na mwĩroreri kũrĩa mwena wa Facebook atĩ Ngai akwaũra icoki rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Na tutananyita ũgeni mũrata ũyũ witũ Shiko Alice nĩgetha ingĩra kĩharo, ndũkariganĩrwo kũingĩra kwa Rembesha Maisha. Mathaa no marathiĩ, ndagĩka no cirathiĩ, tondũ rĩu thaa 11 yatigario ndagĩka 12 nĩ tũkwenda gũkũririkania ũcere kwa Rembesha Maisha. Ũmũthĩ tũkũhe 10,000 nĩ ũkorwo ũrĩ mũhotani witũ wa namba cigana. Ũmũthĩ nĩ Thursday, Mũcio tugakorwo na namba 9 na namba 10. Koguo ũmũthĩ twĩna mũhotani wa namba 7 na namba 8. Korwo ũrĩ mũhotani witũ wa namba 7 ikereka rĩrĩ kiumia gĩkĩ, wĩhotanĩre ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha. Mũrĩmi wĩ hau twĩna 10,000, mũciari wĩ hau twĩna 10,000, mũrutwo wĩ hau ũrenda gũkorwo maybe na project nĩ ĩrabatarania mbia, ingĩra kwa Rembesha Maisha. Reke tũgũ-support na tũkũnyitĩrĩra na 10,000 nĩgetha Jeff na Nyoka Fimoka moke na mbeca rĩu iria tũgĩkiugaga ici no ũhote kuonjorithia na ũhote gũkorwo ũkĩrĩkia maũndũ marĩa me mbere yaku. Nyũmba ĩyo ĩtarĩ yarĩka, ũtarĩ wahota gwĩkĩra ndirisharĩ, ũtarĩ wahota gũkorwo gĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ mabati-rĩ, ndũrĩ wahota kũmĩkĩra mabati-rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩkia nyũmba yaku. Nyũmba ĩyo ĩrabatara tu gwĩkĩrwo tiles-rĩ, nĩ ihinda rĩa kũrĩkia nyũmba ĩyo. Kĩoro kĩu ũrenda gũkorwo gĩakĩra mũciari waku-rĩ, ingĩra kwa Rembesha Maisha. Ciringi 500 nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩka maũndũ manene na maũndũ mega. Ũrĩa tũgũbatara na ũrĩa tũgũgĩgũtarĩria nĩ tũgũtaragĩria kaingĩ, tondũ ithuĩ tũtinogaga, tondũ mũrata witũ. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria ũgathiĩ kũrĩa kwa 5241 5241 account ũgekĩra Inoro. Amount ũgekĩra ciringi 100. Nĩ wanjirũ he mũndũ ũrabatara current. Nĩko karamũhe depression. Nĩ karamũhe tondũ wa rĩrĩ, tondũ last month nĩ atigĩtie thirĩ. Na rĩu thaa ici nĩ tarĩki 13. Rĩu ararigwo atĩrĩrĩ. Na tondũ gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera. He mũndũ ũrabatara ciringi 5,000 cia school fees. He mũndũ ũrabatara icio 10,000 igũkorwo imũteithĩtie kũraihu mũno makĩria. Mũno. Ciana cia wĩtĩkio nĩ harĩa ha 525241 525241. Macio mangĩ tũgatigĩra Ngai. Na arĩa maragũthuka kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM. Yare maraguthuka kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM, magashare, makalike, makalove, makawau, magatwĩrorera. Ngai amarathime na magaikia ka message. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri icio ciao ciothe. Na already ndĩrona andũ aigana nĩ marashare, koguo Ngai akĩmarathime na akĩmeke wega. Amen, amen, amen. Thank you so much. 525241 account kiugo Inoro, voucher imwe no ciringi 100 peke yake. Karibu sana Shiko Alice.
Kagirithia ndona ikikaya gutiri ukitigua tire kindu nie ndirona no nduma theri Ngai wotheri ndakuhoya njakanirio theri taura icokire nirĩranogia Chaura merigo ciade imũritũire kĩra makinya makwa tarĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda moyo wako hetana wanangwo nimiruthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũmbũkĩra ndumerira mĩrũthi tũnua na rĩngoro ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga Taura icokire nĩrĩranogia Taura mĩrigo ciade imũritũire mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda ngĩkona ũru mbere ndakũhoya kahinda ũru mbere ndakũhoya kahinda. Thank you ũngĩkona ũru mbere twakuhoya Jehova ũgatũhithaga. Asante sana Shiko Alice, na rĩu no ndagĩka ithano tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ, na tũkĩheo kiugo nĩ wa Karura rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩtũkwenda gwĩkũririkania ndagĩka wĩnacio ndagĩka ta ithatũ ũhote gũkorwo wa ateng'era kwa Rembesha nĩgetha ũhote kũgũra voucher yaku, ũteng'ere kwa Rembesha ũgũre tigiti waku, ũtige makinya maku kũu mena namba yaku ya thimũ na rĩtwa rĩaku nĩgetha ũkorwo ũrĩ mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. Voucher yaku no ĩkũhe
ũhotani wa 10,000 ithaa rĩrĩ, kana ĩkũhe ithaa ritũ rĩa kerĩ ciringi 10,000, kana ithaa rĩa kuma thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Mirioni ĩrĩa ĩna Team Hagaria ya kũhe andũ erĩ o mũndũ amũkĩre ngiri ciake 500,000. Na ngenaga tondũ mũndũ wanehotanĩra kwarembesha maisha na nĩ amenyaga kweri igana rĩakwa nĩ ndekire wega kũrĩ komiti kũrĩa kwa 5241 akaunti Noro. Alright, thank you muno makiria Shiro. Tukorwo tukigana na muthikiriria wa Inoro FM kiugo kia muthenya wa umuthi. Mwihoko wakwa ati nigi kuhonia ngoro cia andu aingi na tegaine gukwariria kuhitukira kiugo giki. Tukwenda tuhingure Isaiah 41 Shiro witu ni gututhomera Isaiah 41:18, 19 and 20. Ukihinguraga Isaiah 41:18, 19 and 20 ni gwenda kuririkania muthikiriria wa Inoro FM muthenya wa ira ni turambiririe uhoro wigi weru na turaragia uhoro wigi Hagari uria ari kuria weru-ini na agicoka gigitiga mwana wake handu haraya nigetha ndagakione agikua. No muthi no guthi na mbere na kwari uhoro wa weru tondu weru-ini ni kundu gutari na andu, weru-ini ni kundu gutari nyumba, weru-ini ni kundu gutari mai, weru-ini ni kundu gutari mwihoko, weru-ini ni kundu gutari kirigiriro, weru-ini ni kundu gutari mundu ungiguteithia. Weru-ini ri kuu ni kwa mundu aiguaga ta Ngai amutiganiirie, ta Ngai akumenete, ta Ngai aguthuire. No ni ngutia Ngai muno makiria tondu na kuu weru-ini no ahote guka neke uria mundu wathe tangihota guka. Thini wa Isaiah 41 iraga atia? Isaiah 41 muhari wa 18. Isaiah 41 muhari wa 18 na tuthome atiriri kundu kuria gutheri gutugiriru ri nikuo gatathura njũĩ onacio ithima nene itathuke o kũu ituamba-inĩ gatagati, ona ningĩ kũu werũ-inĩ rĩ nĩ ngatũma kũgĩe maria ma maĩ, ona kuo bũrũri ũrĩa mũmũ-rĩ ndũme kũgĩe ithima cia maĩ. Ũgĩthiĩ na mbere rĩ atĩ kũu kũmũ, kũu gũtarĩ na mwĩhoko, kũu gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, kũu gũtarĩ mũndũ ũngĩgũteithia, kũu gũtarĩ mũndũ ũngĩkũhe tũmaĩ. Biblia irauga thĩinĩ wa Isaiah 41 na mũhari wa 18 atĩ kũu nĩ ngatuthura njũĩ. Gũtuthura njũĩ nĩ kuga atĩa? We ũraigua ũmĩirwo nĩ mũtũrĩre, we ũraigua ũkinyĩte mũico, we ũraigua wakarura gũtũra werũ-inĩ ũyũ nginya rĩ, Ngai witũ nĩ agũka atuthure njũĩ o kũu o bũrũri-inĩ ũcio mũmũ-rĩ nĩ ekũgũtua mũtitũ. Verse 19 nĩrĩga atĩa? Kũu werũ-inĩ rĩ nĩkuo ngahanda mĩtarakwa na mĩgaa na mĩhandathi ona mĩbarĩki. Yes, ndwara tu okahora tu na nĩnjũĩ Kristo Ngai nĩ akũgocwo atĩ kũu werũ-inĩ rĩ nĩkuo ngahanda mĩtarakwa, nĩkuo ngahanda mĩgaa, nĩkuo ngahanda mĩtamaiyũ. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kũu gũtarĩ mwĩhoko rĩ kũu nĩkuo ngeka maũndũ marĩa andũ magetigĩra mũno makĩria. Ndiũĩ kana hihi wanathiĩ werũ, ndiũĩ kana wanathiĩ desert, ndiũĩ kana wanathiĩ kũndũ gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, no Biblia irauga o kũu werũ-inĩ wa ũtatha, kũu nĩkuo ngahanda ciana, kũu werũ-inĩ wa kũnyũrũrio na kũmenwo nĩ tondũ nduonekanaga wĩ mũgĩ, kũu nĩkuo ngahanda biacara iria nyingĩ mũno makĩria, kũu werũ-inĩ wa mĩrimũ ĩno ĩtahonagwo, kũu nĩkuo ngakũhoneria. Ũguo nĩ kuga nĩ ngeka maũndũ marĩa matonekanaga ta mangĩkĩka werũ-inĩ. Ngai witũ nĩ egũgwĩkĩra maũndũ marĩa monekanaga ta matangĩhota gwĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e werũ-inĩ. Biblia ĩgathiĩ na mbere na kuga atĩa? Na kuo rũng'ũrĩ-inĩ hande mĩbinde na mĩthengera na mĩkaraba ĩthombocanĩte nĩgetha andũ mone na mamenye na mecirie na metĩkĩre me hamwe atĩ guoko kwa Jehova nĩkuo gwĩkĩte maũndũ macio. Ona atĩ ũrĩa mũtheru wa Isiraeli nĩwe wathugundire ũguo. Rĩrĩa Ngai egũka gũgũteithia wĩ kũu werũ-inĩ, rĩrĩa Ngai egũka gũkũgiria maithori maku we mũtumia ũyũ, we mũthuri ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, maũndũ macio Ngai nĩ agatũma andũ mone na andũ marĩkia kuona nĩ magetĩkia atĩ nĩ Mwathani wĩkĩte maũndũ macio. Woi niĩ nĩ ngũtĩĩa Ngai mũno makĩria tondũ kũrĩ maũndũ Shiro Mwathani atwĩkagĩra andũ makaruta wĩira ũyũ ti mũndũ weka ũũ, ũũ nĩ Ngai weka ũũ. Na koguo we ũraigua wĩ werũ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ wĩgirie maithori. Kiugo gĩkĩ kĩaheanwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ waku we, na nĩ njũĩ ndĩrenda tũrũgie ithaa. Kiugo gĩkĩ kĩaheanwo nĩ tondũ waku we wĩ rungu rwa mũgambo witũ atĩ oro kũu wĩ kũu werũ-inĩ warĩ hihi na indo cigĩthira
nĩ wĩriragĩria ciana nĩ wendaga wĩhande wega kũu werũ-inĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ. Biblia yakwa ĩrauga atĩrĩrĩ, na andũ mona ũguo mamenye atĩ niĩ Mwathani njĩkĩte ũndũ ũcio nĩgetha metĩkie atĩ Ngai ũrĩa mũtheru wa Isiraeli we nĩwe ũtũmĩte ũndũ ũcio hinge. Ngai arogwĩkĩra ũndũ andũ mariugaga ti therũ nĩ Ngai wĩkĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu. Amen, amen. Na he mũthikĩrĩria ũngĩgĩtũria twakorwo tũgĩthoma ibuku rĩrĩkũ nĩ wega tũngĩmũcokera nĩgetha ona ihinda onake ahote gũkorwo akĩingĩra kuo. Yes, nĩ thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 18, 19 na 20 na ihoya ritũ mũthĩ nĩ Ngai agwĩkĩre ũndũ akũrute werũ-inĩ andũ makuona. He mũigai wa Njoroge ainire akiuga atĩrĩrĩ atĩ mwanake ũrĩa nyũmba ĩrĩa arũgamĩte hau nĩ yake, ngari ĩrĩa aratwarithia nĩ yake, na ndamũĩ arĩ kũndũ kwarĩ na thĩna. Koguo Ngai no akũrute werũ-inĩ ũcio andũ monagĩrie makauga ngari ĩrĩa nĩ yake, nyũmba ĩrĩa nĩ yake, ciana iria nĩ ciake, mũthuri ũrĩa nĩ wake. Ngai witũ arakũgiria maithori tu nĩgetha andũ mona ũguo magocage Ngai. Amen, amen, amen. Nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 ĩna ndagĩka 2. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Thank you so much. Good morning, Jeff. Good morning, Wajirona wa Karura Muriega. Tutiri na uru turiega. Dio niki okay. Thank you. Yes. Tutiri na uru turiega. And you? Murokire. Ndi mwegona ni ndarara wega. Otiga gukiroka. Karibu sana. Ndamuigua hau kahora ngioka. Wira ni mwega. Yes. Asante sana. Otherwise ni njira hangi kuga mukihana atia. Jeff wedu atoria ore. Ni wega njokerenge. Otherwise muturona karata muriega. Tutire na oru. All right. Deure. Yes. Andu ni marokire. Muno ni marokete. Na nikio Samueli. Ariwe wakorwo ari muhotani witu wa number 7. Nduwe muthi ni Thursday. Kiumia giki. No ya thuria ga gutuikana ni tondu wa atumia gukorwo ni mahotanite muno. No tukire turaheire mutumia 500 jana. Wow. Wow. Ni wako? Ni wa Karatina. Oh. No, kwa ni Murang'a. Okay. Kwa ni Murang'a County. Ari mundu urahorerete hau wega. Ndari ahotana kindu. No ri arahotanire aturaga ageragia. Ndari akua ngoro. Acha ndari akua ngoro. Ndari atikira ari amoraga gacioneki cia andu. Ndio anasema ndio na maramwira. Ari ametura. Umuthi ni mweri 13. 13th. Oguo rucio ni tukaniriro mathokora meru ma maguta 14th and 15th. Magekire ngari full tank tondu kiumia giki nikio umuthi nirio ipura niguo rucio hwaire niguo magato ria mahithagwo niguo makahithwo na thitima nitugukiona kana ni gukigwa nayo ndonete mundu witagwo Jane Kagiri mubunge wa kuria wogwitwo Laikipia mubunge murugamira atumia araugite ni mekorora horo wa mathogora ma thitima. Asante sana. Safi kabisa. Copy this queue. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Mpenzi mpigaji, nimetoka kupiga hustle siku nzima. Nikachoka. Hello. Samuel. Yes. Good morning, Samuel. Good morning, sir. Jitagwo Jeff kule na twina Shiro na wa Karurai. Yes. Turakuhorera kuma kwa Inoro. Witagwo Samuel yo. Ametwaga tu. Ati? Samuel kametwaga tu. We mwena uriku my brother? Muruti. Muruti? Muruti ni kuria Laikipia. Twakuhorera gukunengera mbeca cia haha nini ciare mbeca. Ithe tijega 10,000 kwanja ikwambĩrĩria muthenya waku.
Thank you, Ngai. Thengio kwĩ Ngai. Thank you, Ngai. Thank you very much. No kigeithanie kuria Rumuruti. Ngeithanie. Ni mwaria na Shiro wa mena wa Karura. Tareke mahuti. Samuel. Ugurire vocha wacoka wakoma kana wamba waruta tumawira tungi? Acoka ndaigirira hanini. Okay. Thank you so much. Na ni wakarure haha kugeithie? Ngumwira Samuel Bishira muteithia. Na imwike wega. Niguo. Yes. Congratulations Samuel. Thank you. Ngiri komishe thimo-ini ni uguciona? Koguo giukire. Aya, thank you. Wethane na kuga tudia muno muthuri. Sawa. Asante brother. Thank you very much. Niko ndachangamuka. Of course. Dide wega. Sabadi. Dide wega. Besa nguraga atiri. Ona wena bahati. Imi maundu ndarorera haha mbeca ngiheana ri. Ni maingi muno. Ni maingi. No mucio ni ndio ukundite no mucio ni akundangite kidogo. Eno tidai wega. Thank you muno Jeff. Twakena. 650 555. Yes, 555. Thank you. Nĩ ũndũ wa handing over. Asante sana. Thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 7 tũingĩra ithaa ritũ rĩa kerĩ na gũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri ũgwĩtwo Samuel kũrĩa Laikipia wehotanĩra 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ. Ithaa rĩrĩ no ũcio ũngĩ nake ũkwĩhotanĩra ngiri ciake 10. Wĩ hau wĩ mũrĩmi tũgagĩkwarĩria tũkekwĩra atĩrĩrĩ, igana rĩaku no rĩkũhotithie kuona mbia cia bataraitha rũcinĩ rũrũ rwega, igana rĩaku no rĩkũhotithie kuona mbeũ yaku. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mahanda mahinda-inĩ maya na tũkarĩria nginyagia we mũthikĩrĩria witũ ona we ũtakĩrĩmaga rĩ, ona ciringi ngiri 10 nĩ njũĩ ndũngĩkĩagoka ũndũ ũngĩka nacio, ũndũ ũngĩgũteithia na ũngĩkũnyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na Jeff ndwakĩmũigua nake nĩ maragĩũka na ciringi mirioni 1, 500,000, 500,000. Ona weka ũguo rĩ, ũkorwo wĩna mbeca mũhuko-inĩ waku nĩ harĩ ha 525241 5241 ngai agũtirĩre gĩthithi na atume atĩ mũthenya wa ũmũthĩ onawe ũkĩhũrĩrwo gathimo wĩigua ũrĩa andũ arĩa angĩ maiguaga. Nĩ wagĩithio Wanjirũ? No. Nĩ kairĩtu getagwo Rispasian. Rispa karauga gokĩrire tene nĩgetha gatũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ karathimo mũno nĩ kiugo nĩ karathime mũno. County Lady nĩ akũgeithia, Irene Kariba nĩ akũgeithia, Joseph Muriuki wa Kabaru, Nancy's, Beth Shege wa Gacarage, Mwaniki wa Hana, Elda Muhoro, Sami Thua, othe na Hana wa Mbui maranjĩra me mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Asante. Na no gũcera kũrĩa kwa Inoro FM Facebook page nĩgetha ndige ndamenya nĩ aigana macerete kũu. Nĩ ndĩtagwo Wakarura wanyu tu. Asante sana. Na ningĩ to Wanjirũ wa Fausto ririkana kũrĩa gwa 22989 ona kwa watu tũmĩra ndũmĩrĩri nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩthoma na nĩ nyingĩ cingĩrĩte twacokereria tũrore message yaku na ngeithi ciaku. Shesheni hakuhĩ nawe. No twina request haha tũgwĩtĩtio nĩ mũrata ũmwe witũ rũinĩtwo nĩ Margaret Mũirũrĩ araika thaa 11 rĩu na ndagĩka 9. Good morning. Mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana, mũciĩ-inĩ wa rembesha maisha, tabarĩra thererũka TBT.
ceceni hakuhĩ na Thank you. Na rwĩmbo rũrũ rũgatũririkania ũrĩa Ngai atuĩkĩire o mũndũ na gũkorwo ihinda rĩrĩa onire nĩ wega atũme mwana wake wa mũmwe nĩgetha atuĩke wa gũtũkuĩra, atuĩke wa gũtũhonokia nĩgetha tuone muoyo wa tene na tene, tukauga amen amen. Kenyihia muno niguo ni thogora tumire ni thogora munini aca ni thogora watumire iguru riurio no guthi guku thi nigetha agakure mundu kuma wigi-ini wake na iguru rigikira no ni ngutia Ngai muno makiria tondu Jesu ni augire ni agoka na koguo twakinya kuria iguru ni njui ni tukona thogora uria tumire ona twi guku thi no wega gutiaga Ngai ciro guo turahoya muthenya wa umuthi tiguo tungiahoire aca tungiatwiraga tutwaragira muthinjiri Ngai magongona nigetha aturutire ni ndu wa mehia maitu. Ta imagine kuiguira mundu wiru igongona, ta imagine gucuka mundu igongona, ta imagine kuona ta beba agirire gukira ari angi igongona, ta imagine tu ona kahia karia ona gatatari kehie igongona. Uguo niguo murigo uria Jesu atwaurire korwo ni kurihira turihagira uhonokio uyu ndiu tungirihana ki na koguo baru-ini ciake moko-ini make hau niho thogora witu waumire na no wega menya ati ni thogora warutirwo nigetha we uthiage mbere-ini ya Ngai uguo thiaga mbere-ini ya Ngai handu hothe hindi ciothe. Amen. Thank you. Thaa 11 riu na ndagika 16 tugakena ni we uranyitanira na ithuĩ mwena uyu wa 22989 mundu gwitwo Maiko wa ngathĩti we kuria gakindu na family yaku Maiko Njogu wikibere gwikirinyaga Boni wa Kavaru ni twagaithika rucini rwa umuthi onae wa muna kuma Kivuru Kirinyaga County John Muthoga wikia matheri Githumu geithika gukumanyagi wenya Kiambi Elbagon ni twakuona muratongi witu ugwitwo Gitawar Magogo na Gaceri onawe Mashawa Goigwa Thika urauga we mitambo-ini Ngai akurathime na gwike wega na ugakiuga Ngai ni amurathima kindu thaa 8 ni amurathimire na akana gakahi barikiweni sana Ngai akarathime na gakure wega agikendaga na gakiendagwo ni andu. Pastor Isaac Mwangi Mwarangu wa KAG Tayari Church ni twakuona Wanjiru wa Kirinyaga geithika Njoroge mtetezi wa Kiamutugo Richo Jega we kuria Iraki Baghdad mwena wa Seattle ni twakuona Peter Gashawa asante sana Tabi Jerry geithika Helen Magnesius ona we na Joan Shikigwa na Kim Wadawa ni twakuona rushini rwega ugitutumira message ya ngeithi mwena Jane Githaiga ona Damaris kuma Githurai 44 Mungu akukumbuke Mureithi Shema guka digital wa Kiamutwira Kirinyaga na Jerry wa Keno ngatho ni kunyitanira na ithuĩ mwena uyu wa 22989 tuthikure mwena wa Facebook ni ndona andu madumire kuria kwa wakarora wanyu tunonie guthikura ire cikuria kwa Inoro FM uria andu marakorwo makiuga ngona mundu gwitwo Lucy Kaniaru akiuga powerful message amen. Moringo James akiuga ni arahukite wega. Paul Mokumi Kariuki akawa good morning beautiful ones na Kuru Bahati ni well represented. Princess Mwangi akawa amen, that is a great message. Eliza Kariuki akawa amen ni Kifiro Darugu ni well represented. Gona mundu gwitwo Beth Shege Waga Sharage akawa good morning. Kigajo Thika ni well represented. Patricia Gishofi thegio mundu gwitwo Muriuki wa Nyama Tamu Butchery, thank you so much. Naomi Mwagio na weneda kuona Ndegwa wa Nyandarua akauga onake ari mitambo-ini orundu na mundu gwitwo Betty na George Kirita acio ni amwe aria makinyite kuria kwa Inoro FM Facebook page na aria marathi na mbere na gushare tukuga Ngai amarathime ona aria marathi na mbere na gushare live ito. God bless you so much. Thank you. Thaa 11 riu ina ndagika 18 tugigutereba wega getwo Wanjiru wa Fausto na nie getwo wa Karura Wanyutu na tugakunengereria ngiri 10 ikereka riri ritu ria keri na
kwenda gugikwira ucere kwa Rembesha na ugure voucher yaku ndugakue ngoro ni ukugurite rucini na ni wakigwa ni ciathie kuria mwena wa Laikipia na ciathie na muthuri ugwitwa Samuel na ni gukiuga atiriri mbeca ici ni ciohotanagirwo na mbeca ici ni cithiaga kuri muhotani witu na nigetha onawe muthikiriria utuike umwe witu ugwitwa muhotani uria tungigikwira ni uingire thimu-ini yaku rucini rwega ndukanoge na ciringi icio igana wihithiire kana wihithiire haria ha Mshwari na ucicokie haria ha Mpesa nigetha uhote gukorwo kigura voucher yaku voucher iria gukuhe nginya opportunity ya kuhota kwihotanira githaa kia hagaria opportunity ya kuhota gugucenjeria muturire waku ona voucher uragura thaa ici ni gakorwo ikiongerera hinya vouchers iria cigakorwo kuo ihinda riria tugakorwo tugetha muhotani wa ciringi milioni 3 muthenya wa Saturday milioni 1.5 muthenya wa Sunday ni kuga atiriri voucher yo winayo muthikiriria iyo niyo irakuhe uhotani na icio nicio cikuheaga uhotani ritwa riaku ri namba yaku ya thimu ri machine ni ya Rembesha ni wiyandikithite kuria kwa 525241 525241 525241 ugatiga ciringi igana rimwe kuu account ni Inoro na mbeca icio wa Njiro akorwo akiuga igakorwo igioka thiini wa thimu yaku ngai angigaca gucagura wagithie ni wa Jema ni ndageithika asante sana wa Jema na no wagithio ni kaitu getagwo Miss World kekagure mwana wa Dubai thank you wagithio ni mundu gitomiga Steve Baba Shiko ni arahukire wagithio ni muini ungi uretwo Boniface Boniface ni muini uroka ukite wega muno makiria okay wa kanitha wa MDI ni agikugeithia na family yake akauga ari mitambo-ini ni arahukire wega ta wega yes thank you na tukimaririkani tu hanini ni andu aria marahuka umuthi tikiuke ngai giatwira ati ngai ni agututhondekera njira kuria gutari na njira na ni agutuma andu mamenye ati we ni we ngai miturire-ini itu yes amen na DJ Kipawa ri yes nake ndakiuga twi hamwe muno thengio ngai amurathime yes na mwike wega we ugwititie rwimbo rwa Nancy Torome muhuri wa Mbeu ni tugukorwo tugiguthakira ithaa riri no ni wega tungikirora nucio nginake urikitie kuingira mitambo-ini ngugi wa Kihingo Mattress ngai akurathime onawe Ndirago wa Farm ko asante sana ukigeithia patron Dr. Mureithi wa Kang'ara HSCOGW thengio Jaba wa Makutano nderefadhagia wa Kianjoya Top Mwaura wa Lois wa KFA mudogo to JM Menge onawe murata witu Njoroge wa Kihuyo kuria mucie wa kuria kaunti ya Nyeri onae kanyige we 100 tima urucini rwega muratora akiuga ndumiriri yake tutithomete kiumia giki kimata wa Njoki we ndunyu ya Chege ni wota igwete tugithoma ni tuguthomete kanyi dancer na Ndegwa wa Nyandarua Tamu Products onae Charles wa Gas we kuria Kigumo kaunti ya Murang'a murata witwo gitao wa Tarbo ngai agwike wega ngai arokuririkana murata witwo Smart Jokam onae Ben wa Nyahururu ngai agwike wega Alex wa Irasho wa Gitengera Dedan wa Mikungi wa Kinangofu rucini rwa kirathimo kuri we murata witu ugwitwo Muthoi wa Inaina kuma kuria Kiambu ndukigeithike onawe Pastor wa Njohi kuma Thuita Mathioya Bwana asifiwe thengio murata witu Rachel Jona wa Rachel we kuria mwena wa Kandara na Felix Kiarie we mwena wa Kandara onawe murata witu gwitwo Emma we kuria mucie wa Munyu Thika ngai witu akuririkane na kuhe TBT maneno zimuzore na Karuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga onake aragitwira mitambo-ini na ni arakinyitana na ithwe wega na ya papa Murungaru othe makigeithike na mathina mbere na gwikara thini wa mutambo wa Inoro FM asante sana tugicokereria ni tuguthi na mbere na guthoma ndumiriri yaku ta uria iratukinyira na reke tukwire ni tukenaga ni ngwataniro yaku ni tukenaga ni we gututhikiriria na makire nginya kuoya ihinda na gukorwo gitutumira message na gutwirorera undu ucio tutiwoyaga o uguo no huthu aca ni tuonaga urata waku na tukona wendo muingi na ithu tugathi na mbere na gukuhoera ngai witu akurathimage na twikage wa guguceragira agiceragira aria na irathimo onawe ndagage gucera gwaku na irathimo akirathima aria angi na thayo uria wake wama onawe muthikiriria witu tondu ni tukwendete ngai tukahoyaga onawe agaguceragira na thayo wake uria wama turaugire muthenya wa ira thayo ukirite besha thayo ukirite indo thayo ukirite kindu giothe kiria tuonaga uri na thayo wa Kristo we ni wiganeire thank you so much na karibu sana etagwo
toko twera muthikiriria witu tukumuthakira request ya mundu gwitwo rwimbo ruru muhuri wa mbeu rwa Nancy Etorome no ni tukwenda gukimuririkania o ringi agure voucher yake tondu mathaa no marathie na mathaa matengerete muno makiria 5:24 am twina ngiri ikumi ni ithire na Samueli twina ngiri 10 cia kumuthikiriria witu mbere ya thinashara cia rucine endo kurumirira mutaratara uria wagireire na riu ndiramenyithio ngerwa ati nginya kwina sessions cia kuhotaga kwihota na 300,000 kwina sessions cia kuhotaga kwihota na 500,000 kwina sessions cia milioni 1.5 milioni 3 ukwaga kugeria wonekana umuthi kana mweri uyu wa gatatu ri niguo Ngai agutigirira ati ni agucenjeria muturire kugerera agera njira ya rembesha njira ni nyingi angigera no hari uria atanyire kugerera rembesha. Oh, yes, 525241 525241 account inoro amount wekire shiringi gana rimwe na wagithio ni Shiro Steve na rauga umuthakire rwimbo rwa PJ Congo ihoya. Okay, asante sana na karibu sana mundu gwitwo Nancy Etorome rwimbo rwega muhuri wa mbeu na tukirio haure ni wega tungira muthikiriria witu wona cihanda thaa 11:30 tuko tukinyitana na ndungata ya Ngai agituhe kiugo gya kukihinga tabarira itu na njira nguhi muthenya mwega. Shesheni hakuwe nawe. Shesheni hakuwe nawe. Shesheni hakuwe nawe.
TBT Nancy Torome tumenyerere mbeu citu eni nigetha citigeke atia kahurunjo na ihurunjuke eni ni kuri andu mahurunjaga na makahurunjuka ahunja mbeu no wega ugicimenyerera thaa 11:31 kuga thinacara yatigaria ndagika 29 muthikiriria witu ni turamenya ni ukumagara ni turamenya wina mibango ya muthenya wa umuthi hari maria me mbere yaku atutikwenda ucererwo aca agikorwo ndukiri urarikia kwihariria ni wega ugithagathaga tondu thinacara i hakuhi makiria me mataoni-ini maya manene ta guku Nairobi ni undu wa gupambana na jamu ri andu menya kwanja Thursday gukorwo na jamu taoni umuthi Thursday gukorwo na jamu ti niki kuroka ka jamu miena mingi muno uria tungikira muthikiriria witu ni ati wakiuma tene ni jamu mutikugiana nayo muno no ukimenya wagicererwo ugakimenya ni ugikorwo na ihinda ria gupambana nayo. Karibu sana we waingira mitambo-ini ithaa riri turagithereruka wega TBT ya umuthi ya tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 tugikwiraga uthie na mbere na kugura tigiti waku tugithia na mbere na wikuririkania turi na ciringi 10,000 ithaa riri tondu ciringi 10,000 cia ithaa ria mbere ni cithire na murata witagwo Samueli na uyu ungi ukorwo kihirana na mbeca ici no guthie hari ha 525241 yes 52 yes 5241 na tukuhoere Ngai ati muthenya wa umuthi ni agutuga no tuigwa magegania amen na ukuhe mutaratara yes na gukwira uria ubati gwika na we uhande mbeu yes na kä å rä å mä kå ragia rä å rä å menyaga kå rä a maä maumaga rä å rä å menyaga kå rä a hinya umaga wa gå kå ra rä akå rie mbeu yaku ni ikuhe hotani wa 10,000 ithaa giki mbere ya thinacara kana ikuhe hotani wa 500 uri umwe wa hotani eri thiini wa hagaria TBT no tukirio hau ri tuma na muthenya ira turari na Bishop Simon Kieru na tutinarikia session ya ira ni wega tungikimitirĩ ha umuthi tondu Ngai ni agituhe ihinda na tugacokia ngatho ni undu wa kirathimo giki. Bishop amen amen karibu tena thengiå må no niä ndä mwega nyamå utugi wa Ngai nä mwega må no kå rä ithuä ameni na nä thengio må no nä å twarä te wega må no cio nä tå rarathimwo må no nä tå ratea Ngai nä tondå waku asanti sana twina wakarura wanyutu nä kä rathimo kä nene må no ameni thengio må no ngwenda tu kuoya kamweke gaka nä getha ngeithie må thikä rä ria rå cinä rwa må thä nawe må thikä rä ria arä a ho rä o tå thikä rä irie Ngai akå rathime må no na gwä ke wega nä tå twarä two wega må no nä ndungata cia Ngai na ithuä tå gä thiä kå rä kia tabarä ra ä no wathani etä kä re tå igue kiugo gä ake må thenya maira tå raragia
ohoro wa kugarura ironda ciaku nigetha ituike irema na turoiga ati riothe riria mundu ena kironda muturire-ini wake kironda gituragia ruo thiini wa mundu na turoiga andu aingi maturaga na ironda nginya muthenya wa umuthi kwi maundu mahitanire tondu maturaga na ironda ni tondu wa maundu mekirwo ni kuri ironda cia muturire ni kuri ironda physical ni kuri andu magwikire uru kiroho ni kuri andu magwikire uru kimwiri na ingo ciothe riria wina kironda kiu uturaga na ruo ona korwo uhana atia koguo kironda gituragia ruo na umuthi otoguo turoigaga muthenya wa ira uhoro wa gucenjia kironda giaku nigetha gituike kirema maandiko maroiga thiini wa Isaia 53 tome maandiko maya meri thiini wa Isaia 53 na muraini wa 5 Biblia roiga na riri atihirio ni undu wa mahitia maitu na akihenjwo ni undu wa waganu witu na kuhurwo kuria gwatumire tugie na wiguano niwe wagwire nakuo na ithuĩ tuhonaga ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo thiini wa Biblia kiambiriria 50 na muraini wa 20 iroiga inyuĩ mwecirĩtie kunjika uru no riri Ngai ecirĩtie undu mwega woneke nigetha gutuike o ta ũgũtarie ũmũthĩ nigetha andu aingi mahonoke mature muoyo andiko maria twathoma meri ni uria ungihota gucenjia na kugarura kironda giaku nigetha gituike kirema nigetha gitige gutura kiguaga ruo nigetha gitige gutura giguthinagia to ni njui ni kuri undu wekirwo ni kuri andu magwikirire ironda na nigetha itige gutura maandiko moiga haha maandiko maroiga aria mahuraga Jesu mutharaba-ini aria mamuthecangire moko make aria mamuthecangire mbaru aria mamwikirire thũmbĩ ya mũigua na agikorwo mwĩrĩ wake wothe ũhana ironda rĩu Biblia roiga ati gutihangio kuu atihangirio agucenjirie gugiuka undu oiga atihirio ni undu wa mahitia maitu yoiga akahehenjwo ni undu wa waganu witu yoiga ona tuhonaga ni tondu wa mitunda iyo ahurirwo koguo atiriri mwisho wa rugano rwa Jesu na mathina maria mothe agereire na turakwiriria Easter go celebrate uria agereire na ruo ruria agereire ni ati mwisho agicenjia ironda icio ri handu haitwire ire ironda ciakorirwo ire advantage ona kuri ithuĩ tondu Jesu ahurwo oiga ahurwo guku ndahurwo na ironda ici ndacicenjia nigetha ituike ndahurwo ni tondu wa mahitia mao ndahenjwo ni tondu wa waganu wao ona marihonaga ni tondu wa kuria ndahurirwo koguo murata wa mwathani rucini rwa umuthi onawe wina ũhoti wa gucenjia kironda kiu nigetha ugitue kirema na ni atia urabatara gwika undu wa mbere urabatara gwika ni acknowledge your wound itikira ati ni uri na kironda tiga kurega Biblia roigire muthenya wa ira ati we Jesu ari hakuhi muno na aria mathuthikite ngoro na ni itikiraga kuoha ironda ciao itikira ni maguturithirie itikira ni magwikirio guo tiga gutura na dinayo kiria andu aingi matahonaga muturire-ini na magatura mari na ironda ni kwaga gwitikia kiria Ngai witu amekite itikira ona Jesu riria ari mutharaba-ini ndio ekiritwo ironda icio naki maandiko moigaga akaire muno mutharaba-ini aihuritwo ni ruo na ni nguona acaragia kuona kuma kuri Ngai tondu riria ari mutharaba-ini tuthomaga tukoiga we Jesu agitikira ruo ruria aragerera na akihoka mubango wa Ngai ndio oigaga Ngai wakwa undiganĩirie nĩkĩ mutharaba-ini na ruo rũrũ so he acknowledge agitikira murata wa mwathani rucini rwa umuthi nigetha ugarure ironda ciaku nigetha ituike scars nigetha ituike irema itikira gwitikira mundu uria wiginoaga guthii thibitari maandiko maroiga uria murwaru niwe ubataraga ndagitari itikira ni magutiririe no ni kuri na suluhisho itikira ni
makwĩrire ũguo no nĩ kũrĩ na kũhona ĩtĩkĩra nĩ magũikirie irima no nĩ kũrĩ na kwambarario ĩtĩkĩra wona gwĩtĩkĩra nĩ kuo ũndũ wa mbere gwa kũhona na toro ũguo ũndũ wa kerĩ ũrabatara wĩke nehe ironda icio kũrĩ Jesu tondũ Biblia yatwĩra wega mũno atĩ we Jesu we mwenyewe atihangirio nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ ũguo koguo rehe ironda icio tũrehe Jesu ũrĩa wahũrirwo nĩgetha we ũhone we ndũrĩ wa gũtũra na kĩronda tondũ Jesu ahũrirwo rita rĩmwe na rĩa kũigana nĩgetha kĩronda kĩu kĩhone nĩgetha gĩtuĩke kĩrema koguo mũthenya wa ũmũthĩ na rũciinĩ rwa ũmũthĩ ĩtĩkĩra atĩ Ngai ena mũbango mwega mũno hamwe nawe Ngai nĩ kũrĩ meciria aragwĩciria nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arathondeka nĩ tondũ wa ngoro yaku koguo rehe ruo rũrũ kũrĩ Jesu na wona warehe kũrĩ Jesu nĩ agũkũnengereria kũhonia mũtumia ũrĩa wauraga mĩaka 12 maandĩko maroiga hĩndĩ ĩrĩa ahutirie gĩcora kĩa Jesu hau kura gwake gũgĩtuma nake Jesu akĩmwĩra mwarĩ wa Ibrahimu waku nĩ wa kũhonia thiĩ na thayũ ũguo nĩguo Jesu aharĩirie nĩguo rũrĩkũ rũrũ tũrĩte naruo atihirio na ahũrirwo nĩ tondũ waku rũrehe mũtharaba-inĩ nĩgetha Ngai akũhonie toguo tũiga mũndũ ũrĩa ũrekaga gũthiĩ thibitarĩ kuona ndagĩtarĩ ndahonaga na nĩ tondũ wa ũguo Jesu-rĩ nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene koguo rehe ironda icio tiga gũkua nacio no agũteithie aingĩ marĩ naruo twacirehe kwĩ Jesu tũkĩgarũrũka aingĩ matũraga na bitterness no rĩrĩa macinyirie kũrĩ Jesu makĩmarekera ona arĩa mamekĩte ũru toro ũguo ũndũ wa gatatũ tũrabatara nĩ atĩ ohera acio magwĩkĩrire ironda icio ngamenya ko kũrĩ kĩndũ gĩa kuona na nĩkĩo Biblia ĩrauga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 na mũraini wa 3 ikoiga eheria ũru wothe wa ngoro get rid of all bitterness andũ aingĩ matũraga na ũrũrũ wa ngoro kũrĩ andũ arĩa mamekĩte example njega tuona rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Jusufu thutha wa kũgerera ironda-inĩ nyingĩ kũregwo thutha wa kũmenwo nginya nĩ brother ciake hĩndĩ ĩrĩa macemanirie nake hĩndĩ ĩngĩ amerire atĩ inyuĩ mwaĩnjirĩtie kũnjĩka ũru no Ngai aĩcirĩtie ũndũ mwega nĩgetha ngatũma andũ aingĩ matũre muoyo ihinda ta rĩrĩ Jusufu we mwenyewe akĩgarũrania aramera inyuĩ mwarĩ na meciria moru kũrĩ inyuĩ no Ngai witũ aĩnjirĩtie meciria mega ũmũthĩ no uge ũguo kuwe Jusufu ĩronania akĩgarũrania na tondũ wa ũguo-rĩ akĩrekera brother ciake nĩ ũndũ wa ũrĩa mamũkunyanĩire rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha Ngai akũhonie nĩgetha ũgarũre kĩronda kĩu na nĩgetha gĩtuĩke kĩrema ũrabatara ũmũthĩ kũrekera arĩa makũhĩtĩirie tiga gũtũra na ũrũrũ wa ngoro ĩtĩkĩra onawe ũmũthĩ uge ta Jusufu mwanjirĩtie ũru no garũra kĩũndũ kĩu tiga gũtũra na ruo rũrũ no uge no Ngai aĩnjirĩtie wega nĩgetha ngahonokia aingĩ koguo na rĩrĩa Jesu akuaga mũtharaba-inĩ maandĩko matuonagia akĩhoera thũ ciake akiuga Ngai mohere matiũĩ ũrĩa mareka ũmũthĩ nĩgetha ũhone tugaga hĩndĩ ĩrĩa ũratũra na ũrũrũ ũyũ wa ngoro nĩ ta ũrĩa mũndũ wega poison anyue we mwenyewe agĩeterera mũndũ ũrĩa ũmwĩkĩte ũru akue koguo ũmũthĩ kũrekanĩra nĩ gũkuohora thĩinĩ wa macagera mothe maruo marĩa ũngĩkorwo ũkĩgera na toro ũguo nĩ tondũ wa ũguo na nĩ tondũ wa tha cia Ngai rĩ ĩtĩkĩra ngwĩre atĩrĩrĩ ida no nĩ ũkona and God grace to heal you tondũ maandĩko maruga nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũraga na nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhona nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwakũra ona nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gwaka by time na ũndũ wa ihinda ĩtĩkĩria ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkũhonia kĩronda kĩu ũkoretwo wĩ hamwe nakĩo and finally hũthĩra irema ciaku ituĩke ũira kũrĩ andũ aingĩ reke kĩrema kĩu gĩtuĩke ũira maandĩko maroiga nao magĩtoria na ũndũ wa ũira wa tũnua twao na ũndũ wa ũira wa tũnua twao
na ona thakame koguo umuthi nigetha wihota gutoria matorire na undu wa thakame ya Jesu ona undu wa wira wa tunua twa muthenya wa umuthi garura ruo ruu wina ruo garura maithori macio winamo na nigetha Ngai akurekere ona wio marekere tiga guturia ironda rekeru igaruke ituike irema nigetha uhotanirwo ni Mwathani Ngai tondu wa tha ciaku no tugi waku ndakunenehia rucini rwaku na kiroko giki kia umuthi Jehova uragera iria iriru uturire ironda cia kiroho ironda cia mithiire aturaga aiguaga ruo aturaga oiraga thakame Mwathani tuteithie nigetha tuhone ona ithuĩ tugarũre ironda citũ ituĩke irema tutige kuigua ruo rĩngĩ tuona irema tukaririkana nĩ watũrũĩrĩire tuona irema tukaririkana nĩ watũhotanĩire tuona irema tukamenya nĩ twahonokire mathĩna-inĩ na mbara nene tondũ Ngai wĩ hamwe na ithuĩ na arathima mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ wothe wanjigua ena ruo o kũrĩa guothe arĩ tondũ ũrĩa ekirwo Ngai ũromũhonia tondũ we nĩ wohonanagia nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia wahoera redio Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ amemerekia othe Ngai umarathime ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ wa Wanjiru na wa Karura Ngai ũromaririkana no meke wega tondũ we wĩ mũtheru ndahoya tondũ wa bũrũri witũ Ngai ndahoera arĩa mena ruo na mena thĩna Ngai umaririkana tondũ nĩ twamahoera ndahoya ũguo tondũ wa rĩtwa rĩa Jesũ na agwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndahoya Tuga amen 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 thengio mũno nĩ ũndũ wa session ya ũmũthĩ Bishop Simon Kieru. Thank you so much. Nĩ twacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega no kĩmũtungatĩra agakũheaga ũũgĩ na agakũhithaga nĩguo amen Ngai akũrathime nawe na gwĩke wega amen ũkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tigua Ngai ũgĩ hamwe na inyuĩ ndakĩgeithia cirikari ũrĩa tũkoragwo nao AKAG arĩa tũkoragwo nao Nyahururu ona arĩa tũtongoragia ona kũrĩa ndĩrathiĩ mũthĩ gwĩtagwo Nyĩrĩrĩ kũrĩa matwetereire no tũrathiĩ asante sana amen tuko pamoja thank you na tukihera mwena ucio tugagicokereria muci uyu ari thinacara yatigaria ndagika 14 ni turakena ni muthikiriria uria uragituma igana riake makiria kuria kwa arembesha maisha tondu ni arakimenya atiriri ati turi na uhotani wa 10,000 uria twerekeire gukorwo tugika atia tugitugana naguo na twina team twendete team Hagaria mena milioni ngima magayanie ahotani niere mundu ciake 500,000 uria tungiria muthikiriria witu ni atiriri ndagika ici tukumuhe ndagika 10 tumuhe ndagika ona ti 10 ndagika 6 reke tukuhe ndagika 6 uhote gukorwo ingira thimu-ini yaku na wetha igana riria wihithiire muci ucio uhote gutuma kuria kwa paybill number paybill number itu ni hutha muno makiria ni 525241 525241 525241 ini account Inooro amount shiringi 100 tu ini nake Ngai akirathime wira wa moko maku ohorirwo thimu ta Samueli uria tuhuriire wa kuria Laikipia ainukana ciake 10,000 Inooro FM shesheni yaku na nä tå kå he må thikä itu kanya arahure murata wake murata ukugite atiriri he 10,000 10,000 hakwa ndona ta cirä nini na ti må thikä rä ria å mwe kwandä ka å guo na må thä no å gä må thikä kuga å guo tå gaikaikara å kagä a na å ngä tå kamwä ra atä rä rä ona 10,000 nä mbeca ona 10,000 no wä ke nacio å ndå cikunyitirire ukubatarite 90 umenye waheo 10 watiga riu watigwonaga na 80 ithi ndona no turathie na tondu ni gia kuheo na ngakiroragwo gitiriki gitiroragwo kana ki magego na maitho asante sana koguo nike turera muthikiriria witu no angikorwo meriria maku ni 500,000
cera kwarembesha ukimenyaga Jeff ni maroka na moka ni ukugura tigiti nigetha ki wongerere mieke ya kwihotanira koguo tigiti uroragura thaa ici ndurorira tigiti urokugura githakia Jeff ni ugukorwo gitaranirio wega wahota kuinuka na 5,000 na hotani ni aya hotani ni eri tukuhe namba itu ya thimu 0722 200 720 na thimu iyo ĩngĩ ni 0735989989 arahura murata umwe arahura arata eri taramenya kana kuria muci wa Facebook tutanamukira thimu yaku kana urathie na mbere na gutuma message kura muno wa Facebook ni mokite wega ta wega na gudirikani Facebook ni Inoro FM wathi kuria muno wa Inoro FM no like page to agikorwo nduri wa like utige ndumiriri yaku ku na nituko tukimithoma na imwe cia ndumiriri iria ndiraciona mwena ucio ni ati Martin Nyox aruga atiriri ndemitambu-ini muno makilia Lucia wa buini ndakuona Samuel Maina Mataiga ukaga good morning Outer Ring Road ni well represented Beth Thuo ukaga good morning kuma kure mwana wa Mwea tuko tune sana Joyfrey Njuguna urajira tuned from Kericho town Reverend Joyfrey Njuguna KAG thank you so much Jonathan matuko ona weneda kuona ukauga we mitambo-ini muno makire no wega hindi uratwandikira we mitambo-ini ukauga be county ni Rico Dixon akauga ekuria mwena wa Kakamega county ni ona kure mwena wa Githumu Kadarari Monica Kiarie akiri kou. Thank you Monica. Yes thikari tukirikie no yuri areto karabusha wa thika kajira onake ku mitambo-ini na Monica James Githurai thank you. Vanita Grace Njoroge. Yes. Tumete mukira thimu. Okay, Vanita. Grace Njoroge. Thank you. Hello, good morning. Hey, morning Shinu. Turega tutire na oru, how are you? Geithia mundu andu eri tutire na time. Sawa. Pasta Peter wa Jesus wina mimi kwa kioko. Na siko Jesus wina mimi siko. Thank you. Hello, good morning. Kwega. Andira mwega ngeithiria wanyu tu hau. Yes. Ndirasa kuyenga ingatho ni kunjara horo wega na ngigo suno pa. Yo wega. Uga murathimo. Riru mwari na muntu wito Kariuki mucoki kuma Gatambi Kirinyaga. Andu ere Kariuki. Yarahore patro ni muleiti wa Kang'ara. Na muntu wiko ikonje bwa kigirigwe ni Karima Gatambi. Thank you. Hello, good morning. Morning Chiro. Ni kwega. Ole ndikaka kuma kuri anyire gicirai. Yes. Ambere anyithira wa karura wanyu tu hau. Ndagithika. Na ngiye ndore agicira na mashabiki onde tho yangu ma. Thank you. Hello, good morning. Ni twina dakika nini muno. Hello, good morning Inoro. Hello. Okay, mukira wake hoto kuma Kabathi we kuria White House ona mundu gwitwo githua koine wa Kamasharia Reverend Father Patrick wa Beru wa Charismatic Catholic Church Kirinyaga Panuel Wainaina wa Karati na University Jaba wa Makutano mundu gwitwo Mwatha Bob wa Makombo Kiroshini rwa Kirathimo ka Mwangi tukacemania na mwarimu Kimiti wa Muriu kuma Bushana Primary. Asante sana mzee Mwangi Njogo we kuria mwena wa Ishagashiro Teto nitwakuona ona Bejoroge wa Trocadero Friday ya Kirathimo twira wetereire Friday aruga ageithirio wa Karura na umwire njetereire Friday ucio ni Njoroge Trocadero kogo ni akwendithiria Friday ya rucio ya Kirathimo na mundu gwitwo Maina wa Maguru ari kura muci wa Mwikio nake akire mitambo-ini Ngai agwike wega wa 19 General Shop Spring Valley tumukumia Yesu Kristo mahinda mothe ni twakuona munene mwa istima wa Thaita Kiruguya na ni kuria gwa 22989 Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit turaige muno gethaiga wa Shira wa kuria Thome Mwea ni turona murata witagwa Mwangi wa munene kuma Solai kwanya Kenyua ona Philip John geithika muno kuma kuria mwena wa Eldoret murata witagwa Florence onake anyitanagira na ithu every morning na gagitwira ni kuhariria rake hariria ciana ni undu wa gugithie cukuru etagwo Florence kuma kuria mwena wa Molo. Simon Maina baba kuyona edu kigeithika rucini rwega kuma Gatito Nyeri. Hello, good morning. Chiro na wa Karura. Turiega muno good morning. Ucio ni wa Kigogo-ini Teto Nyeri. Aha.
Kajira batio ni muri wa kangalala hoke. Rena maina wa mkolo na gojiri wa generation wa ngado wa kigo ni to kala na to rebeke. Ni gado. Thank you muno wa Joy. Hello, good morning. Ore. Pole sana geria orege tukuhenda gikemwe tu Boni wa Kafaru geithika. Hello, good morning. Sibana wa Karura. Kwega. Gufuta wala githukuri no thayo. Githogareti wa kure mukuru-ine mucetha. Reke njara hure muthigi gwitwo Maiko wa ngatheti wa atumia atatu kure mukuru-ine gakindu. Odu mwana karaja wa Njoke sinaikaria thia kure mukuru-ine mucetha ni ngatheti itwe hamwe. Thank you. Asante sana. Na hiyo niyo thimu iria tugukihinga nayo session hiyo ya geithi na mundu gwitwo etagwati oyo Admiro King'ori wa Magumu ona washira wa the workshop kuma kore sio Kimau Muthoi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a na Boni wa Kafaru. Asante sana Ngai agwike wega. Kiugo kuma athimo 14 muhari wa 35 muthamaki agagirira mutungati uria uthondekaga maundu na ugi no uria wa kurehe njono ni gutukuya amutukuagira. Wakiigwa wakarura koguo waheo wira guku ukaruta wira uria kwagiriire, waheo wira kuria kungi ukaruta wira uria kwagiriire. No menya rimwe tugikoragwo na kuruta wira tari kuringiririo ta mundu uria wakiritwo atiriri aturite arutagira mundu wira wa miako na riu ni agikinya gukiritaya ni muthuri ukiri na miaka 60 ndagugithie na mbere na miaka riu ni gukiritaya na mumwandiki akiona ni wega akimuhe kibarua kia muico amwiririe atia uyu horo wa muthuri ucio ni mui muthuri ucio erirwo thia kenyumba amutire wira the last project nake tondu riu ni akinogete ri agithia agikiruta project ya muico na project ino ndakimirutire uria gukienda akiri guthia aragithie akiheo cabi riu ri akimirie ni akirikia gikeneo cabi kirwe kiu kirari kiheo giaku ni undu kundutira wira miaka iyo yothe no korwo ni akite nyumba iyo uria kwagiriire ri mundu cio agiathire na nyumba hana ateru amiakanitio uguo acio nio marerwo thiini wa thimu ino toko tugitumirwo ni patron rucini rwa umuthi 1435. Thank you Jeff, karibu. Asante, ni rogana rwega muno. Ateruta wira tariwe urerutira. Ona hero bro ina gwateruta wira, ruta wira na kio ugocithie mwathani niguo tutahira na kaingĩ na kaingĩ ri ni tondu wa uria twiciragia ri mwiciririe witu wonaga ta uraruta wira urutire uyu nake akona ta araruta wira akurutire kana ni ngaruta wira ndutire muhia but yes ndona no kaiga waku niguo nima kaiga waku ri yes uria warutaga doguo yes ate ukenjwa riguaga mundu ugaga atiriri nyenja wega nigetha yaku yaigana ri na ni ngakwenja wega ni orwaba riu ri tutigagitiraga tukinegana ihi andu anyandikite wira matiraruta wira wega we ni urutaga wega bas we urutaga atia uguo ni gutwagire ni kwiyuria yes eni Thank you Jeff, karibu sana. Asante sana. Ni undu wa hagaria amutukire na bia na nyoka fi na nigumwirite horo wa kuongereka kwa maguta ugutwirite ugutwirite ni rucio ni 14th rucio 14 ni kuongereka na 7.46 shillings shilingi mugwaja na mangoto leo iguru tugutha buni. Thank you muthikiriria ni twakiumagara ithuĩ utigwo wakarura ni horo wa ma ni Ngai amarathime na meke wega. Asante. Amatirire githithi giake. Yes. Amakenie. Ameni. Njitagwo wakarura wanyu tu na Ngai agikenda ri tupatane kesho. Muthikiriria geto Wanjiru wa Fausto tugutigana rwimbo rwega Mugikuyu kwaya.
Adamu na Hawa rũmbũrũ-inĩ tone mũgĩkũyũ kwaya rwatũkinyĩria wega thinashara cia rũcinĩ nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina arĩ thinashara cia rũcinĩ. Karibu sana, jitagwo Jeff Kuria. Good morning. Inoro Oroshine. Rucini rwega nĩ thinashara no rĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo. Rũhonge rwa gũthũrima mĩako bũrũri-inĩ NCA nĩ rwathanĩte nyũmba igĩrĩ iria irĩ kũrĩa taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti ya Laikipia ithamwo na ihenya thutha wa kwĩrĩkana irĩ ũgwati-inĩ wa kũmomoka. Ĩmwe ya nyũmba icio nĩ ya ngoroba 6 na ĩngĩ ya ngoroba 5. Akombori rĩu makĩrwo methe kũngĩ gwa gũikara matikae gwĩkora ũgwati-inĩ. Thirikari ya Laikipia ĩrĩ ũnyitanĩri na rũhonge rũu rwa mĩako yugĩte maramenyithirio ũgwati nĩ mũingĩ na marahiũka kũhonokia aikari. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Laikipia Githui wa Wairimũ nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Morris Akech, nyũmba ici iria iretwo Maziwa House nĩ cia mwonjoria ũmwe na matuĩte no nginya ithamwo na ihenya ũrĩa kwahoteka nĩguo itikamomokere akombori. Ile kitu ya kwanza lazima tufanye kuhakikisha safety ni watu wote wahame kwa hizi nyumba mbili. Evacuation ambaye tukishirikiana na county itabidi wapeana hiyo evacuation notice, watu wote wahame. Oho mwonjoria ũyũ nĩ ahetwo thikũ 14 gwetha ataramu a waki macithũrime nĩguo imenyeke kana nĩ igũthiĩ na mbere gũikarwo kana nĩ ikumomorwo. Alafu tumempatia siku 14 which is 2 weeks, atafute yule mwenye amehitimu structural engineer akague hizi nyumba mbili, atengeneze report, apeleke kwa county ya Laikipia na apeleke kwa NCA, na kulingana na hiyo report vile itatengenezwa ndio tutachukua hatua. Na kama hiyo report itasema nyumba haiko sawa, either itarekebishwa ama ibomolewe. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NCA Macio Kiro augĩte kumana na ũgwati ũyũ rũhonge rũrũ nĩ rũgũtabania gĩthomo kũrĩ mũingĩ nĩguo gwĩthema hadhara. Building lazima zianze kukua na lift zenye zinaenda juu, na tutakuja hapa sisi wenyewe hivi karibuni kutrain wakazi wa Laikipia na hata Wananyuki ndio waelewe, na tunashukuru wananchi wenye wametokelezea hapa pia wakatupatia maoni. Ukiona building yoyote yenye inakaa ni kama haiko sawa ama mjengo yenye inaanza, sisi tuko na whistleblower, unaweza tuma SMS, unaweza piga simu. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Nanyuki Anthony Rukwaro nĩorĩtie mũingĩ wothe ũrĩ na itanya rĩa gwaka nyũmba ũtigĩrĩre nĩ waheo marũa mothe ma waki kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩguo gwĩthema mĩtino. Naomba wale watu wanakaa watoke kwa hizo buildings until such a time tutarudi tena kama county na NCA tuseme the building is fit for occupation, but in the meantime ningeomba watu wetu wakati unafanya building, cheap is expensive, make sure unatumia engineers, make sure una get the right approvals. Inoro FM county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Githui. Nayo mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩ ĩreganĩte na nyongerera ya marĩhi ma maĩ ĩrĩa yakinyanĩirio nĩ kambuni iria iheanaga ũtungata ũcio kũrĩ mũingĩ. Ajumbe gĩikaro-inĩ kĩu marendekithia marĩhi macio magũithio nginyagia ciringi 53 kuma ciringi 90 ta ũrĩa magathĩkĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Maheanĩte mũrũgamo wao hĩndĩ ya gĩikaro kĩrĩa marathũrimaga. Minista wa maĩ thirikari-inĩ ya Nyĩrĩ Frederick Kinyua akiuga o matiendekithirie marĩhi ma maĩ mongererwo ĩndĩ nĩ kambuni ciathire mũgarũ na ũrĩa kwaiguithanĩirio.
mwandĩkĩtwo kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Theuri wa Mbogo. Mũingĩ wa matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyĩrĩ magĩthiĩ na mbere na gũcakaya kumana na mathogora ma igũrũ ma maĩ. Rĩu minista wa maĩ kaunti ya Nyĩrĩ Frederick Kinyua augĩte arũgamĩrĩri a kambuni cia maĩ nĩo mandĩkĩire WASREP marũa makĩandĩkithia nyongerera ĩyo. It was given to all the companies and it was a letter of no objection to review, not to increase. They could have reduced. It was to review. And it is very clear. Chairman, if you allow, in my letter I marked it very clearly as a salutation of that they must take care of the less fortunate people of our county. In my opinion, we could have done better. Agicokia ciũria kuma kũrĩ MCAs, minister ũyũ agĩtĩkĩrania atĩ mũingĩ ndwakuruhanirio na njĩra ĩgwete mbere ya nyongerera ĩyo gũkinyanĩrio. We could have done better. And from the points that have been raised by members, the SMSs, they all have the bulk SMS services within their companies. What was so hard to communicate the same to the customers. Augite bunge ya Nyĩrĩ niyo ĩgũkorwo na ũgĩ wa mũico nĩguo marĩhi merũ matikandĩkithio ngathĩti-inĩ ya thirikari, ũndũ ũrĩa MCAs maugĩte matigwĩtĩkĩra ũhanĩke. Ũyũ nĩ MCA wa Shinga Kĩrũga Thuku na Atanasi wa Kabaire wa Mũkũrũ-inĩ West. Rĩu ithuĩ nĩ tũrauga ũũ tondũ nĩ representative andũ na no igua matitũragia magĩthiĩ kuongerera mbei icio. Rĩu assembly nĩ yarega na tũrauga atĩrĩrĩ option ciothe irĩ metha-inĩ na koguo mbirũ iria irĩ kuo hĩndĩ ĩno tũtiraciĩtĩkanĩra ta MCA, koguo kinya rĩrĩa mbirũ irĩ coka thĩ icoke thĩ kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire no rĩo tũrĩtĩkania noguo, na koguo WASREP tũramũtũma kũrĩ andũ arĩa mongereire nĩgetha maĩ macio macoke kinyarĩtie ĩrĩa ĩngĩhoteka. Rĩu MCAs aya makĩũria kambuni icio nyihia mathogora macio nginyagia ciringi 53 harĩ o unit ĩmwe ta ũrĩa kambuni ya Nyawasco ĩrĩhagia. Ũyũ nĩ Gibson wa Hinya. The current rates kana tariff iria irĩ kuo Nyĩrĩ currently kana iria irenda kũgazetwo ti affordable na andũ aitũ matingĩhota kũrĩha maĩ ciringi 95. Ũguo request yakwa kũrĩ water service providers kana TAWASCO nĩ inyihie thogora wa maĩ nginya thĩ wa ciringi 50. MC wa Mũkũrũ-inĩ Central akiuga mathogora macio mangĩcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ũrĩa mahana, bunge ya Nyĩrĩ yaga kũhinyĩrĩrĩka kũhagũra minister ũyũ. Ithuĩ twĩ ta county assembly ya Nyĩrĩ nĩ tũgakorwo tũkĩrehe censor motion next week thĩinĩ wa assembly ya CC wa maĩ, na thutha wa censor motion twarĩkia kũ discuss maũndũ macio maĩ matuĩka matikũgwa na thogora ithuĩ twa county assembly twaiguithania nĩ tũgakorwo tũkĩrehe kinya impeachment motion ya CC wa maĩ wa county government ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thinacara rũcinĩ. Macio no mohoro na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Amũkĩra mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩguo wamũkĩre mohoro me mahiũ, mathuthuria wega na makinyanĩru. Thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na metha itũ ya mohoro ya Inooro FM oro ithaa rĩkĩhanda mũthenya wothe. Check this out. Uma Westlands, Dagureti, Langata, Roysabu, Kasarani, Ruaraka, Embakasi, Makadara, Kamukoji, Starehe, Mathare, Ruai, gũkũ guothe nĩ Nairobi County. Mwĩgaga shauri kwa uaminifu no wathikĩrĩria guothe ũraigua ngemi cia Inooro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM. Ĩno nĩ tabarĩra ya kũhagaria ũkĩrĩ mwega nĩ warara wega, ona ithuĩ nĩ twarara wega. Ũmũthĩ rĩ nĩ ndakoma ũru mũno. Nĩkĩ? O ũguo tu tondũ rĩrĩ tondũ nyambire ndokĩra thaa 5 ndakomete 4. Ora gĩcarairwo nĩ wĩra. Acha ora nĩ mũbira ndĩronaga. Ndacoka ndokĩra 8. Ndokĩra 8 rĩ ndakoma nginya 9. Ngĩrora nja rĩ ndona curtain, ndona ũtheri mũingĩ. Ndambĩrĩria kwandĩka SMS ndauga niĩ nĩ ngĩcereirwo ũrĩa mũkwenda gwĩka na niĩ mũgĩkena. Ĩ mũnene. Hau nĩo thĩna ũrĩ. Ngũmũndĩkagĩra mũnene ndĩkĩmwĩra rĩu niĩ nĩ sawa. Ndikĩwe ndikire ati mundu mwega ĩ no muthi nĩ ngĩcereirwo kĩnjũrage ĩ tondũ rĩu rĩ kana mũkĩhũra iboko iria ciothe mũgĩkĩhũra ĩ
Tondũ nĩngĩkomire niĩ. Ai. Ndakĩrigwo atĩrĩrĩ, kai mwathani, o rĩu ningĩ. Ndero nduĩke kĩonereria. Kiongozi ndio wakinya muci. Madakora ngororete ngona nĩ thaa kenda cia mũthenya ndauga bas atikire ũndũ ũngĩ. Ningĩ mwĩrĩ tao nĩ mũnogu ũgĩgĩka atĩa. Nĩ ũrĩ wakoma mũthenya ngoro ti kĩndũ kĩu tokomete mũthenya ũgokĩra ũkamba ũkarigwo kana wĩira kana nĩ rũciũ. Ndĩ kũhora nĩrĩgĩte gwĩka mũthenya ũmwe kũrĩa mũciĩ ngona andũ no gũtheka maratheka ngarigwo. Atĩ warĩ kiongozi mwathani agĩtuĩka kĩonereria. Dai rĩu ndauga rũciũ nĩ mathire rĩu ona cirũ nĩ akĩrĩkirie na thiĩ rĩu ona kũmaria kana nĩekĩra poster ya Friday. Rĩu ndakiuga atĩ ndagũkĩhũrĩra ngondo ndĩmũrie gũikaire atĩa tondũ ndĩgũkĩmenyaga cirũ shift yake nĩ gĩthirire. Nĩkĩ ũtana njetha? Nĩngĩ gũcokirie fahamu mwĩrĩ. Reke ngwĩre ũhoro ũcio nĩ wandanga rĩu ndacoka gũkĩra kenda ũguo na nuthu. Ũkĩra ũkorwo theri. Kiũtheri kĩingĩ. Kwĩna thaa nĩ ndĩkugaga AM kana PM. Ndĩ ndĩriguaga nĩ kenda. Nĩ nyumana gĩthĩna kĩũru mũno Ngai akĩrĩ o mwega. Mwathani aroke gatho maũndũ nĩ maingĩ mekĩkĩte bũrũri-inĩ nĩ wakĩonire ũrĩa ndagĩkwĩraga ithuĩ nĩ kũhonoka twahonokire ciarera arĩa mahũthagĩra barabara ya Thika Road nĩ waheire ũhoro ũcio na president nĩ ĩkĩ ũguo na tũtikũmũtara tũtiga andũ a kũmũtara president nĩ atige na icera rĩu no nĩ tũrĩgĩte gũthiĩ handũ hetagwo rĩrĩ Kawangware Kangemi ũguo na hĩndĩ tũrĩgĩte mũgithi wa Safaricom maũndũ marĩa tuonire na kũu Nyokabi twateithirio nĩ Ngai na kũra tareke nyambe ngũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 16 mũhari wa 3 Thimo 16 mũhari wa 3 ĩkuuga rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Amen. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ marĩa ũbataragio nĩ gwĩka na mathugunda maku nĩ marĩhotekaga. Tarĩu wĩna mabataro maingĩ wĩna maũndũ ũrenda kũhingia wĩna maũndũ ũkoretwo ũkĩbanga ũtũraga ũcoraga ona nĩ wandĩkĩte kabuku-inĩ ũthiaga ũkarora rĩa kerĩ rĩa gatatũ ũgakora gũtirĩ ũndũ wahinga rĩa kana rĩa gatano na ũgatũra we wĩyũragia ciũria na ũkegia ndũrekererie Jehova ndũrekererie athane ndũrekererie maũndũ maku mothe wone akĩmaiga mũtaratara-inĩ. Rũcinĩ rwa mũthĩ arĩa aramithi tarĩki 13 mweri wa gatatũ ithuĩ nĩ twakwamũkĩra tabaini ya kũhagaria na tũkwĩre ũhoro wa mbeca ũrĩa ũngĩtuĩka nĩ ũgũcenjia maũndũ maku Ngai nake agũkĩre na njĩra ya kũgera kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241. Account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100. Tũkwambĩrĩria mũthenya wa kana na ngia ya igũrũ gũkwarahũra harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũcoketie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũkoragwo na mbia maita ngũrani nĩ tũrĩ 300,000 nĩ tũrĩ 500,000 nĩ tũrĩ ciringi milioni 1 nĩ tũrĩ ciringi milioni 1.5 na nĩ gũkoragwo na ciringi ĩngĩ ciringi milioni 3. Ũndũ ũrĩa wĩna bata kiriria no gũikara wĩbangĩte wĩingĩre kũrĩa kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241 namba nĩ 525241 wĩinũke na kĩmanjĩka kĩa mbeca iria igũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩka maũndũ merĩ matatũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. M-Pesa paybill number 525241. Ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria mũthenya wa kana reke twambĩrĩrie na njĩra njega mũthikĩrĩria noguo nĩguo twakwĩra atĩ ũmũthĩ ũgũkorwo wĩ bahati-inĩ ya gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Hatirĩ ũndũ tanganja mũthikĩrĩria no gũkũnyita ũgeni tũkwenda kwamba kũina rwĩmbo kĩbungo kĩmwe tu na chorus nĩgetha twambĩrĩrie na ndora marĩkĩtie kwarahũka tũmone othe nĩ ndĩramona gũkũ KK wa Kĩrigiti good morning Michael Warahũke wa Mũthoni wa Ujikirere Michael Jogu Mujiristi Gĩcana wa Gĩthuku geithia mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa kũrĩa wa Ngũgĩ wa Mataua Mwara wa Lois wa KFA Mwatha Bobu wa Makoboki Toni wa Tukutuku Kabore Daniel Mamakeni wa Varisho Ndigagwa Famko Jogoi Shagashiro Kanyi Dancer acio nĩ marĩkĩtie kwarahũka o kĩbungo kĩmwe na chorus mũthikĩrĩria nĩgetha twambĩrĩrie wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ otherwise nĩ ndĩronire ũrĩa ũranjĩraga
mugutha kuma harĩa petrol station guthii uguo urorete nginya kuingira Spamall barabara yatigire yahurwo mahiga wega kiria gitigarite ni rami na matigana gucoka ona tutue gwathire atia tutimenya contractor kana gukirwa thire tutimenya no guti nginya communication simu wa ngatha wa kuria gwitu hindi ndamuonaga hau mwari-ini wa mbere muno ndikimenya gwacukire guthii atia nake mundu ugwitwo governor ni areire aria matangi no ndi kana yao ni yarukirwo kana guikairia bado nethiaga na hau kianira na akiuga ni kwambiririo no ndigugicia ni mateithikite na to ciiraniro ikire nyingire ni twakionire horo wa ciiraniro ri ni tukire atiga tukikire tu twiyumiririe muthikiriria no ni rucine rwega tukiambiriria mwaura na andu aria angi karibuni sana kifungo kimwe na chorus muthikiriria twambiririe muthenya wa umuthi ari tariki 13 mweri wa gatatu mwaka wa 2025 good morning njitagwo Jeff Kuria nyani njitagwo Nyox wakatana pesa iko kuria kwarembesha maisha ugaikara wi mundu ucio uroretwo na njira njega ucio tumwitaga Philip Kimani muthikiriria ni twambiriria wega rucine rwa umuthi andu aria maretwo wa moya wa Subukia ruhiu wakwa White na mugo wa Bida ni karuki wa mushombi wa Gathambi gakunyika Jeni mudo gwitwo Mase wa Kayole Divine Asante Sun City na Joseph Gathu Joroga Trakadero na aria othe marikitie kwarahuka reke itumwarahure rucine tumwire muthenya ni mwega uyu reke twambe tuthie kuri andu megwitwo MRM ni makoretwo mari muhari-ini wa mbere muthikiriria wa gukorwo magiguthondekera mabati makoretwo thini wa biashara ya uthondeki wa mabati gwa kahinda ka miaka 60 na riu turaria horo wigie mabati maria turakwira ni mega maguguteithĩria gukorwo ukiruta wira mwega ndiukanire wekira mabati ni mambiririe guturikanga muthikiriria kwaura ni maraingĩria mai ati utindaga ugietha vati ya guthinga mabati macio no ni ati kura kwa andu megwitwo MRM ni makureheire technology ya kiriu itagwo double technology uguo wona wathondeka mabati kana wathondekerwo mabati maku muthikiriria ni maraikara ihinda irame na kindu gitagwo double technology ni makoragwo na warranty ya miaka 7 na to uguo tu muthikiriria Covermax ikoragwo gukinyaniria horo wigie uthaka na ikanyihia maita maria ungihota gukorwo ukigita nyumba yaku na nikio tuikaraga tugikuririkanagia ati we wagita ni wagita namba yao tuhe nyokabi 0788202020 guku ni kuria kwa MRM tuwe mavati ma Covermax tukwiraga ndukae guthie nduka-ini ugiorenda box profile ukuga urenda Covermax tukwire wagita ni wagita nacio mbeca cia kugita tukuruta ku mbeca cia mwako tukuruta ku mbeca cia broti tukuruta ku rucine waroka warahuka na ithue tutwarane ni tukwenda gukunengereria mbeca kimanjika ithue twi nacio kwa M-Pesa pay bill number ithue rucine tweranire tutirende tugoka moko matheri ni tukwenda
tukwenda gucenjia muturire wa Mukenya umwe ni tukwenda gucenjia muturire wa Akenya ere na nikio tukwenda be nabe utaranirio na aria mekuhotana kwa M-Pesa pay bill number twikiraga 525241 account name kiugo na Inoro ciringi na igana rimwe haha naho ri we mbeca ini Inoro FM ni mucie wo tuginotana na niguo witikie o muthenya tukurokagira na mbeca kihiri ni turi ciringi ngiri igana rimwe ire tuguikagia muthikire nigetha ugakorwo ukimenya uria maundu maikarite ino tumitaga appetizer ya ciringi ngiri igana rimwe mwago-ini wa mbeca maisha ni turi ciringi ngiri magana matano ni tukoragwo na ciringi milioni 1.5 na tukoragwo na ciringi milioni 3 undu uria wi bata muthikiriria no gwibanga ukuoya thimu yaku ukuingira haria ha lipa na M-Pesa ikira pay bill number ya 525241 account ni kiugo Inoro na voucher wagura ciringi igana rimwe no kwihotanira mbeca na hotani ni ingi muno guku aria mathiite na mbere na gukorwo macenjerie muturire wetereire ki maundu maku ni mekwagira na mbeca maisha na kuratuika Akenya maturaga maugaga uria gutari na mbeca na gucuthagiria ngona ni mekite transaction mwaka ucio urathirire wa 2024 ya trilioni 8 turuma mugwanja mbeca gutumanira na thimu lipa na M-Pesa haha wikiria mundu send money haria haria till number oguo kuriha maroni na ki 8.7 trillion Kenya shillings nicio Akenya makoretwo marutite nacio kura fuliza ki oguo maundu magakorwo mari maingi Akenya ni makoragwo na mbeca nyingi muno no we ni nawe ri ni ithu tutari na nikio kuragituka tuthiete na mbere na njira njega reke twambe twikirie muthikiriria arethi na shara na ndagika 20 karibu sana thiini wa mitambo ya Inoro FM tugikicokereria ni tugukumenyithia uria bururi wikaire maundu maria makirikuo rucini rwa muthi karibu sana muthikiriria arethi na shara na ndagika 20 karibu thiini wa tafarira ya kuhagaria wewe Nairobi na macigirira kana icigirira ciakuo muikari wa Westlands umoja 1 umoja 2 kuria Eastlands kana Eastland na kuria kungi andu a Kiambu karibuni sana andu a guku Dagureti Gado Kamiri marahukioro nao nakumbuka time I was so broke alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20k itoke si nilitafuta do na nikatuma nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container mimi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted ati finally nitapeleka mama world dead Java utumado nikakula block we siwezi sahau hiyo de lakini acha nikuambie ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con kama text au call iko tu urgent au kuna link au wanauliza details kama pin ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo report your number SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara kwina cube wa Vital Milking Block Vital Pregnancy Block Vital Grow Block Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Haya shiko uyo githe titawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo niki utahana wakwa muthoni uyu tita waku wakwa ni mwagerithia makiria ati mwagerithie ati ariu nie riria ndathire kugura tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ungi mweru fio wa Home Plus na Home Plus Pro manjirire ni tawa munene fio na wina utheri muingi muno no thondeketwo na technology ya gikiro kia iguru na panel ciayo ri irekira mwaki na ihenya na ni uyu ndungi wa kumakania thogora nduri no tiganu munene ningiri nie ni nyendete indo njega kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wako nanie ndugeterere ringi guthuka nduka-ini ya Sun King kana uhure 0719896139 kana uhihinye *305# thimu-ini yaku ukenerere tawa wa Home Plus umuthi. Sun King, sola bora, bei nafuu. Ongerera muigana wa nyeni iria uriaga o muthenya uri uraria nyeni nyingi noguo kugia na ugima mwega wa mwiri. Food Fit marateithĩrĩria aciari kuhe family ciao irio cirateithia kwagĩrithia ugima mwega wa mwiri. Rumirira Food Fit thĩinĩ wa Facebook kwa meza twaweza. Inoro Inoro wi mwega ni kwega muno guku ni kwa Inoro witagwo Estau abui wa Nderitu mwena uriku wa Kenya kundu gwetagwo Mukango. Mukango ni nako ni Murang'a. Ni Murang'a. Riu ni wirigite kwari na Nyox. Edita. Taria nake. Reka yamura yakathie. Nie ndagiuka nigetha tukene twi hamwe ni tondu Ngai auga nioka.
Na nĩ aririkana Esther. We mũkango. Ngiri 500 nĩ ciaku Esther Wambui. Gai. Mwathani agocwo nĩ thengiũ mũno. Minshabikina na ndekuplestena. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Naweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Inoro gene motare. Inoro FM. Inoro. We mwega? Nĩ kwega mũno. Gũkũ nĩ kwa Inoro. Wĩtagwo Esther. Wambui wa Ndĩritũ. Mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Mũkango. Mũkango nĩ nakũ nĩ Mũrang'a? Nĩ Mũrang'a. Rĩu nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyox? Edita. Taria nake. Niĩ ndagĩũka nĩgetha tũkene twĩ hamwe nĩ tondũ Ngai auga nĩoka. Na nĩ aririkana Esther. We mũkango. Ngiri 500 nĩ ciaku Esther Wambui. Gai. Mwathani agocwo nĩ thengiũ mũno. Kampasi imwe matũra matatũ thutha wa mathomo kũgacĩra kampasi-inĩ ya Thika. Rĩu nĩ tũhingũrĩte kampasi ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru, na nĩ magĩthomo kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa cukuru witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences, na hatirĩ nganja na ruo rũciaro rũrĩa rũrũkĩte rũrĩ moko-inĩ mega mathomo-inĩ ma ũrigitani gũkũ cukuru-inĩ witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Gũkũ to mathomo ma kĩrathi tu, nĩ amu tũthomithagia mathomo marĩa maretĩkĩrĩka na ma mahinda maya, na intake ya March nĩ ĩrathiĩ na mbere. Twarithia ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0719223223 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. Inoro. Inoro. Nyeni cia girini. Nĩ thaa kana nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 26 nĩ ihinda rĩega mũthikĩrĩria na tũkwenda o gũkũnyita ũgeni na tũkwĩre maũndũ marĩa Kenya ngwĩre maũndũ marĩa marĩ kuo Nyokabi. Wewe ira ndĩronaga interview kũrĩa gwa Citizen TV. Ndĩrona Abdul Kadir akĩaria na minister ũgwĩtwo Mũturi, na Mũturi arauga mahete Kenya Kwanza thikũ 30 makorwo meheretie hau. Ũndũ ũcio ũngĩ ũrandakarire nĩ ũhoro wĩgiĩ mĩkorere ĩrarĩ kũrĩa Mathare na Babadogo na kũrĩa kũngĩ kũiya a Kenya wa mũici ndakwĩra makuĩte ndoto no gũtirĩ kĩndũ matarĩ nakĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ciĩtagwo cia maguta. Nĩ tũkuongererwo maguta na ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 7. Maguta ma betũrũ na nĩ tũkuongererwo na hĩndĩ thogora wa fare Kenya meharĩria na maũndũ mangĩ nĩ megũthiĩ igũrũ. Na ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, maguta thĩinĩ wa thogora kana thĩinĩ wa thoko ya thĩ rĩ, maguta nĩ magwĩte, no Kenya maguta nĩ kwambatĩra. No menya tũrakĩrĩha magoti matiganĩte oro kũu thĩinĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩa bunge rĩ, abunge nĩ mareongereire mbeca na maragũithia kĩgĩna kĩa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ maragĩthoma ibuku-inĩ rĩrĩkũ? Nĩwona kwanja rĩu kũratuĩka rĩu andũ aitũ arwaru aitũ arĩa makoretwo makĩrwara na mũrimũ wa HIV na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ĩteithagĩrio tũkaheo ũteithio rĩ. Rĩrĩa thirikari ya Amerika ĩracagũrire president ũgwĩtwo Trump nake areheria ũteithio rĩ, na makakora atĩ tũtiĩharĩrĩirie, koguo arwaru aitũ gwatara makoretwo magĩthiĩ kuoya ndawa cia HIV moya gwĩkora ũgwati-inĩ tondũ matirarĩhaga. No rĩu ũmenye wa mbere SHA ndĩkavaga HIV na ũgatuĩka rĩu ũhoro wa woi wa ndawa ciao nĩ ũkorwo wĩna thĩna. Nĩ maũndũ marĩa mũndũ araigua ũkarigwo kana tũikaraga o bũrũri ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩikarwo nĩ arĩa angĩ kana ithuĩ twĩna thĩna kana nĩ wathe
Gucia tuko na thina wa maundu oriri nario kana kuria bunge abunge maraikarire ihinda iraya magicira uria Ndindi Nyoro ekite maundu matari mega magicira uria akoretwo akiogomia mbeca iria ehokeirwo kana arehokeirwo ta chairman wa committee ya maundu ma budget na kuria gikaro kia bilioni 2 bilioni 2 no ndurabe na kihani atiriri minister na ti minister ni mundu gwitwo speaker wa gikaro kia bunge araikarite hau maundu macio makiariririo na andu twarie maundu maria megututeithia horo wigie shari na ciri no ria tugukorwo tugithi na mbere ri no horo wigie githomo ri ni horo wigie character assassination anyway gukiona ni uria abunge itu matakiri na bata na mwiciririo wa andu ni tondu marenda o guthondeka mbica yao nigetha we uraruta wira udemonize wonanio wi muru wi muici no na Kenya ni marauga nare icio cia Ndindi Nyoro turona uria ciekete kiharo ikanyoro kiga kairathi ciana igathoma magaka mabarabara inyue tondu mwena tu ona tu twanyu tunini ri ona mwikite ate katombe tuthie tukagite nyumba nigetha nyumba citu cikare njega na ituike ate mugemerie uria ikugema naguo ni uria wa kirathi kia iguru ni tondu riu ni tuko tugite na kanya ga gukorwo tucagurite marangire kandu moragie no wina nyumba iria njeru no wina nyumba iria ngemu no uri uracenjirie tumabati twake kwagira uguo we wacuka uge ucukithirio haria he nyumba ya rangi wa girini we ucukithirio harangi ya maruni riu andu reke meranagire uhoro wa gwika undu na gwaku ni tondu ki ni tondu ria wathie wagura mabati ma Covermax kuma kwa MRM maya makoragwo na double coat paint technology ni kuga atia ati makagwo koti ya thĩ ya mbere magacoka makakwa iguru koguo matitikaga rangi guaranteed 7 years performance yayo ikoragwo top notch we urenda gwikira solar panel ni tondu uria mathondeketwo box profile riu mokaga ukaigirira wega na magakomera wega na igatuika ati ni wahota gukorwo ugikira solar ciaku uhoro wa utegi wa mai ni tondu uria ibatiri urio betwo ni riunganagia mai maingi muno koguo we nawe woka wa manereria kuria itangine ni urikoragwo na mai maingi muno hindi ya mbura guaranteed quality magakwira ati ona warranty yao miaka mugwanja no inye *789*999# ni umenyete waingira kwa MRM ugure mabati tukwiraga wagita ni wagita ndukwigia ringi we nayo ngenda maria magwithondekera maria custom made maraihu hanona ukwario hanona no uthie no heane order yaku na maguthondekere kuringana na ibata riaku ni turagikwira we riria weci horo wa kugita kana ni nyumba ni mwako wa mucii kana ni kanitha muraka kana ni thukuru iyo kiria giothe mungikorwo mugiaka mwatua kugita muririkane mabati ni kuma kwa MRM tukwiraga Covermax more than just a roof it's color that lasts. Bas ne thina sharana ndagika 31 reke twambe tuthome maria tuhaririirie kihanda wega thaa imwe cia rucini ni muhia wa maina no Inoro FM tugaga ni mucii wo tugino tana na nigetha witikie o muthenya ni tukurokagira na kiheri kia mbeca ni kuma ciringi 300,000 tugakinya 1.5 ni tukoragwo na mbeca ingi nyingi nginya ciringi milioni 3 ungienda mbeca ici tukunengereria kiheri reke tugubange kimanjika giki gia ciringi milioni 3 gikoragwo kirio ni tukoragwo na appetizer ya ciringi 100,000 hindi ciothe kuria thiini wa mwago wa Rembesha Maisha ingira kwa lipa na M-Pesa ikira paybill ya 525241 account ni kiugo Inoro voucher ni ciringi 100,000 wihotanire mbeca ta hotani aria angi wetereire ki ikoguo twaria na ni ukuona mugarukire kana maundu maku magicenjia na njira njega maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Shihada thaa imwe tukumenyithia ati minista Muturi kuga ndekwenda gukuruhanio ndundu-ini ya minista nginya ngero cia unyiti migwate icirirwo akombori gwathwo mathame nyumba igiri cia ngorova iria iri ugwati-ini wa kumumoka tauni-ini ya Nanyuki na mwaki munene gucina nyumba cia biacara thitĩnji-ini ya ngari cia matatu tauni-ini ya Limuru. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank.
kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda kuriha school fees gwaka nyumba ona kana wewe na mwaka urathie na mbere riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000 cerera ruhonge o ruthe rwa Cooperative Bank ruria ruri hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo uri ungihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho ura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Inoro Gatho muthikiriria ni twakunyita ogeni ikerekaini ringi ria tabarira ya kuhagaria o twarahuka rucini twendaga kumenyithia maundu maria mari kuo bururi-ini na nja wa bururi ni kahinda riu ga kunyitanira na Muhia wa Maina nigetha tuthome maria mari ngatheti-ini citu. Muhia wa Maina, karibu sana. Ndi thayo na ni ndakena ni kumwona rucini na ndirenda he handu ndirenda ucokere hau ha maguta maguta ni mekuongerereka na ciringi 7 na thendi 8 mau ni maguta ma betoro nayo ndithero ngwiciria ni gukiongerereka orona kigina kihowe twakirirwo ni twathie G2G gutire G2G kadarathio by the way ni yakanjirwo na tukiehererio subsidy gutire kuna siku hiyo kuna hiyo atire muthuri we ng'ang'ana na maicoria maikarite rĩu ũguo tondũ rĩrĩ garama ya mũtũrĩre tũgĩthiĩ December ya kuhĩrĩirie gĩcunjĩ kĩa 2.7 irathiĩ 3 mweri ũcio ũngĩ ĩrarĩ 3.3 mweri wa kerĩ ũrathirire ĩrarĩ 3.5 rĩu ĩgũcoka 5 maguta mongerereka na ndiũĩ kana nĩ mũnotĩte mũgathe akiorora riu ndarauga uhoro wa mutu kana garama ya muturire itaturwo na ngwĩcia nĩ twetikirire akenya ngwĩciria mahatikwo kona-inĩ maragio thikũ 2 magakira no ũngĩrora gwata ona mĩcara yao gwata andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ arengirwo andũ arĩa marahotaga kwĩhe irio magahota kũhingia mabataro mao no marakaya na ũgacoka ũgatuĩka atĩ ona metha motungata marĩa marahe ũrĩa marengwo igoti matirĩ kĩndũ marona. Ta rĩu ndĩrakwĩra ũngĩthiĩ thibitarĩ-inĩ ũkore situation uria andu makwite ngoro gwĩcio na mundu ararwara ukauga ruo na wathii kuketamba tuingire ngatheti-ini ya Taifa Leo ni tondu ucio niguo bururi uria twenaguo kwa ihinda riri no ithuĩ tukwamba gukwira no tukwe mweko kuria kwa M-Pesa pay bill number ungikira 525241 account name kiugo Inoro ciringi na 100 na njira nguĩ tuingire thiini wa ngatheti ya Taifa Leo. Nyoro achezewa rafu na bisha ya President William Ruto haha na mubunge wa kuria Kĩharo mundu gwitwo Ndindi Nyoro na iria igĩtarĩirio nĩ cia gũtuĩka atĩ Nyoro ũrĩa warĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President William Ruto gũgakinya atĩ ona kwĩndĩ endekithĩtio angĩtuĩka mũteithĩrĩria wake kana DP wake na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrũrĩte nĩ tondũ Nyoro nĩ aregire gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa itua rĩa gũtuĩka nĩ rĩa rutũrũra mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Rĩu kũratuĩka atĩ we ona nĩ arutũrũrĩtwo thĩinĩ wa komiti ya budget ni tondu wa ndugu yao gukorwo ikuite na kuratuika ati riu yao ni rurite kurura cikatathi ka mbere na magatheti-ini maria mangi ni tugucikora no Kenya benyingire kuria kwa dondoza hapa na pale kuria tugukora mama ashuku